moteine oya moyo wakwa Jesu ndikanore ona tugikinya hindi magerio maingĩ ona makaneta mwaki wa ũbiriti ui nĩndahoya mwathi Jesu kandirikana reke thakame yaku ĩnjarĩrĩrie woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire moteine oya muoyo wakwa Jesu ndikanore woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire moteine oya muoyo wakwa Jesu ndikanore nĩ maigua ihoya rĩakwa mwathani ngĩkũhoya. Thank you Moses Disho oi Ngai wakwa igua ihoya rĩakwa ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire harĩa mũtharaba-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore mitambo-inĩ ya Inore FM ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana anjĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ mũhotheres gĩathĩres gĩcunjĩres mehiares mategares irathimofu wakĩmũrĩkia Inoro ngetwovuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩhonokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akangitĩra na ũhoro wa muoyo ndithanganĩtie na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũkana nĩgetha tũtwarane ũkana nĩgetha tũmanĩrie ũkana nĩgetha twĩkĩrane hinya ũkana nĩgetha twĩhoke Ngai ũkana nĩgetha twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna tũtongoria tũrũmbũiya tũrĩithie na tũgitĩre na ndikĩrĩ na ũru ndĩ mwega nĩhonokete Jesu nĩ mwathani akandeithia akangitĩra na akamenyerera na ngamũgatha gwata matukũ maya tũrĩ nĩ wa kwĩhokwo Ngai nĩ wa kũiguagĩra andũ ake tha na nĩ wa kũmarũmbũyagia rĩu mathaa maya mothe tũgũkorwo haha tũkorwo tũkĩigua igũrũ rĩa rĩroiga ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo na nĩgetha tũgoce watheru na tũmwĩre nĩma na ti itherũ nĩ agĩrĩire na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na nĩ arĩ hinya wa gũtwĩkĩra maũndũ manene ona gũtari ũguo na gũikaire ũguo ona kũrĩ ũguo Ngai nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arũmbũyagia andũ ake na nĩ ahotanagĩra andũ ake na akamanyamarũra na akamakinyĩria wega wake. Karibu sana na nĩgetha rĩu tũmũrĩkĩrwo hamwe ona nĩgetha tũtwarane wega ona nĩgetha atwĩhoke Ngai na tũmwĩtĩkie wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike marũa make ma mbere First Thessalonians marũa ma Paulo ma mbere kũrĩ Thesalonike mũrango naguo nĩ wa 5 mũhari naguo nĩ wa 17 nĩ marũa ma Paulo ma mbere kũrĩ Thesalonike mũrango wa 5 mũhari wa 17 maandĩko makoiga hoyagai mũtegũtigithĩria pray without ceasing push you pray until something happens ũguo nĩguo mwathani arenda ũguo nĩguo mwathani arenda tũikare atĩ tũmũhoe tũtegũtigithĩria tũmũthaithe tũtegũtigithĩria tũturie maru tũtegũtigithĩria twĩtane na igũrũ tũtegũtigithĩria twĩrekererie kwĩ mwathani tũmwĩre maũndũ marĩa tũgũbatara tũtikanoge nĩ kũhoya hoyaga rũcinĩ hoyaga mĩaraho hoyaga hwainĩ hoyaga ũtukũ hoyaga mahinda mothe hoyaga ũtũũro-inĩ waku wothe ĩtaga mwathani ĩta mwathani gũkũ thĩ no
nduire ndi mugendi njetereire o muthenya mweru nikio ndira oya umiriru gioke Jesu oya kiririria uka Jesu kaniko etereire uko muthi oya kiririria ngoro yakwa meyuri enathayo niguo baba idori emothe mathi Ngai mwega na Ngai mutugine twaguthaitha na twagucokeria ngatho na twanyiha mbere ya gite kia unene ona twahera tukihoya kurekerwo niwe tukihoya gutongorio niwe tugitoya mwathani Ngai kuririkanwo niwe tukihoya kuiguirwo tha niwe tukihoya tu mwathani witikire gutwarana na ithuĩ mahinda maya mwathani tuthambie na thakame ya gaturume no turekere mehia na mahitia maitu tutongorie no twitikire tugomanite athuri atumia anake na airĩtu na ciana cia kenge tuoka mwathani mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku ya kanitha wa kĩmũrĩ gũkũmathia mwathani ĩtĩkĩra gũkorwo na ithuĩ ĩtĩkĩra kũgomana na mabataro ma wothe gũka mĩtambo-inĩ ĩtĩkĩra mwathani kũrũmbũiya andũ aku mĩciĩ-inĩ yao bamĩrĩ-inĩ ciao ihiko-inĩ ciao ona arĩa single na atumia arĩa aritũ mohoke wega arĩa matarĩ ciana marathime nacio ĩtĩkĩra mwathani gũtũnyita na guoko gwaku kwĩ hinya ĩtĩkĩra mwathani gũthiĩ na ithuĩ ĩtĩkĩra Ngai gũikarania na ithuĩ ĩtĩkĩra mwathani tu gũtũtongoria ĩtĩkĩra mwathani kũrũa mbara citũ ĩtĩkĩra tu mwathani kũgomana na ũmwe witũ rĩu twerekereria na kũrĩ we Ngai tũkĩenda gũtongorio nĩwe tũkĩenda kũrĩithio nĩwe tũkĩenda kũgitĩrwo nĩwe tũkĩenda kũrũĩrĩrwo nĩwe tũkĩenda kũhotanĩrwo nĩwe tũkĩenda mwathani gũkinyĩrio wega waku nĩwe nĩtwakĩgomana haha mwathani nyendo ciothe igũthio twahoya tha cia rũgendo na twahoya ũmenyereri waku kũraya na gũkuhe mwathani Ngai twĩ moko-inĩ maku mwathani ona arĩa menja wa bũrũri maririkane arĩa agima arĩa akũrũ arĩa ethĩ arĩa nini ona ciana cia ngenge mawĩra biacara na mĩtũrĩre rũhagĩrĩra ona rutwo magĩthiĩ na mbere kaigeranio cia kũrĩkia tamu ĩno korwo hamwe nawe kũrĩ andũ aku othe mekorwo magomanĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na rĩtwa rĩaku korwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku tũrĩithie mũrĩithi mwega tũtongorie Ngai mwega tũrũĩrĩre Ngai mwega tũkinyĩrie wega waku mwathani mbara citũ ciothe tũrũĩrĩre wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũigua na nĩ ũhotanagĩra andũ aku Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na nĩ ndungata yaku mwathani ũtherie na ũnyamũre na hũthĩke tarĩ kĩndũ gĩaku kĩega nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku moko-inĩ maku mwathani nĩmo tweneana atĩ mbara ciothe na maũndũ mothe mwathani ũtũrũĩrĩre tũtirire gĩthithi gĩaku gĩa tha ũikaranie na ithuĩ mahinda matũkorwo haha ona ningĩ ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana kanitha-inĩ wake mũrĩ kĩa Inoro Ngetwobuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani kũrĩa kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X at Inoro Kĩkanat mũturu wa mũirũ gwa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored ona arĩa me diaspora ona arĩa me silent listen karibu sana agũrikanie gwa cheza rĩ ndĩna mbia ciaku andũ arĩa mũndũ rũcinĩ rũrũ ngiri 50 star 779 hash star 779 hash arĩa ũhũragĩra thimũ ndwabatara smartphone data bado kana airtime no kũhũra thimũ ũrĩa ũkũhũra ũtwarwo option 2 nĩ Inoro wathura rĩa mbere ndũgũthurithio rĩngĩ option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ mena mbia merĩ matirĩ nĩ bahati yaku na ndĩ na bonus no igua andũ ene mekũinũka nao mũndũ ngiri 50 na ũrahũthĩra ciringi 99 na ihenya star 779 hash kũrĩa gwa cheza na ukirikana cio thina kuremeshia thaka na uigĩrĩrĩki cheza nĩ tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856 oh yes karibu sana tũtwarane wega na tũthiĩ na mbere na maũndũ na magĩre o kwagĩra o mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro Ngetwobuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana harĩa hothe ũrĩ tũtwarane wega na tũmanĩrĩrie hamwe na tũtongorio nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ Ngai nĩ wa kwĩhokwo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na mbara-inĩ citũ ciothe karibu sana atutwarane wega ikinya gwa ikinya good morning uramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live Ngai nitagwo kuhote kuringa bore maorio biwairia rere tugathoma Silaki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kurimo na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithĩria kwa Ngai no kwatwarathimĩirwo Inoro miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambarũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23 Inoro ceceni hakuhĩ nawe kanitha wa Kimuri kia Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria mbere wifara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro eni na gutangire gwingire gukwira na twerwo tuhoe tutegũtigithĩria nake Ngai witũ atũigue na tũrũĩrĩre na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ kanitha-inĩ wa Kimuri ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ na kũririkania kũrĩa gwa cheza star 779 hash eni harĩa ũhũragĩra thimũ na ũririkane ũkarĩkĩrĩria harĩa ha option 2 Inoro option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ mena mbia merĩ matirio nĩ bahati yaku na ĩndĩ na bonus ya andũ erĩ ngiri 50 na ũrahũthĩra ciringi 99 oh yes maũndũ maku magoka marĩ mega mũno makĩria rĩu mwathani ndũkareke tweterere ũyũ nĩ Magie ndũkareke njeterere mũno oh yes waigire ndũkandiga Kiuga ndukandirika ona nduthe mange twekania maheni wendu hana mundu nduenanagia noria wothe woiga niuhingagia na ningi ugutura wi mwihokeku na ningi ugutura wi mwihokeku gitumi kia nyende ona muthenyonge nikumenya tewe ndukandiga ungetera mothe niwanogio nenie ningenda gũtũũra na gatha kamwe ningenda gũtũũra na gatha kamwe Inoro ceceni hakuhĩ nawe wĩhĩndĩ ndanona ta wandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nikuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga
kiugo kiugaga enyurehaga rumirira kiugo gĩaku kĩhinge baba rumirira kiugo gĩaku kĩhinge gĩtũmi kĩa nyene kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe hakerugo nongo gweterera nongo thiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyene kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno baba ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno ndũkareke tweterere mũno ndũkareke andũ aya acirika kwa mwathani meterere mũno Ngai hiũha mahingĩrie hiũha marũĩrĩre hiũha mateithie hiũha mahonie hiũha mathondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ hiũha mwathani ũrũe mbara ciao hiũha mwathani ũmakinyĩrie wega waku hiũha mwathani aya ũmonekanĩre kĩng'ori kĩburio na Nancy Muge na Bernard Mũrĩithi nĩ ndĩramuona asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro agetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ngagatha Ngai niwe wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩa kina mũcĩtĩ ũgeithĩke mũno mũno makĩria na Jane wa Gĩthĩga nĩ ndĩramuona thengio mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Kabaru wa kũrĩa Mũiga Mũthee Mwangi Njogo wa Icagaciru Tetu Charles wa Ngasi asanti sana nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani kwĩra mwathani atũririkane ndenda nĩ wa mũkũngi nĩ ndakuona mũkũrĩma wa mũrũngarũ asanti sana ubarikiwe sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona team president Favored asanti sana ona Gerard Maish asanti sana na kwĩhoka na gwĩtĩkia mwathani toro tũhoe tũtegũtigithĩria nake Ngai nowe gũtũkĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ wakwĩhokwo nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha ngũririkanie atĩ kũrĩa gwa cheza mbia ciaku ciĩkuo andũ erĩ o mũndũ nĩ arainũka na mbeca bari ciringi ngiri 50 rathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *779# na ndũrabatara ya time data mbandũ kana smartphone thimũ yothe wĩnayo *779# ũkarũmĩrĩra makinya option 2 nĩ Inoro option 3 nĩ cheza box na nĩ atĩ mau mathandũkũ mana merĩ membia merĩ matirĩ rĩu hau nĩ bahati yaku niĩ na nĩ ndĩrakũhũra bonus andũ erĩ o mũndũ 50 rũcinĩ rũrũ na nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ wega ũikare wĩkĩrutanagĩria na ũrahũthĩra ciringi 99 ta guthũkanga hau ha *779# ũhũre thimũ ta ũrĩa ũhũraga ũrũmagĩrĩra makinya macio na no ciringi 99 maũndũ maku magĩre kwagĩra mũno makĩria
tugithi na mbere Ngai aturirikanie horo wa kuhoya tutegũtigithĩria tutekũgũagũa tutegũcoka na thutha ona tutegũtithia na nĩ atĩrĩrĩ ũgĩcoka marũa macio Paulo andĩkĩire Thesalonike ma mbere mũrango wa 5:16 maandĩko moigaga kenagai hingo ciothe nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mekuo na mathĩna marĩa mekuo rĩ thũra gĩkeno thĩinĩ wa Kristo kena thĩinĩ wa Kristo gũtekũmakania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragera kenera Mwathani kenera Ngai kenera Mwathani no ikare ũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani ono tuĩke mũndũ wa kũũmĩrĩria nĩ angĩ na maũira na ciugo cia mwĩhoko ĩno nĩ ngwatanĩro ya mamũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na nĩ atĩrĩrĩ mwagomana na mwacemania toguo tũcemanĩtie rĩ tũgatuĩka andũ a kũũmanĩrĩria tũgatuĩka andũ a kũgayana wendo wa Ngai tũgatuĩka andũ a gwĩkĩrana hinya tũgatuĩka andũ a gũkenera mawĩko ma Jehova tũgatuĩka andũ ona a kũgoca Mwathani tũgatuĩka andũ a kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha ona no tuge ũyũ nĩ ũira ana umbũri wakwa ũyũ nĩ Zakari wa Ndara wakorinwo othe haleluya na kũrĩa gwa cheza ndũkagũa gwa *779#. Shesheni hakuwe nawe.
ukiwa nayo. Ona ti atä nä gå korwo nä manatitherwo na kå rutä rwo wä ra må nene nä mwathani nä kå honokio honoketio nä mwathani ti kwä hanania na arä angä ti gwä tua ona ningä gwä tua ta acio angä maå ndå magoka magä rä te thengio Zakarĩ wa Ndaro nä å ira na umbå wa marä a mwathani atwä kä hire twerwo kenagai hingo ciothe ona kũrĩa kwa Facebook nĩ ndona ona mũrarĩ wa Wangarĩ arĩ kĩhũrio thaya John Wairia thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ Mũhotheres Gĩathĩres Gĩcunjĩres Mehiares Mategares wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na ndikĩrĩ na kaũru ndĩ mwega ngagatha Ngai ngambararia Ngai nĩ kũnyenda nĩ gũtwenda nĩ gũtũririkana nĩ gũtũiguĩra tha nĩ gũtũtongoria na gũtũrũĩrĩra na kwĩhoka mwathani atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no kũrĩagĩra twaikara thĩinĩ wake twatũũra thĩinĩ wake twamwĩhoka na twamwĩtĩkia maũndũ nĩ mokaga na moka Ngai agatũteithia na agatũhotanĩra na agatũrũmbũiya kana tiguo nĩ Wachagwe aka Anita Ngaro ubarikiwe sana tũgĩtwarana na mũgo wa Bida nĩ ndakuona na wakamano wa kũrĩa Kĩrere asante sana na Jude Maina nĩ ndamuona akiuga nĩ mana ti itherũ mwathani nĩ atwĩkagĩra maũndũ maingĩ na manene na ma magegania na agatũhotanĩra tondũ nĩ wa kwĩhokwo tondũ nĩ mwĩhokeku na ngũririkanie kũrĩa gwa cheza andũ no marathi na mbere na kwĩhotania no marathi na mbere na kũhotana na gũtorania rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ wetereirwo rũcinĩ rũrũ nĩ mbeca barivari ciringi ĩngĩ nengĩ ciringi 50,000 o mũndũ andũ erĩ no ririkane atĩ wahũra thimũ harĩa ũhũragĩra thimũ *779# ũrarũmĩrĩra makinya option 2 nĩ Inoro na waingĩra rĩa mbere rũkũrerwo rĩngĩ option 2 direct option 3 mathandũkũ mana merĩ mena mbia merĩ matirĩ hau nĩ bahati yaku na niĩ ngokaga kũmba bonus ya 50 imagine 50 mahinda ta maya maũndũ marĩa ũngĩka nacio na ũrahũthĩra ciringi 99 wĩrutanĩrie *779# ũhũre no rĩkie *779# na nĩ eke ngwĩre andũ erĩ o mũndũ 50,000 Kenya shillings igũcenjerie mũtũrĩre na maũndũ magĩre ũigue ngiuga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũgũikia mbere nĩ maũndũ magoka nĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra birthday ya mĩaka 23 ya Inoro FM na tũgagũcokeria ngatho na tũkagatha Ngai nĩ harĩa tũkinyĩtie thengio na nĩ ũnyitanĩri waku gũtũthikagĩrĩria ona kanitha wa Kĩmũrĩ na mĩaka 23 rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩrogoco ona mahoya manyu na tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tũthiĩ na mbere na kũgwatanĩra tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona tũkahoya twĩta Inoro gwĩtĩkĩrĩka nacio ngumo na ũgoci icokerere mwathani Ngai witũ na tondũ Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike twambĩrĩirie na kwĩrwo tũhoe tũtegũtigithĩria rĩu ningĩ twaririkania ũhoro wa gũcokagia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ andũ magwatanĩirie andũ me hamwe nĩ mahoyanagĩra nĩ mathaithanagĩrĩra Ngai mũndũ akahoera ũrĩa ũngĩ tũhoyanagĩre hoera ũcio ũngĩ hoera na niĩ ngũhoere nĩgetha ũhoro kinye ti tũhũ gũturagia andũ nĩ njerũ thĩga rĩrĩa wanyonirie kũhoya
nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai mara wanaotanĩra ndĩcinyonetie titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia ndĩcinyonetie titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria ndĩcinyonetie titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai titũgũturagia ndu ngetana na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai Mwathani rĩrĩa watuonirie kũhoya nĩ ndakenire no geithĩke ũrĩ harĩa hothe ũrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na Ngai agwĩke maũndũ mega twaturia andũ tweta Mwathani twathaitha Mwathani twamũhoya twamwĩhoka twamwĩtĩkia twamwĩrekereria no kaga kana tiguo Tezrecha Mũrũnga na arĩa othe maratwamũkĩra marĩ nja wa bũrũri Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na mũkinyagĩrie wega wake nĩ tondũ nginya kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM tuko huko tunagosha tunambararia watheru tunaĩra Mwathani atũririkane tarĩu Moses wa hinya wĩ kũrĩa Ranet Kezia Gĩtaũ roiga wĩ tuned mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na ngwatanĩro ya madomu gakio wĩ kũrĩa Matũgũta. Nĩ ndakuona thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi na magegania na tũthiĩ na mbere na kwĩrekereria kwĩ Mwathani. Ona hena family haha itigĩtwo nĩ mũthuri ũretwo Mzee Joseph Ituĩka wa Njoroge na pore sana kũrĩ family kũrĩ mũtumia wake Magdalene wa Njiro Ituĩka, ona ciana matongoretio nĩ Joshua Tiboro wa Ituĩka na cia giothe poreni sana rĩu mũtigĩtwo nĩ your dad na mũracemania kwanyu kũrĩa Gĩcocho.
o muthenya hwaini ona umuthi na agathikwo muthenya wa Wednesday mweri 22 mweri wa mugwanja Mithega Koro St Joseph Catholic Church Gicocori Abai acoke athikwo gwake muciaro huruko horo mzee Joseph Wituika wa Njoroge ona aria angi maragerera moritu ni gutigwo ni andu anyu Ngai uria mwene kumaniria na kuhorerania na kugirania maithori aromuririkana na Jenu agithegana kumwonete kijira family ya Njuguna Mwangi matigetwo ni mwana wa Daniel Mwangi Njuguna na agathikwo mathanja wa gatano mweri 25 wa mugwanja poreni sana ona aria angi othe muragerera moritu Ngai aromuririkana ndamuhoera thayo wa Ngai na wega ucio wa Ngai umuhiganage ucio wega wa Ngai uiganagira o haria hahinyaru wega ucio urogia hamwe na inywe wega ucio romukinyira riu muracakaya riu mwena ciuria nyingi riu murehuria guguikana hatia Ngai uria mwega na mutugita maka aromuririkana tu aromukira tu aromurumbuia tu arorwa mbara cianyu ciothe tu Ngai witu aroka na aromuteithia na mukinyagirie wega wake Ngai ucio wathana wa magegania Ngai ucio wa kwihokwo Ngai ucio ukaga na agateithia andu we nia matongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magagawe akamahe ona Gerard Maici thengio mũno makĩria na Ngai ũririkane we roka thaa ici kwa Inoro kwĩna mbia ciaku andũ erĩ o mũndũ 50 o mũndũ 50 rũcinĩ rũrũ star 779 hash robatara smartphone ya time kana data bado wahura ũrĩa ũhũraga thimũ ũgathiĩ option 2 nĩ Inoro option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ mati hau nĩ bahati yaku na hani ndiragũtiga ũguo hena bonus andũ erĩ o mũndũ 50 na ũrahũthĩra ciringi 99 cheza ndĩgathakwo mũtakinyĩte mĩaka 18 ciothe no kuure mecio thake na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK 0000856 Odo ũngĩ wa gatatũ tũbataire gwĩka tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũgwatanĩra hamwe na gũkorwo twĩ hamwe nĩ atĩ ũngĩthoma marũa marĩa Paulo andĩkĩire Thesalonike ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18 twĩragwo tũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe tondũ ũguo nĩguo Mwathani endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu gũikaire ũrĩa gũtariĩ kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgoca ũgĩe na roho wa gũcokagia ngatho gwĩ kwega na gũtarĩ kwega ona mahinda me maritũ ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ ũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ mahoya marĩa acoketie ona marĩa atacoketie ũkamũcokeria ngatho tondũ no agoka na no agagũkĩra no nĩ wega hingo ciothe tũgũtũra tũtetaga tũgũtũra twĩcokagia tũgũtũra tu tũnegenaga tũgũtũra tu no gũtũtira no mathĩna ikirira gucokagiria Ngai ngatho handu handiti na ndiho uturi ocinaga uinage rwimbo rwa gucokia ngatho maundu-ini mari mothe tondu niguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu kana tiguo ruthu wa muyo ini ukahotanira ihukanio-ini ndoiga ni wega Inoro Shesheni hakuwe nawe
Nĩ amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene. Amũkĩra ngatho no cio nĩguo roho ũrĩa tũgũbatara kũgĩa naguo wa gũcokagia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe tondũ ũguo nĩguo mwathani endage thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thengio Ruthu wa Moyo Magdalene wa Irimũ Ndũng'ũ nĩ ndakuona. Asante sana na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka gweterera na gwĩtĩkia mwathani na gũtigĩra mwathani maũndũ maitũ mothe na tũrũmbũyagie na tũhotanagĩre na tũtongoragie na rwage mbara citũ ciothe nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo. Ona Elder James Kamau Kang'ethe ithe wa Jerry nĩ matigĩtwo nĩ step brother yake ahurũkire mweri 16 wa mũgwanja etagwo James Kamau Kang'ethe Senior na pore sana nĩ akũrĩa Kĩũnyũ. Poreni sana mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Ngai. Nake James Kamau Kang'ethe kana James Kamau Kang'ethe Senior ahurũke ũhoro. Maritha Mũgatha kwerwo atĩa andũ a Maju Joseph Degwa kũrĩa Ciaro mwatũkĩria kĩ mwĩna nkũmuoria ona Gilbis. Asante sana mĩrĩngo iri wa kĩbethekio mũno makĩria nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũthuri ũgwĩtwo Kamau wa Muhororo na Mrs Kamau Muhororo na family yanyu ithania ikũrĩa Mbũgiti tũrakenire mũno nĩ igongona rĩa ira ona rĩa othe tũrarĩ nao kũrĩa Pastor Agnes mũtungatĩri wa ICK kũrĩa Mbũgiti ũgwĩtwo Ashira aciothe a Ashira Sami Mũkũri no wa kũrĩa Gatũra mwendia wa Ndarama Njorua wote na Darren Joseph mũndũ ũgwĩtwo Olivia Kevas inyuothe ona Sara Muthare inyuothe mbarikiwe sana na Mungu na mwathani amwĩke maũndũ mega na mũhotanĩre na timu ĩyo yothe nginya wa kanitha wa Pastor Agnes yothe wote wabarikiwe kabisa na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Ĩni na tũthiĩte wega na mbere. Matha Mũgatha aranjĩra kũrĩa arĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ 45 degrees Celsius. Ngai aromũteithia na aromũririkana na aromũhotanĩra. Tũkĩinaga ũguo na mathaa no marathonga ma ngiri 50 nĩ ũingĩire kũrĩa gwa cheza star 779 hash ũreta ũrĩa ũhũraga thimũ na ndũrabatara smartphone ya time kana data bado. Wahũra ũgatwara option 2 waingĩra rĩa mbere wathura Inoro nĩ ũguo rĩu option rita rĩu rĩngĩ ũkĩhũra star 779 hash ũgũtwara option 3 ũthure mathandũkũ hena mana merĩ mena mbia merĩ matirĩ ũthure rĩmwe ũkore mbia-inĩ na toguo na na bonus ya ngiri 50 na no ciringi 99 ũrahũthĩra kũrĩa gwa cheza ndigathakwo nĩ mũtakinĩ mĩaka 18 cheza nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number BK 0000856 na tũmũkumie Yesu Kristo hingo ciothe tũmũkumie ketũ-inĩ rũrũ rwa Njei Ngarũiya kũrĩa ũndutĩte Mwarimu Jagoni nĩ ũkĩrire na mashabiki Inoro at 23 happy birthday Inoro FM na thengio kũrĩ Ngai ona ithuĩ no tũine kũrĩa ũndutĩte
nikiongoina rwimbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete na mũkinyanĩria irathimo ciakwa nikiongoina rwimbo rũrũ rwa ngatho Shesheni hakuwe nawe. Ate kuria udutete mwathani na nikio kurigithia rwimbo rũrũ rwa ngatho tumukumia Yesu Kristo jai ngaro ya thengio nĩma kuria mwathani aturutite ni mbari tumetoka mbari na tuguthie kuraihu ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni arĩ tha na ni arĩ hinya na ni arũmbũyanagia na andũ ake na akamahotanĩra na agatongoria andũ ake na akamakinyĩria wega wake ni tondu twamwĩhoka twamwĩrekereria noka na mana ti-itherũ. Ona mũini ni akiuga kahana tokĩte mĩaka 10 mĩthiru ni tondu oka ni ateithagia andũ ake. Ona ndona Johana Zebedi aranjĩra mĩtambo-inĩ na akanjĩra akũrinwo othe handũ hothe mũrĩ akũrinwo na aroti othe nĩ kĩndũ kĩmwe mũgeithĩke na mũrathimwo mũno nĩ mwathani na Ngai amwĩke maũndũ mega. Asante sana tukihoka mwathani tugĩtĩkia mwathani tukĩmwĩrekereria nĩ tondu nowe gũtũrũĩra nĩ tondu nowe gũtũhotanĩra
ndienda rĩu ngũhe kanya ũgoce mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo kũgerera 0722200720 na 0735989989 nĩgetha twĩre mwathani nĩ agĩrĩire. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca andũ akĩriganĩrwo kwĩna mbia ciaku. Hena andũ erĩ rũcinĩ rũrũ, o mũndũ akũinũka na ngiri 50 kũrĩa gwa cheza cheza *779# *779# na nĩ atĩ nĩ thimũ ũrahũra ta ũrĩa ũhũraga thimũ, na nĩ atĩ rĩu ahinya *779# ukarũmĩrĩra makinya ndũrabatara airtime smart bado kana smartphone kana data bado, na nĩ atĩ mathandũkũ nĩ mana option 3 merĩ mebia merĩ matirwo nĩ bahati yaku na nĩ bonus ya ngiri 50 andũ erĩ. No ririkane nĩ atĩ ũrahũthĩra ciringi 99 kurudĩra house *779# Erutanĩrio hore thimũ ta ũrĩa ũhũraga thimũ ũrũmĩrĩre makinya macio. Rĩu nani nitakuweka kwa mũtaratara, nitakupeleka na Rieng na nĩgetha maũndũ makorwo magĩũka wega na makĩagĩra mũno mũno makĩria. Kanyaka ndĩra ũkaheana kũrĩ we ũkwenda kũgoca mwathani, kũrĩ we ũkwenda kwambararia watheru, kũrĩ we ũkwenda kũgoca Ngai na kũmwĩra nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire, kũgerera 0722200720 kana 0735989989 ũgoca watheru ũmwambararia ũmwĩre nĩ wega, ũmwĩre nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, ũmũkumie nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ongĩona gũitarĩ kĩene thĩ ĩno ĩrĩtwa rĩaku Baba rĩambarario iyũkia ngumo nogo-cinĩ ciaku. Ona ndona Njoroge wa William Ng'ang'a akĩnjĩra mĩtambo-inĩ tũgĩetagĩrĩra thimũ ngwĩciria ĩna kohoro nayo irenda gũtwĩra na nĩ tũkĩrora nĩ atĩa gũgũikara na gũgũthiĩ atĩa tondũ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgũikara. Iyo tũgĩetagĩra maũndũ magĩre kwagĩra ketoinĩ rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Brother Jatha. Tũgĩtũka Mesia gĩũka, Mesia gũka gĩtanaga, coro wa Ngai ũkĩhuagwo, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia, twĩnaina nda iria cia mũgeto. Twasemania na Mũhonokia atũndũre tũndũke, tũikũrũkania na Mesia tũkĩinaga nginya Sayuni. Haleluya, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia, tũkĩnaina nda iria cia mũgeto. Mũthenya ũcio nĩtũkeragwo ũyũ nĩwe Mesia Yashua, ũrĩa tũtũire tetereire, nĩtũkene tũcanjamũke, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia, twĩnaina nda iria cia mũgeto. Andũ a Seventh Day Tasoro nĩ ũraigua gĩni-inĩ tũkainaga haleluya, tũgĩtũka Mesia gĩũka, Mesia gũka gĩtanaga, coro wa Ngai ũkĩhuagwo, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia, twĩnaina nda iria cia mũgeto. Ĩĩ nĩ ũguo.
Thank you tukaina rwimbo rwa Musa ona rwa Gaturume na manatitherũ thengio Jatha nĩ mũkũrinũ asanti sana rũu nĩ rwa 7th day Stephen Njoroge nĩ ndakuona anokajĩra kũhere pore family ya cũcũ nyina wa Ndati kuma kũrĩa Kagũnda Tumaini nĩ ũndũ wa gũkua gwake nĩ Njoroge Gĩcia kuma Saudi Arabia. Njoroge pore sana. Libon Murang'a Keno Nesta Muigai thengio Branka Bere ũranjĩra asanti sana thengio mũno makĩria te Jehova nĩ ũĩ Jehova nĩ ũĩ kũna nĩ ngwendete rũu nĩ tũkũingĩrĩte na ruo by the way ĩco ya kanitha wa Kĩmũrĩ rwa Moses Ndicũ igua ihoya rĩakwa na mwathani aroigua ihoya rĩaku na akũhingĩrie ona tũhingĩrie ithuothe na tũmenyagĩrĩre na tũtongoragie na tũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu tũnarũga irũngo rĩa kerĩ na irũngo rĩrĩ rĩa kerĩ ngiri 50 cia mbere nĩguo irathiĩ kũrĩa gwa cheza rĩu nĩ wĩrutanĩrie star 779 hash star 779 hash ũrethi mũtore ũhũraga na warĩkia ũguo kĩrĩkia ũguo rũmĩrĩra mũtaratara ũtwarwo nginya option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirĩ ĩyo nĩ bahati yaku na nĩ ndĩna bonus ya ngiri 50 andũ erĩ o mũndũ ngiri 50 na nĩ atĩ no ciringi 99 ũrabatara atie kĩndũ gĩkĩ imagine ciringi 99 ngiri 50 igagũcokeria ũrĩa ndwĩrutanagĩrie na ihenya ĩni ũrĩkie mũtaratara ũcio na cheza ndĩgathakwo mũtakithĩ mĩaka 18 na ciothe no kuĩreme ciathaka na ũigĩrĩrĩki nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK000856 ĩni na hena maũndũ mana tũgũkorwo tũkĩrora makoniĩ meciria na ngoro citũ ona ningĩ moko maitũ ona magũrũ maitũ 4 things rĩrĩa mũrĩ haha tũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga. On the other side Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza, good morning. Good morning Reverend. Ndire na ũru ndĩ mwega ũkũnyihanyihĩria rĩrĩ na hau rungu mwena ũrĩkũ mwena ta kũrungu rĩ one kare igũrũ mwena wakwa nyihĩtie yothe 0 ĩrathogirwo na hau rungu ira no rĩu ĩrarehe problem rĩu 1 2 alright nĩ njega ĩro igũrũ yo aya rĩu bado nĩkĩo raigua ĩna feedback na mwena wakwa gũtirĩ feedback yo nakĩ rĩu nĩ ndakĩrigwo gũikara atĩa na gũtirĩ kũramenyithania rĩu ke tũmĩhũrĩre hau ona ũkorere igũrũ no nĩ tũkũmĩthondeka ithaa rĩu rĩngĩ sawa. Otherwise, God is good all the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Ndiri na uru na thayo muno. Nĩguo. Ni hamwe na andũ akwa. Amina. Tunashukuru Mungu. Asante. Na gĩkeno kĩingĩ. Nĩguo. Ya kũgathĩrĩria Ngai. Amina. Hamwe na mawĩko make. Nĩguo. Nĩguo tuwe Sunday ĩngĩ wa tarĩki 19 mweri wa July. Nĩguo. Mwaka wa 2026. Oh yes. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩkĩte kiumia kĩu. Nĩguo. Ona mũbira rĩ ĩguo ndwagĩthakwo rũcinĩ rũrũ ĩrathakwo rũcinĩ rũrũ na kaĩ o ũrĩa ndathiĩ ngĩrathaga noguo kũroimĩrĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere ũkĩrathaga nĩguo rĩu niĩ ndute matua makuga atĩrĩ timu ĩrĩa wagweta rĩ nĩguo ndaikaraga thutha wayo tũiga nĩ Argentina hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩnjĩtĩkĩrĩtie ũhoro ũcio tondũ Mike Simambuli nĩguo it is not working it is wanting kanĩkĩanyitirwo nĩ mathĩna ma kĩmwĩrĩ it is not working for now nĩguo na ngagĩtĩkĩra ũrĩa gũkĩhana otherwise asante sana karibu sana nĩ thinacara cia rũcinĩ oh yes Inoro FM ona murokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Inoro rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara
Muingi kuria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ũgathĩrĩirie muingi gĩcigo-inĩ gĩa Karau nĩ ũndũ wa gũtũgĩria wĩigĩrĩrĩki wao na kwagithia kĩene ũteti wa kũheo mahaki. Moigĩte ona thengia wa iheo nyingĩ na imanjĩka ndungu cia mbeca kuma kũrĩ thirikari, muingi wa Karau ũrarũgamĩrĩra na kĩhoto na gũconorithia thirikari na ikinya moigĩte rĩgũcenjia ũteti wa Kenya na kũnina mũtugo wa ateti wa kwĩhokaga mbeca cia waimarĩrĩria kũrĩ muingi handũ-inĩ ha wĩigĩrĩrĩki. Amwe naguo nĩ morĩtie minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũgucia thogithi wĩra-inĩ wake na kũhũrana na ikundi cia mĩhũni iria iraterema mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ Luka Maina na Sami Njuguna marauga atĩ aikari a gĩcigo mbunge kĩa Olkalau nĩ maronanirie gĩtĩo kĩnene kũrĩ atongoria ao tondũ ona thengia ya gũkorwo nĩ marahetwo indo nyingĩ nĩ thirikari iria nĩ hamwe na mĩtũngi ya ngasi, mĩkondoro na indo ingĩ nyingĩ, nĩ mararũgamire na mũrũgamo wao na marahota gũcagũra mũmbunge ũrĩa marendaga na njĩra ya thayũ. Wa mbere no njuge nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ gĩthurano gĩa Karau kĩrekirwo wega. Kenyans harĩa makinyĩte rĩ nĩ andũ mohĩgĩte, ona ũngĩmahe mbia ona ũmaheki na ndũramahingĩria ũrĩa marenda, ndagĩka ya mũico no magagwĩka thoni. Na tũgakiuga nĩ wega mũno na Ngai athi na mbere kũmũrathima andũ a Karau nĩ tondũ nĩ mũronanirie kumbe JM kĩrĩa gĩothe arũĩrĩire na gĩtĩo gĩake nĩ mũrakĩonanirie, na to JM mũraheithirie gĩtĩo, nĩ mũraheithirie nginya atongoria anyu a kĩrĩma gĩtĩo, atĩ kuonania maũndũ marĩa mangĩ mothe no mekĩke, no gĩtĩo mbere. Na marautua itua na kayũ kamwe atĩo megũthura mũndũ wa mũng'ethanĩro arĩwe wa kĩama kĩa DCP. Nĩ ndũmĩrĩri maraheanire na kũmugĩrĩria na kũmĩanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ o nĩ mũng'ethanĩro ona thirikari ĩgeretie na njĩra nyingĩ atĩa kũmauha makorwo marĩ mwena wao. Andũ a Olkalau matinetĩkĩra. Ingĩenda kwĩra andũ a Olkalau atĩrĩrĩ, nĩ mwagocithia rũrĩrĩ, nĩ mwaheithia rũrĩrĩ gĩtĩo, nĩ mwaheithia kĩrĩma gĩtĩo na nĩ mwaria ithenya-inĩ rĩa kĩrĩma. Ona kũhana oro ũguo, aikari aya nĩ maroria minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gũtigĩrĩra atĩ ikundi cia andũ iria ironekire ikĩenda gũthararia thayũ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ciahota gũikio ngono na ihingũrĩrwo thitango nĩguo kũnina mũtugo ũcio mũno makĩria rĩrĩa twerekeire gĩthurano kĩnene. Minista witũ wa Interior Bwana Murkomen tũtigũgũthaitha na tũtigũgwĩkĩra ultimatum, no nĩ tũronire wega biũ tũkĩrorera TV nĩ tũrona atĩrĩ kũrĩ andũ marokire na ngari nene marenda gũthũkia thayũ wa Karau. Either nĩ borithi, either no, tũtiũĩ nũ wagĩrĩirwo gũkorwo na mũcinga Kenya ũrĩa wĩna uwezo wa gũthiĩ kũratha andũ arĩa angĩ. Twakũhoya biũ Murkomen, andũ acio nĩgetha ngoro citũ ihorere rĩ, ĩka kaũndũ, andũ acio reke manyitwo. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũthiĩ Kiambu kũrĩa ndũndi ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ nyitanĩire hamwe na ndũndi ya athuri a Jaruo arĩ kũhunjia ũrũmwe na kũhũrana na ũteti wa ũkabira. Athuri a moigĩte megũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ citiganĩte na kũnyitanĩra na athuri angĩ arĩ gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Moses Ngigi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Kĩnuthia wa Mwangi. Athuri aya maugĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũngĩnyitana na rũrĩrĩ rwa Mũjaruo bũrũri nĩ ũgĩaga thayũ, makiuga nĩ meharĩrĩirie kũhũrana na ũkabira. Mũthee Jomo Kenyatta na mũthee Jaramogi Odinga makiuga no mũhaka tũkanyitanĩra, na twahota kũnyitanĩra nĩ twahotire gũteithania mũno ũhoro wa kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ, na tũgĩkacoka gũtuĩka atĩ nĩ tũkũnyitanĩra nginya thirikari ya mbere na tũgĩthondeka thirikari ya mbere Kenya. Koguo rĩ twĩna ũhoti na no tũhote gũtwarithia Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. To avoid issues of tribalism and incitement that is all over this country, we are here to condemn the issues of tribalism and the words of incitement that is currently going on in this country. We have come to harmonize the relationship between the Luos and the Kikuyus so that nothing should come in between us. Nobody should put a wedge between the Kikuyus and the Luos, looking at the origin of the country's leadership. Athuri aya makiuga nĩ mekũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya. Na saa hii tunaona kama kuna uchochezi, na hiyo uchochezi ndio inatufanya tumekuja tuongee kama jamii moja. Na yule mtu ambao anaongea hatuwezi kusirikiana na Wakikuyu, hiyo ni yeye, sio ya Wajaluo. Hata Kalenjin tutatembea pamoja, hata Wakamba tutatembea pamoja, hata Wakisii tutatembea pamoja kama Wakenya. Oho no mwete mweke ũyũ gũkũmithia ũteti wa ngũĩ
wa kuhuthira nyanake guthararia micemanio ya kiuteti. Turaginya kuona security kiruta wira wayo. Githumo twaiguire no mita nini guthii haria mathiaga na tukimona na migui marorete naku na makarekererio mathi gwitu Nyahururu town thigari ire hau no tukirigwo gitumi gia gukinya hau gutwike ati gukurwo bara ginya thigari ire hau ri hihi niki turaga. Ino ni ceceni ya Inoro FM na ni njitagwo Moses Ngigia. Thinacara iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo uhote kuringa murima uria ungi wa iria riri tugathoma Siraki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kuremu na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithire kwa Ngai no kwatwarathimirwo Inoro. Miaka 23 TV kuigire ukoretwo kiariria andu na matinogio niwe uguo niguo ceceni ya Inoro FM tukoretwo tugika kwa ihinda ria miaka 23 kugerera tabarira citu ngurani twage kuhutia ngoro na meciria na njira ya gukuhigia gugucanjamura ona gukwegeka ugaikara wi mukenu tukoretwo twi muruna waku wa hakuhi na nikio twitaga ceceni hakuhi nawe ona riria kiundu gitu kina kindu tugutamburukagiria guoko niguo onawe ukenanire na ithue na nikio twitaga muciĩ wa tuginotana tugikũngũĩra miaka 23 kuma riria twambĩrĩirio memerekia witũ turacokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM ni uramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhe nawe. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wa tuginotana Inoro FM ukienda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Nakuru Town Muthaiti Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256
warie na mwaka muikari wa Nakuru karibu muci uyu wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Njĩtagwo Mwarimu Jagon kuma Kagira Kandara kaunti ya Murang'a, secretary wa mashabiki ma Inoro FM, na nĩ nguga atĩrĩ ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na ũrĩ gĩkeno kuona kuma Inoro FM yambĩrĩrio mĩaka 23 mĩhĩtũku tũtire twathiũra mĩtambo tondũ gũkũ nĩkuo ceceni ĩrĩa athikĩrĩria mamenyaga na magathoma maũndũ mwanya mwanya kũhĩtũkĩra ataaramu. Ningĩ gũkũ nokuo mohoro mathuranĩre makinyagĩra andũ na njĩra njega mũno na mũno ona gũkenia andũ na njĩra ya mathekania, nyĩmbo cia mĩthemba mwanya mwanya, nyĩmbo cia ndaci, nyĩmbo cia kũgoca watheru. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ceceni ĩno ũtukũ na mũthenya. Happy Inoro FM at 23 Ceceni hakuhe nawe. Muikari wa Nyahururu na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni muciĩ wotuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro ceceni hakuhe nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũtwarane wega ikinya gwa ikinya twĩkĩrane hinya twĩhoke Mwathani twĩtĩkie Mwathani tũmwĩhokere mũtũrĩre witũ na mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya na nĩ ahotanagĩra andũ ake na nĩ arũmbũyagia andũ ake na akarũa mbara ciao ciothe nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo. Karibu sana Inoro at 23 miaka 23 yomemerekia mũkaru na mũgacĩru na mũkinyanĩru wa Inoro FM na tũgacokia ngatho nĩwe wothe harĩa hothe ũrĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩra. Ngai arogwĩka maũndũ mega ona Martha Mũgatha, James Bogua, asante sana Rachel Jega kanitha wa Kĩmũrĩ, asante sana tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya ona tũkĩhoka Mwathani na tũkĩrekereria Mwathani ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake ona akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Tũmwĩhoke tũmwende tũmwĩrekererie ona thengio na Mwarimu Jagoni ona toguo ningĩ John Gĩthenya wa kuma Hiro Titi Boroa ona Pastor Johnson Kamau wa Maino ya PCA wa Ng'era Mũkũrũ-inĩ, Patrick Makanika na mũthĩ Inoro TV mekũrĩa Nyahururu kanitha-inĩ wa St Teresa of Child Jesus Equator Parish. Asante sana na mũkũrĩmo wa mũrũgaro wa Mwarimu Kĩmitu wa Mũrĩu, thengio nĩ ndakuona, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia wathe na kwĩhoka Mwathani na Darren Joseph nĩ ndamuona akĩnjĩra mĩtambo-inĩ aciari Mr and Mrs Ndagĩta OPCAT GMC Reverend Lawrence Rura na ndĩmũyanĩre pore kũrĩ family ya Gĩcũĩ ya Kaharati wa Irũri gwa ithe wa Ng'ang'a kana Pastor Kĩmata na no mũgĩcemanio mũthĩ kwa Mwarimu Njoroge thaa 8 mũgĩe na thana njĩre muororo thengio. Tũrakenia nĩ gũtindania ira mũndũ gwĩtwo Darren Joseph na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũthiĩ na mbere ni ngwatanĩro ĩrotũra na wega ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ameni. Maũndũ nĩ mana ndakũhutĩria na tũkwamba gwĩciria ũhoro wa meciria maitũ, tũkwamba gwĩciria ũhoro wa meciria maitũ matariĩ atĩa na mahana atĩa, wĩciragia atĩa na wĩciragia kĩ na weciria rĩ gũthiaga atĩa na ũririkane mũndũ nĩ maũndũ marĩa eciragia na marĩonaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ũgĩthoma marũa marĩa Paũlũ andĩkĩire Aroma thĩinĩ wa Roma 12 mũhari wa 2 maandĩko matwĩraga na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna mũno makĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ clear ĩra Mwathani theria meciria makwa, Mwathani clear my mind, Mwathani atherie meciria maitũ nĩ tondũ meciria maitũ mena maũndũ na iũndũ. Meciria maitũ nĩ tuonete maũndũ kinya me magigi, nĩ tuonete andũ magĩkwo maũndũ mau, nĩ tuonete andũ mekĩtwo naĩ, nĩ tuonete maũndũ moru magĩthiĩ na mbere, nĩ tuonete maũndũ moru magĩbangwo. Meciria maitũ nĩ monete maũndũ moru nginya kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na tũgatuĩka andũ a gũtangĩka. Reke rũcinĩ rũrũ tũhoe Mwathani
atherie meciria maitũ. Nĩ harĩ mũrutwo wĩho atangĩtwo mũno na wathĩnĩkĩte mũno ataneka kĩgeranio gĩa bata mũno makĩria, na mũrutwo ũyũ akĩaga kũrekereria guoya mũtonye no mũhatĩke no mũtindĩkĩrĩrie, na nĩ ũndũ ũcio mahinda maingĩ akoragwo agĩetha kahinda akahoya Ngai o rũcinĩ akĩũria Ngai he ũgĩ na Mwathani na ũhe thayũ ngĩka kĩgeranio gĩkĩ ngagĩka wega. Meciria make makĩhorera agĩthoma na focus. You have to be focused. Focus brother, focus sister. Na akĩhĩtũka wega mũno makĩria mwarĩ aciragia. Meciria mena thayũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Thayũ wambagĩrĩria na kwĩhoka Ngai, ũguo nĩguo ndoka gũkwĩra. Thayũ wa meciria. Mwathani arotheria meciria maku. Rũcinĩ rũrũ hoya Ngai akũhe ũhoro wa kũgĩa na ũgĩ na gũthererwo gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Ona to ũguo ningĩ meciria marĩa mũgarũ, meciria marĩa marathiũrũrũka meciria-inĩ maku magũgũtanga na magũgũthĩnia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Magarũrĩre na wĩkĩrĩre ũhoro wa Mwathani ũrĩa akwĩrĩire na ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire. Ũrongorerie ciĩranĩro iria akwĩrĩire. Na ningĩ wĩtheme maũndũ marĩa mũtũrĩre-inĩ ũyũ magũtunyaga thayũ, magũtunyaga focus, magũtunyaga gĩkeno. Ndũkamekĩrĩre meciria-inĩ maku, wĩkĩrĩre maũndũ marĩa mangĩkũrehera thayũ na marĩa mangĩkũrehera gĩkeno. Focus brother, focus sister, kururĩra. Tiga gũte raini, tiga gũte ritie, tiga gũte mahinda maku. Therio, ndakũhoera Ngai o ta ũrĩa atũraga muoyo. Atherie meciria maku, atherie meciria maku. Haleluya, atherie meciria maku. Amũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ na meciria na mwĩcirĩrie mwerũ wa maũndũ o marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka ona marĩa makinyanĩru. Ũgĩe namo, wambĩrĩrie kũmeciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga amen in Jesus name. Haleluya. Kubarikiwa nayo. Ninaririkana kũrĩa gwa cheza rĩ ndatigia ndagĩka 15 ngũnengere ngiri 50 cia mbere. Wĩrutanĩrie *779 hash *779 hash ũrĩa ũhũraga thimũ kũrĩa gwa cheza ũrũmĩrĩre makinya. Option 2 nĩ inoro, option 3 nĩ cheza box. Mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirĩ, na niĩ bonus ya ngiri 50 nĩ ndĩrakũna in 15 minutes. Rĩu nĩ kwĩrutanĩria biũ, ndagĩka ya mũthia no ĩkũhonokie na no ciringi 99 ũrahũthĩra. Rĩu reke tuge atĩrĩ, mwambie Farao sitarudi tena naelekea Kanani. Oh yes, twende tutherie meciria maitũ. Tũtigũtũra Misri ya meciria, tũtigũtũra tũthĩnĩtio nĩ meciria. Tunaenda hivi, si unaona wenye wananicheki. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. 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 Tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, Misri haturudi. Tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, Misri haturudi. Tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, Misri haturudi. Tuelekea mbinguni, tuelekea mbinguni, tuelekea mbinguni.
tena Misri naenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi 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 tena Misri naenda Kanani. Tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, Misri haturudi. Tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, Misri haturudi. Tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, Misri haturudi. Tuelekea mbinguni, tuelekea mbinguni, duniani hatukai. Mwambie Farao twaerekea Kanani, Misri tutigũcoka, nĩtũgũtherio meciria maitũ, nĩtũkũninĩrwo mĩtangĩko na meciria maingĩ na mathĩna maitũ, maũndũ marĩa marĩ tũrĩonaga na tũrĩciragia tũgeciria maũndũ mena njĩra, maũndũ mena kũrĩa marĩ, maũndũ matarĩ maguoya na kĩmako na kĩinahino. Hakuna kurudi nyuma, kusonga ni kusonga tukisonganga, kana tiguo roja wa nyama na gĩthĩnji wa thumani. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ mũhothres gĩathires gĩcunjĩres meiares mategares na irathimofu wake mũrĩkia inoro Nyambura wa Cibara. Nĩ ndakuona no kanjĩra tũcokie ngatho nĩ kĩheo kĩa mbura, Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kĩmotho Refti thank you, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ, ona thuku wa Bushari Kariũa ape inoro Badria 23, asante sana. Na Fred Kinyozi thank you mũno makĩria. No kanjĩra tũrathimwo na ona maingĩ family kũrĩa Kizerian Pora nĩ gũtigwo nĩ mzee Simon mũhura wa Kikuyu nĩ Fred Kinyozi, ona Michael Njogu wa Kĩvĩrĩgue nĩ ndamuona, Ndirango wa farm kwa kũrĩa Sagana. Thank you, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩkia Inoro, ithuothe twĩre Mwathani atherie meciria maitũ na nĩgetha ona tũhe ũgĩ na ũmenyo no taũku. Thank you na arĩa me live kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM, ona kũrĩa kwa Facebook ndona Hana Kamau arĩ North Carolina USA, Salimia Ketu Wangari akiwa Zimmerman Canopy, asante sana. Eni na guoka kwagĩrĩte o kwagĩra, no ndĩrakũririkania rĩu ndatigia ndagĩka 5 nĩgetha njũke neane ngiri 50 cia mbere kũrĩa gwa cheza wĩrutanĩrie *779 hash *779 hash ũhũre thimũ *779 hash wahũra thimũ torĩa ũhũraga thimũ *779 hash, ndwabatara smartphone ya time kana data bado, ũkarũmĩrĩra makinya option 2 nĩ Inoro, option 3 nĩ cheza box, mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirĩ. Niĩ na niĩ ĩyo nĩ bahati yaku, niĩ na niĩ ũkũnengera bonus ya ngiri 50 in 5 minutes, na ũririkane atĩ ciothe no igũkuĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki na cheza ũrahũthĩra o ciringi 99
na nä atä cheza ndägathakwo må takithi mä komine nacio thä no kure meciria cheza nä tå kienega telefoni BCLB license number BK 0000856 ihoya rä ake rä å batiä kå hoya å gä tå ra thä no nä Ngai ororoie ngoro yaku nä tondå kwä andå me ngoro nyå må andå ngoro ciao nä ciomire angä ngoro ciao ikä aga gå thera na nä kä o å gä thoma thaburi ya 51 må harä wa 10 nä å kora mandä ko makiuga Ngai nyå ra ngoro etarä na gä ko thä iniä wakwa cokia roho mwerå mwä kä nä å kå rikana ihoya rä a Daudi thutha wa kå menyithio å rä ekä te na akoragithia Uria na maå ndå marä a mathiä te na mbere rä u ona ithuä tå kå batara twä re Mwathani you create in us a clean heart nekä re roho wake må theru awerå hie thä iniä witå twä re Mwathani ororoie ngoro citå nä harä andå mariganä tie na matiaranagä ria na muthenya umwe wa mithenya umwe wagituika wa kuohera na kiambiriria kugeithio cio ngiahorerete na giko giki gigicenjia miaka mingi ya matukuya na gigicokio rata wao na nĩ atĩrĩrĩ ngoro njorororĩ nĩ hingũraga mũrango wa kũhonia twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo kiugo gĩaku Ngai cionage akũurũka twĩre Mwathani ororoie ngoro citũ ohera arĩa manakũhĩtĩria iguĩra tha andũ arĩa mabataire na mena mabataro ĩra Mwathani akwehereria mwĩtĩo na marakara na matũkũya kuma ngoro-inĩ yaku nĩgetha ũhote gũtũũra wega nĩgetha ũhote gũikara wega nĩgetha ũhote gũtwarana wega na andũ arĩa angĩ ona BJ Kongwe haha nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko Mwathani nĩgetha rũrũ gĩthira ngĩcoka nĩndĩroka nĩgetha ngũnengere 50,000 star 779 hash kũrĩa gwa cheza
nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko mwathani Ngai, nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra, roro ya ngoro yakwa, tuanĩre tũtũranie, reke tũtũranie imbere na nĩgetha maũndũ magĩre, na nĩ atĩ mwathani arokĩororoia ngoro citũ, yaku amĩororoie, ona yakwa amĩororoie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na kĩrĩko nĩ thirĩ, tũtanarora ũndũ wa gatatũ, tũkwenda kũhoya Ngai atwĩkĩre ni kũrĩa gwa cheza rĩ. Yes, nĩ kuo rĩu tũrĩ nĩgetha neane ngiri 50 cia mbere rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria. Kĩrĩko nĩ thirĩ nĩgetha na wĩrutanĩrie, nĩ tondũ bado kũrĩ ona ingĩ 50, ni kwĩna ingĩ 50. Oh yes. Eni ũguo tweterere mũhotani ũyũ wa mbere wa ngiri 50 kũrĩa gwa star 779 hash gũthoka kuo nawe. Eni getha ngiri 50 cia mbere star 779 hash ona nduke ohe gũthoke kuo nayo ndiramenya nĩ atĩa thimũ ĩno yakwa ĩrenda, nona kũrĩ ũguo no tũgũgĩetha mũhotani ũyũ wa mbere o rĩu na ihenya eni getha meni ũguo tũmwethe eni agwa eni na gĩtĩkĩre kuoya thimũ wega, kuoya thimũ nĩgetha tũmũgerie mũhotani ũyũ wa mbere kũrĩa gwa star 779 hash, onayo gũthũke kuo teng'ere kuo kwĩna mbia ciaku ciĩ ngiri 50 cia mbere rũcinĩ rũrũ andũ a gũthiĩ kũrĩa gwa star 779 hash. Wega twakũhũrĩra thimũ ũkoya, it is very important. Oh yes, ndamũgeria merĩ tũrore rĩu nĩgetha tũrore kana thimũ ĩno nĩ kuoywo. Tũrore aretwo Neri Wairimu Kamau, na ndona thimũ yake ĩkĩnyandĩkĩra nĩkĩ atĩka. Neri Wairimu Kamau, congratulations, 50,000 Kenya shillings kũrĩa gwa cheza. Oh yes, rĩu nawe ruta magũrũ ngũnia ngiri ingĩ 50 ciĩkuo tũkĩrũga irongo rĩrĩa rĩngĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotũgi notana star 779 hash
kuria kwa cheza drafatara ya time data bado kana smartphone na shothio ririkane ati ko wathi option 3 ne cheza box mathanduku mana Mary Matire bahati yaku na ni bonus yege ya ngiri 50 na no shilingi 99 urahuthira cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK0000856. Undu wa gatatu tubatie guthaitha mwathani atwikire bless my hearts rathima wira wa moko maitu rathima moko maitu rathima wira uria mwathani turirutaga rathima wira uria shirika yakwa marutaga ugithoma thaburi ya 90 muhari wa 17 wega wa mwathani Ngai witu rokegia iguru ritu wira wa moko maitu naguo we turumagirie ni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie ni mwathani arumagie wira wa moko maitu aurumagie fiu wira wa moko maitu aurathime na riu ndio iharire gukuhoera rucini ruru wa umuthi ati na manatithe ruruta wira wothe uraruta na wihokeku uruta wira wothe uraruta na uigiririku uhuthire taranda ciaku gutungatira aria angi na kurutira ona aria angi wira cokeria Ngai mweke uria wothe akuhete wa wira ungiruta ona to uguo ningi watungata uria uraruta umucokerie ngatho ona uhoti waku wa gukorwo kigomania muturire uyu rucini ruru ri wira mwathani arathime wira wa moko maku na kuhe gitumi giothe ya gukenereruka akurathimire wira wa moko maku ni ona ndigukiuga ta njuguna wa giceha maya moko ni marathime kiria giothe urihutagia brother na sister may God bless the work of your hearts. Oh yes. Ni Ngai agituika riri agairio ciathi thino yake wira muritu utari umbithio teri ukirumwo woi ugira ugituika uri ciaraga ongeigwa Ngai ni wathagituma muro we Jesu thakame yake igituika kirathimo kanwa gwerendire hinya na irekera thimo kana kerumi na nekadera ravera moko maya makwa goigati ne maradime moko maya makwa ne maradime kira yadere utagia egagerema kira thimo kenga ikire iguru riakwa moko maya makwa ne marathime moko makwa ne marathime kira yodere utagia yaderema ala odere kinyithagia maguru makwa kae gwatira todonga ye amwendani moko makwa ne marathime kira yodere utagia yaderema ala odere kinyithagia maguru makwa kae gwatira todonga ye amwendani. Maya moko makwa ni marathime bless the work of my hands otoria thaburi ya 90 muhari una wa 17 aturirikania maya moko makwa ni marathime
Ĩni nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Na itharĩ kĩhanda Ng'ang'a of Njoroge will be here. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũharĩria nĩ twĩrirĩte mehia maitũ ĩtĩkĩrai gũtuohera maabitha thirikari kuma gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ kũhoya mũingĩ ũrekeri. Kĩruru gĩa gĩconoko gũcingimanĩra thirikari thutha wa kuonio kanyoni wa ng'ethe gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkarau na Andy Burnham aratuĩka Prime Minister mwerũ wa Ngeretha mũthĩ wa rũciũ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ itharĩ handa na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rwothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mũciĩ watu ginotana. Ni natũthiĩte wega na mbere na tũgatwarana wega na maũndũ nĩ mega gũkũ kwa Inoro na hotani nĩ mũingĩ. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Neri wa Irimũ Kamau nĩ ndamũtũmĩra ngiri ciake 50 nĩwe wahotana kũrĩa gwa cheza ona irongo rĩngĩ kwĩna ngiri ingĩ 50 ngũneana nĩwe ngũne *779# na ndũgatigithĩrie ũrũmĩrĩre makinya option 2 nĩ Inoro, option 3 nĩ cheza box, mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirĩ, na nĩ atĩ ũrahũthĩra ciringi 99 na nĩ atĩ niĩ na indi na bonus yaku ya ngiri 50 na ndũrabatara airtime, smartphone kana data bado kũhũra thimũ ya *779# ta hũra rĩu no rĩkie weterere gwĩtere mbeca varivari ngiri 50 rũcinĩ rũrwa ũmũthĩ. Nĩ ndakuona Karo wĩ kũrĩa mwena wa Ting'ang'a wajĩra wĩ mĩtambo-inĩ na ngeithi customer kuothe a Ting'ang'a shop kwa matũ na magĩe na mũthenya mũrathime na mũtungatĩri ngera nĩ ndakuona nokanjĩra nĩ wangeci akĩambia tungata wake Shuka Presbytery kuma next week all the best na ũkomĩrĩria nyina wa Mwangi wa Sharago kuma Zambezi nĩgũtigwo nĩ mwana wake Godwin Mwangi no arĩa maracaka hamwe na brother Kĩarie Joy na sister yake Rosemary USA. Ngai ya mahe thayũ na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoyanĩra ona kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Thank you mũno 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 makĩria. Ũndũ wa kana tũbatiĩ kũhoya Mwathani na kwĩra Mwathani matukũ maya tũtũraga tũkwĩra maũndũ maingĩ na mogwa ti-inĩ maingĩ mũno ona moma gerio twĩre atĩrĩrĩ guide my feet. Mwathani atongorie makinya maitũ, atongorie magũrũ maitũ, agũtũtongoria atĩa nĩ gũkorwo arĩ kĩ. Ũgĩthoma Thaburia 119 mũhari wa 105 tathikĩrĩria ũrĩa maandĩko maroiga. Psalms 119 verse number 105 ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũrĩnyonagia njĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ atĩrĩrĩ twĩre Mwathani na twethe gũtongorio nĩ Mwathani, tũtanatua matua, tũtanoya ikinya o rĩothe twĩre Mwathani atũtongorie, tũtanatua itua rĩothe twĩre Mwathani Mwathani na ũtheri mwega ũndongorie, Mwathani nyita makinya makwa na tũtongorie na thiĩ na ithuĩ na twarane na ithuĩ. Nĩ tũkũmũbatara mũno, twathĩke o gwathĩka mũno makĩria ona rĩrĩa tũtarona ũrĩa rũciũ gũikaire, twathĩke o gwathĩka na twĩtheme kũndũ na maũndũ marĩa mangĩtũtwarĩrĩria magerio-inĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rekei twĩre Mwathani atũtongorie, atũmũrĩkĩre kũrĩa tũrĩthiaga, kũrĩa tũrĩgeraga. Mwathani atũtongorie na atũtongoria no tũkwagĩrĩrwo. Nĩ gũthiĩte nginya ũkithĩtio. No thiĩ na mbere gũikia request ciaku cia mahoya, nĩ tũkũhoya twarũga irũngo rĩrĩ rĩngĩ. Rĩu nĩ Shaka Wawiri
kubarikiwa nayo. Nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩ ngũthiĩ thengio Chege Wawiri na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ atĩrĩrĩ Mwathani theria meciria maitũ, ũrutũrũre kĩrĩa gĩũru thĩinĩ witũ, tũteithio na kuohanĩra na kuororoya, ningĩ ngoro citũ ciororoie Mwathani Ngai, ruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, rathima wĩra wa moko maitũ na tuonage umithio, tũgateithĩka na tũkagunĩka nĩ mawĩra marĩa tũrutaga o mũthenya, na tukiumagara na tukihunduka Mwathani Ngai ugatũtongoria makinya maitũ na ũkamathĩrĩria na ũgatũtongoreria maũndũ maitũ marĩa Mwathani atũkwenda gwĩka na marĩa tũgeka, twamatiganĩria moko-inĩ maku, ũromeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai meni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, nake Ngai arogathwo. Ũhoro wa nakinyahu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gũkũ nĩ kwega, reke ngwĩre tondũ ndĩrakĩona nginya DJ Maki George ethagathagĩte nĩ ũndũ wa mix, twambe tũrute heho na tũgathe Ngai nginya nĩ kũrĩa kũroira. Nawe ũthi na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya. Nawe wĩ live kũrĩa kwa Facebook na kwa Inoro na kwa YouTube ya Inoro, ũrathimwo na Ngai agwĩke maũndũ mega. Na toguo ningĩ nĩ wega ingĩkũririkania atĩ rĩu twarũgairwo ngo rĩrĩa rĩngĩ nĩ ndĩraneana ngiri ingĩ 50 kũrĩa gwa cheza star 779#. ũrangathimwo na ihenya, ũrũmĩrĩre makinya, mathandũkũ nĩ mana, merĩ membia merĩ matirĩ, ũrahũthĩra ciringi 99, wahũra thimũ ũrũmĩrĩre makinya marĩa mothe ũkũrũmĩrĩrio. Niĩ nani bonus ya ngiri 50 ngũnengera no ciringi 99 tu. Cheza ndĩgathakwo mũtakinĩ mĩaka 18, ndikane ciuthi na kuĩre meciria. Cheza nĩ tũkĩonega telefoni BCLB license number BK 0000856. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ. DJ Maki George Musapere in the mix. Inoro's finest, DJ Maki George Musapere.
Inoro's finest, DJ Mac George Msape. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Oh yes, DJ Mac George Msapiri agitukinyiria riu kuruga irungo ria gatatu nirio turaingira riri rina mahoya rina siraki na mbere ya macio mothe ngunengere ngiri 50 gwa cheza star 779 hash gutuka kuna ihenya urumirira makinya no ciringi 99 ngiri 50 cia kushihaha hapana machezo guku ni kwa Inoro mucie ni wotu ginotana na Ng'ang'a James of Joroge is here guku ndio haha niguo nyamwiriro kawega biyo niguo no tugupambana nayo o gwege ikaire kinya mafundi magikinyite niguo na ugubatara rore mwena ucio waku levels ciakwa ndirakwira na A0 riu nĩ rĩrĩ he handũ harathogirwo na hau rungu nĩ ira sawa nĩ hararehire thĩna ũcio nĩguo no nĩ ũgũkĩrorwo ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ nĩguo otherwise ndikĩ na ũru nĩguo wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau Casteni geithĩkĩte biũ arĩ o harĩa handũ hegwĩtwo Igatoni nĩguo na nja tũmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrima wa Mũrũngarũ first mayor wa kũrĩa Naivasha na John Ikĩhiti nĩguo na mũndũ ũngĩ ndona haha nĩ ndagĩtarĩ Paul Kĩbico nĩguo andĩkĩte gĩthũngũ kĩritũ mũno haha nĩguo rĩu no ngaremwo gũtaũra ũrĩa andĩkĩte tondũ andĩkĩte gĩthũngũ gĩgũbatara mũndũ wĩna ndingiri 5 nĩguo na diploma 16 andĩkĩte gĩthũngũ kĩega mũno kĩgia aikia a kura na mũtaratara wa aikia a kura rĩrĩa makĩũhĩga rĩ nĩguo magethemana na ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩguo rĩu nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ karibu sana asante yes amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nogene motare Inoro Oroshine. Nĩ tũrirĩte mehia maitũ ĩtĩkĩrai gũtuohera maobitha anene a thirikari-inĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma kũhoya mũingĩ ũrekeri kĩruru gĩa gĩconoko gũcingimanĩra thirikari thutha wa kuonio kanyoni Wang'ethe gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa Karaũ na Andy Burnham aratuĩka prime minister mwerũ wa kũrĩa Ngeretha mũthenya wa rũciũ.
mutuohere mutwire niki mungienda twike wega tondu tutingienda ithwe na CEOs aya othe ma directors aya othe tume thirikari-ini. Please nitucokie bara nginyo twaranirie haria twaterire rwi mukaru twirinde kuhera naturaigua andu aitu. In fact kithurano kia Olkarau gitirari guthura ngotho kirari kuingata Ruto. Simple as that. Olkarau ni ramuonirie wega uria mugiku eyaragiria na roho wake na twakiuga ni wega muno na Ngai athi na mbere kumurathima andu a Karau ni tondu ni muronanirie kumbe JM kiria giothe arwiriire na gitio giake ni murakionanirie na muthe Jomo Kenyatta na muthe Jaramogi Odinga makiuga no mhaga tukanyitanira na twahota kunyitanira ni twahotire guteithania muno uhoro wa kuruirira bururi uyu. Thaa imwe cia rucini guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mama ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite ukire mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobitha anene a thirikari-ini kuma gicigo-ini gia Kirima-ini ni mathaithite muingi wa gicigo giki kumarekera angikorwo hari mahititie matongoretio na andiki a Karu Sarume Biako, Alex Wachira na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura moritie muingi ndugetikire kuma thirikari-ini. Atongoria acio maoigite ni mehariirie kurunga mahitia mao maria macungiriirie muingi wa Kirima guthie na mbere kumena thirikari-ini ya gatano ya President William Ruto. Maritie ndukoni ni thutha wa thirikari guconorithio hari githurano kinini gia Karau ona thengia wa gwitirira tabarira cia mabilioni ma mbeca kuri muingi wa kuria Karau. Mutuohere mutwire niki mungienda twike wega tondu tutingienda ithwe na CEOs aya othe ma directors aya othe na ma chairs aya othe tume thirikari-ini. Please nitucokie bara nginyo twaranirie haria twaterire rwi mukaru twirinde kuhera naturaigua andu aitu twirinde kuhera tondu njikana njika itire ki nigetha tukuhiririe thirikari iturehere maendeleo. Kenya nini twa haitu ni ndirari Githumo yamwe ndirari Western Kenya ndirari Mombasa ndirari kundu gwitagwo Habaswein, and I can tell you what we are saying here, it is not what the entire Kenya is saying. Let us avoid to be isolated as a community. Uhotani munene wa kiama kia DCP gicigo-ini gia Karau ni ururumurite weru ungethanari munene wa kiama kia UDA rungu rwa utongoria wa President William Ruto. Athathauria maundu ma uteti moigite moimirira macio maronanirie muingi wa Kirima-ini ni urikitie guthama kiama-ini kia UDA kiria kiari na ngumo githurano-ini kihituku. Mwena guo ningi moigite githurano kiu ni kironanirie uria kiama kia Jubilee gitete thaha thutha wa kuremwo ni gukinyia ona kura cirahinga 200. Jathani Kamau nake agitumenyithia uhoro uyu. Ikinya ria aikia kura makaria ma 35,000 ucio ni kiambuke kia Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua gucagura Samuel Douglas Kamau Gotho ta mũmbunge wao na kumuhota Samuel Muchina wa UDA uria urari namba 2 na kura 5,000 gututhurite ndereti ya mwerekera wa kiuteti wa Kirima. Kurigira Mũngai Gicini mwethatharuria maundu megi uteti arauga githurano kiu kinini gia kuihoria giturwa kiria giatigirwo utheri thutha wa ikuo kia mũmbunge David Kiaraho mweri 3 mwaka uyu kirari gia guthima na icoka gatagati ka President Ruto na uria wari munini wake Gachagua aria macokire kumenana na gutigana ta thi na iguru. DCP ni andu a UDA ni murengo wa UDA ogoro hurubaro ya mwena wa Ruto ni eruri ya Gachagua ni DCP ya Green tondu nio maracindana ni akiama kimwe nikio no githurano giki gikirirwo muno tikiana nja ni andu amweri. Wakiri Macharia Njeru na Ikua Potera ni athatharuria maundu megi uteti maruga mwaho wa thirikari uratongirio igutha inene kuma na guthuka kwa wonjoria wa bururi uramwe na atongoria mwaho wa thirikari gwikuru wikuruhania na kuhuthira nyanake kwagagia mungethaniro. Githurano gia 2027 gitigakorwo githurano ati gia thirikari tukwenda twikirwo giakorwo githurano kia tukwenda thirikari bururi wambe wagire bururi wambe ucokio tonga waguo ciana cicoke thukuru thibitari igie ndawa foreign exchanges yaje go trade ria githurano gia kinya ko kwina by election ati ni yambire gwika ati uka na kanyemote kwambie kuheneria andu nako ugakorwo andu makoretwo mena mathina ugacoka rugoka ni ntari matharau ati wiko ni gwika ati ni kumahaka magote kuma na maundu maya gicigo giki kiria kiahire Ruto makaria makura 300 nikirikitie kuma moko-ini make. In fact kithurano kia Olkarau gitirari guthura ngotho kirari kuingata Ruto. Simple as that. Olkarau ni ramuonirie wega
uria Mugikuyu eyaragiria na roho wake na uria aragiria na mundu uria ungi na itua riake ria ngoro na itua riu ri hori ni rikoneka 2027. Nakio kiama kia Jubilee nikanekanite guthie na mbere guthingitha kuria riu kiuritwo ni itura igiri cia ubunge kia Olkalau na Isiolo ya muhuro kuria kiremetwo ni gucitetera. Uyu ni Gicini na David Gitahi. Kiama kia Jubilee kina thina umwe thina ni giathanire na gikirikia thina uria ndirona wihori matire maraiguithania ati mundu uria urirugamaga kiama gwana gia kunengera tigiti kuma hau you are not for your own, you belong to that party. Mundu uyu ni okira akiheo tigiti agicoka akirekererio. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tukiuma kaunti namba 47 tuthie kuria kaunti namba 32 ni kaunti ya Naikuru kuria kamiti ya miaka na ithurano IEBC ni yuritio guthuthuria ciiko cia kuhaka ikia kura iria ciragomeire githurano kinini kuria gicigo-ini gia Karau Nyandarua muingi wa gicigo kia Moro kuria Naikuru ugite thirikari ni iratongoriria hari kuna watho wa ithurano thutha wa gutwara iheo cia kuhaka ikia kura. Oho no matetetie honge cia ugitiri ni kunira maitho mihoni iria yonekire miko-ini ya video ikiagagia muingi ikihuthira mitoka ya riri. Moigite marenda kuona borithi magĩikia ngono mũmbunge ũmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa wonekanirie na batoni ya mihoni mũthĩ ũcio wa gĩthurano. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Gĩthurano kinini kia Olkalau kiragomeirwo ni uteti muingi haria miaho ya thirikari na wa mung'ethaniro irathimanaga hinya. Ateti ya miena yeri makihurira ndebe aria marahuranagira giturwa kiu. No na gukiri uguo gĩthurano kiu kiragomeirwo ni uitangi wa mbeca, thirikari igituma maabitha anene ayo gutwarira aikari ya Olkalau tabarĩra citiganĩte cia uthii wa na mbere ũndũ ũmwe na imanjika cia mbeca. Mwaho wa mung'ethaniro ukiuga aikia kura ni kuhakwo marahakagwo. The two boats that we have been able to support the communities and of course the cages and the fingerlings is close to around the boats themselves are 5 million. So the cages is 500,000 each and we have been able to support them with 4 cages. The way William Ruto is dealing with the people of Olkalau, you eat his beans, you eat his rice, you sleep on his mattress, you cover yourself with his blanket, you wake up and buy bread with his money, and then you go and vote for Sammy Douglas Kamau Waweru. Indi mwena wayo thirikari igitetera na kuga tabarĩra icio irakinyanagirio o ta icigo ingĩ cia bũrũri na citiratanyĩte gukorwo ikihaka aikia kura. Atongoria matiganĩte a thirikari makiuga no cigũthiĩ na mbere ona thengia wa gũtirihwo gwa gĩthurano kinini kia Olkalau. Halia Sammy Douglas Waweru wa kiama kia DCP araiyũkirie ũhotani na kũhota mũng'ethanĩri wa wa hakuhi Samuel Mushina wa kiama kia UDA. Akenya makiuga ona thengia wa thirikari kugeria njĩra ciothe kuha aikari ya Olkalau ni maratuire matua mao ma bata na kuonania kwaga gucenjio ni imanjika cia mbeca iria marathukĩirwo hamwe na iheo ingĩ. Karau nĩ ronanirie njĩra njega mũno na ĩronania ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Matinakorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩlose focus kana gũkorwo magĩthura mũndũ na matarenda. Niĩ njĩtagwo Kimani wa Kiriri kuma Naikuru, ni chairman wa DCP Nakuru County. Na maundu macio mothe matirekaga riria kiaraho arari muoyo, marokire gwika kuhenereria andu hindi ya election. Nayo yothe ni bribery tondu maundu macio mothe matibatie gwikwo riria kwina githurano, marabatie gwikwo riria kiaraho arari muoyo. Oho kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ikiorotwo ni undu wa gukira riria cieko cia kuhaka aikia kura irathiaga na mbere nginyagia king'ang'a-ini ikiurio kugathagatha mawatho mayo ni undu wa ithurano nene cia mwaka ukite. Tukauga no twende githurano gikoragwo gia thayu gitakuingirirwo, thirikari itakuingirira nigetha andu makahota guthura mundu uria mekwenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthie kaunti namba 34 ino ni kaunti ya Kajiado. Gicunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ nĩ gĩtũgĩrĩtie kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano IEBC nĩ ũndũ wa gũtabarĩra mĩhang'o ya gĩthurano kĩnini gĩa Karau na njĩra ĩgwete. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ mũingĩ kũrĩa Kajiado ya rũgongo ũkabi-inĩ ona gũtuĩka nĩ morotete kamĩtĩ ĩyo nĩ kũndĩra maitho ciĩko cia wagarari wa watho hĩndĩ ya campaign. Hamwe na ũguo moigĩte gĩthurano kĩu nĩ kĩraheanire mwerekera wa kĩũteti kũrĩ namba nene
mbere ya muingi wa bururi riri ithurano nene cia mwaka ukite ithiete na mbere gukuhiriria ria wacuka wa kiaria niwe mwandiki witu kuria Kajiado Kabine. Githurano gia gicigo kia ubunge kia Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua kiumia-ini giki nikio kirathamakire tunui-ini twa aingi na kuringana na aikari a gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo. Githurano giki kirari kimwe gia kira kiratanyitwo kuheana mwerekera uria kampeini na ithurano cia mwaka ukite ikoya. Mary Nasoro kuma Kajiado North gitumi kiria githurano kia Ol Kalou kira attract attention muno bururi mugima ni undu mbere iyo niyo by election ya muico kamuiria wa general elections koguo niyo tungiuga ikuheana direction ya siasa cia bururi uria ciguikara. Uhoro wa keri ningi ni irari na gwithima hinya kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua tondu iyo niyo by election iria ya mbere stronghold-ini yake. Gatagati-ini ka maria muingi matugiritie ni kamiti ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC makiuga ni maranyitira itemi nene hari gutigirira githurano giki kirari na uma na waragania indi kurio na maundu maria moritio kurumbuia riri twerekeire kampeini-ini cia githurano kia mwaka wa 2027. Twetagwo Njux, the youth mobilizer guko Lolua. I think in terms of counting ni marakire wega no kurekereria andu marute kampeini na biacho ciothe it was a wastage of time and IEBC mabatie makarora uria bia cia muingi cirakorwo mishandle sana sana ambapo tunaenda kwa hii campaign tugakorwo ni bia cia muingi cirahũthĩrwo na hiyo itaeneza corruption sana. No juge IEBC outdid itself tondu kila kindu ungiona parties ciothe aria maratekire part in that election othe ni uraiguire makegathĩrĩria IEBC na kuga the process was flawless na hatiragĩrĩire na major complaints kuhusu IEBC. Koguo no juge IEBC ni ramitire expectation cia Kenya othe na tukahoya magathie na mbere o uguo githurano kiria twerekeire kia mwaka wa 2027. Harima ya mothe ruhonge rwa ugitiri onaruo ni rutugiritio indi muingi wa Ol Kalou makirikana gukorwo ni maranyitira itemi nene hari urangiri wa kura ciao. Askari ni mandugu zetu na madada zetu. Kitu ile wanafaa kufanya, wanafaa ku maintain total security. Hawafai ku intimidate, wasikubali kutumika for the purpose of intimidation. Agiko na mundu wene reciria ria kuya kura mwaka tuthiete ena wira munene wa kuruta tondu thaici andu ni marakarite muno na andu mena uhoti na mena nguvu ya kugitira kura na thaici andu merada muno. Mothe kenda wa 10 riu muingi marorereirie maitho mao ithurano-ini cia mwaka ukite magitariria makenda ithurano iri na uma na waragania na muno makiria kuiga thayu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro Rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire Kiambu kuria nduthi ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ nyitanĩire hamwe na nduthi ya athuri a Njaruo harĩ kũhunjia ũrũmwe na kũhũrana na ũteti wa ũkabira. Athuri aya moigĩte megũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ citiganĩte na kũnyitanĩra na athuri angĩ arĩ gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ Kĩnuthia wa Mwangi. Athuri aya maugĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũngĩnyitana na rũrĩrĩ rwa Mũnjaruo bũrũri nĩ ũgĩaga thayũ, makiuga nĩ meharĩrĩirie kũhũrana na ũkabira. Mũthee Jomo Kenyatta na mũthee Jaramogi Odinga makiuga no mũhaka tukanyitanĩra na twahota kũnyitanĩra nĩ twahotire gũteithania mũno ũhoro wa kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ na tũgĩkacoka gũtuĩka atĩ nĩ tũkũnyitanĩra nginya thirikari ya mbere na tũgĩthondeka thirikari ya mbere Kenya. Koguo rĩ twĩna ũhoti na no tũhote gũtwarithia Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. To avoid issues of tribalism and incitement that is all over this country, we are here to condemn the issues of tribalism and the words of incitement that is currently going on in this country. We have come to harmonize the relationship between the Luos and the Kikuyus so that nothing should come in between us. Nobody should put a wedge between the Kikuyus and the Luos, looking at the origin of the country's
leadership. Athuri aya makiuga ni mekunyitithania ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya. Na saa hii tunaona kama kuna uchochezi, na hiyo uchochezi ndio inatufanya tumekuja tuongee kama jamii moja. Na yule mtu ambao anaongea hatuwezi kusirikiana na Wakikuyu, hiyo ni yeye, sio ya Wajaluo. Hata Kalenjin tutatembea pamoja, hata Wakamba tutatembea pamoja, hata Wakisii tutatembea pamoja kama Wakenya. Oho no mwete mweke uyu gukumithia uteti wa ngui wa kuhuthira nyanake guthararia micemanio ya kiuteti. Turaginya kuona security kiruta wira wayo. Githumo twaiguire no mita nini guthi haria mathiaga, na tukimona na migui marorete naku na makarekererio mathi. Gwitũ Nyahururu town thigari ire hau no tukirigwo gitumi gia gukinya hau gutwike ati gukurwo bara ginya thigari ire hau ri hihi niki turaga. Ino ni ceceni ya Inoro FM na ni njitagwo Moses Ngigia. Tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Labour Ade Barnham atanyĩtwo kwambĩrĩria ũtungata wake ta Prime Minister wa Ngeretha akumagia mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria ũcio oigĩte nĩ hĩndĩ ararĩkĩrĩria gũthũrima maabitha arĩa akamũra gũtungata thirikari-inĩ yake ta mamĩnĩsta. Aroiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũcio kuma kũrĩ Sir Keir Starmer ũrĩa watigire wĩra mũthia-inĩ wa mweri mũthiru thutha wa gũthingĩrĩrio nĩ kĩama gĩake kĩa Labour. Barnham akaroka mũciĩ-inĩ kwa mũthamaki wa Ngeretha nĩwe King Charles wa gatatũ nĩguo kũmũhe rũtha ombe thirikari mbere ya gũkinywo ofici-inĩ na kwanĩrĩra ndũndi yake ya minister. Eranĩire kwarahũra ũtongo wa bũrũri ũcio na kũhingia ciĩranĩro iria kĩama kĩa Labour akĩeranĩire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ĩtheranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa igĩrĩ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa Tũginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa murima uria ungi wa iria riri tugathoma ciraki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ariyo ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo magoiga itie no thomi kwenda kuremu na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Nerema kĩgeria kwa Ngai no gũtwarathimĩrwo Inoro. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 06120308845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambarũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore.
ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Muikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie, we munyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, gorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotuginotana. Ahoi gomai nere makamenya te goma dare kedo gake gatuho. We mwega muthikiriria wa Inoro FM. Jetagwo Nancy Mugure na rĩrĩ ceceni ya Inoro irakũngũĩra mĩaka 23 ya umemerekia. Ndiramendithĩria irathimo na ũgacĩru makĩria, kuona nĩ makoretwo makĩrũgama na ithuĩ aini na njĩra nene nginya tũkagacĩra. Nĩma Inoro nĩ itũ, gũkũ tũtingiuma mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ wa tuginotana. Kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatatũ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana itharĩ tũgĩthagathaga nĩ tũkũhoya, na ndĩrona request ciũkĩte na njĩra nene mũno muno thiĩ na mbere na gũcikia tũkorwo tũkĩhoya na tũkũrora ciraki na ũrathimwo nĩ mwathani harĩa hothe ũrĩ mũtungatĩri kahora wa KAG mũrũ wa kĩũrathimwo mũno na Sunday nĩ Pastors Day yaku arathimwo mũno na mũhunjia Mwangi Macembe mũgeithie mũno makĩria na ndona wanja wa kĩruba kĩnjĩra Elder Paul Mũturikeiro ararita Sunday ũkĩte mweri 26 kũrĩa PCAK Ibabu Church kuma thaa 4 na geithia vavona mamu wa Mr. and Mrs. Keruba wa wanja thegio mũno mũtungatĩri kwa geithania kũrĩa Mĩrĩra Kamau Constant wa igatoni ndakuona asante sana ona Daniel Kĩgoshi thegio mũno makĩria Pastor George Gacanja Gathai ndagĩtarĩ Kamau Araneti thegio mũno makĩria ona thuku wa Kari wa Buchari nĩ ndĩrakuona thegio mũno makĩria ona Sanixon Ibũrũ wa Ndugĩre asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ tũkĩambararia watheru asante sana ona Admiro Kĩng'ori wa Magumu nĩ ndĩrakuona na Ngai arogatho na ithaa rĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo namo na nĩ ũndũ ũcio nĩ kwĩrutanĩria nĩ kwĩhoka mwathani nĩ gwĩtĩkia mwathani nĩ kwĩrekereria mwathani ta rĩu ndĩna mbia ciaku 50 kũrĩa gwa cheza star 779 hash ũhũrange thimũ nĩ tondũ ikĩhanda thaa igĩrĩ ĩtigĩtie kuota tũkĩrĩkia kũhoya ũguo nĩguo ndĩrakũnengera ngiri ciaku 50 star 779 hash option 2 nĩ Inoro, option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirĩ niĩ nĩgũkũnengera bonus na nĩ atĩ ya ngiri 50 na no ciringi 99 ũrahũthĩra kũrĩa gwa cheza nĩ ũndũ ũcio ikare steady by. Oh yes, nderereka ũkanyitĩrĩra. Oh yes. Kanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka. Thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere kokanyiterere derere kokandire kandogamia wega
nyinde kuguru gwa kwiga ucio niwe mundu ereri erere kanderere kokanyiterere erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro. Mancheraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe mudo ereri erere kanderere kokanyiterera erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe newe papa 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 ya erere kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kaferere kenguinere Jesu ferere kaferere kenguinere Jesu ferere kaferere kenguinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kaferere kenguinere Jesu ferere kaferere kenguinere Jesu ferere kaferere kenguinere Jesu nyugegetie ngoro yakwa. Yes, ni mana tithero mwathani nyugegetie ngoro citu kuona aha tukinyitie ni tukuonete thengio mama edu eke Triza wa boiderere kaguku ni kwa inoro mucie naguo no tuginotana na gukuririkanie kuria gwa cheza star 779 hash kwina bia ciaku makiria ma ciringi ngiri igana na ni ati macio ni mathanduku-ini na nie ndina bonus yaku ya ngiri 50 ni gukunengera ihinda riothe kuma riu star 779 hash ure thimu na huthira ciringi 99 no ririkane ati cio thina ukuire meciria uthake na uigirire na cheza ni tukienega telefoni PCLB license number BK 0000856 mariko mago tutongoria tuhoe Jeremia 33 muhari wa ithatu takingaire na ni ngugwitika guonie maundu manene na mari hinya utoi tukaire mwathani atwitike atuonie maundu manene na mehinya maria tutoi Ngai vava jetika riri agugukaira ida aguthaitha igoria authambie ni ngweruha ida atura agugo shaga iduka adige ekwa ngoma ona nduge etikire enyo ni uhoro wa gukuo ketuhoe rushini ru nitugugutia nitukugoca nitugukumia mwathani nitukwira ni wega ni gutwenda guturirikana gutumenyerera gutuhindura na gutuonia muthenya wa umuthi na gutuma tukorwo twiho mwathani Ngai mwega mukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu na ngoro citu igakuinira ni tondu wa uri munene mwathani kuona ha tukinyite kuthikite guoko gwaku na hinya waku no hoti waku mwathani amukira ngatho nitukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu nitwikite maundu makurakaritie matari mega mwathani Ngai nitugukinyitie handu karakana ni ithue mwathani no inde vava ndukarakare rakarukwo mwathani rakarukwo tuhere mehia na mahitia maitu ututhambie na thakame ya gaturume mwathani Ngai witikire gukorwo gwaku kugia hamwe na ithue rucini rurwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tuiguire tha mwathani etikira gukorwo na ithue mwathani etikira gutwarana na ithue tuteithie mwathani gutoria maundu-ini mari mothe nitukugatha muno Ngai na tukwambararia na tugutia ni tondu wa mawiko maku mahingi na manene
twanakuhoya na twanagwita nogoka ona riu nikio turagwita Mwathani watwira tugukaira ni ugutwiteka tuonie maundu manene mari hinya maria tutoi Mwathani itikira ciugo icio hinge mituri-ini ya omwe witu Mwathani kuri aria arwaru ro macerera na mamukire ohonio Mwathani umahonie mirimu iria rwaritwo na iria marwarite angi mena ruo ruingi Mwathani angiona matiramenya ni arwaru no kugerera mitunda iria Jesu ahurirwo Mwathani andu aku ni mamukagira ohonia ni mahone ni moivare ciona metware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani ririkana arigitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tukwenda Mwathani kuhoera arĩa ngoro ciao ciũrĩtwo nĩ hinya ikainama na makarigwo mekorana kuna megũthiĩ na kũnĩ gũtindĩkwo nĩ mũtũrĩre ũromokĩra ũromarũmbũiya ũromonekanĩra Mwathani Ngai ũromahatũra Mwathani no mateithie no gomane na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩna angĩ mena kĩana maitho-inĩ gũkuĩrwo nĩ andũ ao Mwathani we mwene kũmanĩria na kũhorerania horeria ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya magirie maithori Mwathani momĩrĩrie no mahe thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũiguĩre tha no tũmenyagĩre no tũtongoragie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka ũtwarane na ithuĩ na wĩikare na ithuĩ no thiĩ na ithuĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra gũtũtongoria ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra ĩtĩkĩra Mwathani gũtũkinyĩria wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani mũigua tha na mũtugi ũka ũtũmenyerere ũka ũtũtongorie ũka Mwathani ũtũrũĩrĩre mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai nĩwe tweteire nĩwe twĩrĩgĩrĩire nĩwe tũtanyĩte Mwathani Ngai atĩ nĩ ũgũka rĩu na nĩgetha wonekanĩre andũ aya aku Mwathani Ngai andũ manorwo nĩ hinya twanorwo nĩ hinya nĩ tũrĩtwo nĩguo no nĩ atĩ we nĩ ũgũtũteithia nĩ atĩ we nĩ ũgũtũũkĩra nĩ atĩ we nĩ ũgũka na ũrũe mbara citũ ciothe maũndũ nĩ maingĩ matũng'etheire no we Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi ĩtĩkĩra gũcerera mĩciĩ yothe na bamĩrĩ ciothe irũgamĩrĩirwo kanitha-inĩ ona ihiko ciothe ũirũgamie ihande wega werũ Mwathani Ngai manyitĩrĩre na hinya waku na ũhoti waku Mwathani teithia mĩciĩ itũ yagĩre teithia kũgĩe thayũ kũgĩe na ũrũmwe na wendo wa kĩambĩrĩria ihiko-inĩ ona arĩa singo na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ Mwathani cerera atumia arĩa aritũ ihinda rĩa kuoka rĩakinya moke wega na matũre na ciana ciao itũre momĩrĩrie no mekĩre hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũka Mwathani tũgwetereire we nĩwe mwĩhoko wa hibao na mwĩhoko witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩna angĩ matarĩ ciana matuge nacio Mwathani Oi Ngai wa arĩa marĩ muoyo kana nĩgetha ũririkane andũ aku Mwathani mawĩra marĩa tũrutaga marogĩaga na umithio tũronaga umithio wao mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩ makwandĩkwo arĩ makwĩyandĩka arĩ biacara Mwathani Ngai ũka rĩu na nĩgetha Mwathani wĩhonanie in Jesus name arĩa biacara ciao ihwererekeire ciarahũre rĩngĩ Mwathani arĩa mawĩra mao mahwererekeire marahũre rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani tũteithie twĩgomania mũtũrĩre ũyũ tũrĩhwo mathirĩ tũrĩhane mathirĩ tũgũtungata tũrũmbũiya arĩa matehotete thahabu na betha nĩ ciaku nĩ ũgũtũteithia Mwathani mũrũi mbara wa kũgegania tũrũĩrĩre mbara ciothe tũtongorie no tũteithie Mwathani Ngai no tũhotithie ũka rĩu ũtũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya no twarane na ithuĩ ũka rĩu Ngai na nĩgetha ũtũhotithie gũtoria na gũtobora Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũka Mwathani Ngai mbara nĩ nyingĩ itũng'etheire no Mwathani ũratũmĩrĩria na ũgatũririkania torĩa wairia Isiraeli thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 14 atĩ ona gũkira megũkira we nĩwe ũkũmarũĩrĩra ona ithuĩ twakira kĩo tũrũĩrĩre Mwathani ona ithuĩ twakira kina twagweterera Mwathani ũtuonekanĩre twakira kina twakwĩhoka Mwathani Ngai tuongerere wĩtĩkio no tũrũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ti-itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha kwĩna andũ matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ njohi ndawa cia kũrebia gayism na lesbianism na maũndũ mangĩ me magĩgĩkũra andũ aku Mwathani garũra andũ aku Mwathani no macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha andũ aku nĩ megũthiĩ ng'endo kũraya na gũkuhe Mwathani ona arĩa me ng'endo-inĩ thaa ici Mwathani tũkwenda kũhe tha cia rũgendo nĩ tũkwenda kũhe ũmenyereri waku Mwathani Ngai nĩ tũkwenda kũhe ũrangĩri waku Mwathani Ngai tũkwenda kũhoya tũkiuma na tũkĩhũndũka twane na ithuĩ tũkinyie thayũ no tũhũndũre thayũ Mwathani Ngai ũtũmenyereire na twĩna ũgima wa mwĩrĩ tũtonete ũhũru gũtagĩte na mĩtino tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩgera maĩ-inĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ tũkĩhũthĩra mĩgithi tũkĩhũthĩra ndege Mwathani Ngai ona ũririkane amatwaithagia indo icio ciothe itũkuaga Mwathani Ngai nĩ twagũthaitha nĩ twagwĩta Mwathani ũtũririkane ũkĩra andũ aku no marũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe aya ngoro ciũrĩtwo nĩ hinya makinyĩte mũico wa manyamarĩkĩte Mwathani ũkana nĩgetha ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ Mwathani kwĩna maũndũ maritũ Mwathani Ngai andũ aku maragerera na monete na makonio Mwathani Ngai no nĩ atĩ tũkwenda
nitũkwenda kwĩra mathĩna macio twĩna Ngai mũnene matu-inĩ, ũrĩa gũtũrũĩrĩra, ũrĩa gũtũrũmbũiya, ũrĩa gũtũhotanĩra, ũrĩa gũtũnyamarũra. Mwathani gĩtũteithie no tũigue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũka Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũhotithie. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũrũmbũiye. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũkinyĩrie wega waku Ngai. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũhotanĩre. In Jesus name. Ngai wathana, Ngai mũtugi, gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ũikaro tũririkana nacio. Ũroririkana Mwathani Ngai andũ aku arĩa maragera moritũ matiganĩte. Ririkana arĩa mena macira Mwathani Ngai, kĩhoto na ũmacionekane, ũkĩririkana menjera na rũmande Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũgĩtũkĩra na ũgĩtũteithia na ũgĩtũhotithia Mwathani, na ũgĩtwana na ithuĩ na ũgĩthiĩ na ithuĩ na ũgĩikara na ithuĩ Mwathani Ngai. Nĩtũkwenda kũneana Mwathani Ngai arutwo othe moko-inĩ maku magĩthiĩ na mbere na gwĩka igeranio cia kũrĩkia tamu ĩno. Monekanĩre, marũmbũiye, mahotanĩre, mahe kĩririkano kĩega na kũhĩtũka igeranio. Mwathani ihinda rĩa kũhinga rĩakinya Mwathani Ngai, ona toguo ningĩ ũririkane aciari na areri na arutani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwakwĩhokera bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani, ũroũririkana, ũrohonekanĩra, ũroũrũmbũiya Mwathani Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ mekuo na moritũ maingĩ, ũkotũteithie Mwathani, thogora wa mũtũrĩre, magoti Mwathani Ngai, njũragano, nyitano, mĩgwate, ũnyamarania, ũhatanĩrĩria, ũici wa indo cia mũingĩ na ungumania Mwathani Ngai. Nĩtũkwenda gũcitomithia na kũregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana ũtongoria wa bũrũri ũyũ wothe, kuma president, mũnyinyi wa president Mwathani, cabinet secretaries, principal secretaries, governors, deputy governors, senators, abunge, women rep, MCAs, atongoria othe nginya mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩtwamaneana na kũrĩ we Mwathani Ngai, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũtongoreria bũrũri ũyũ Ngai. Ũthamaki waku ũke Kenya, wĩkwo ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Thengio Mwathani, nĩtuonete maũndũ maingĩ, andũ makona ruo, andũ makona thĩna. Mwathani, twaririkana karaũ kũrĩa kũrarĩ na ithurano nyinyi mbũkĩra iria irarĩ kuo Mwathani Ngai, ona toguo ningĩ kũragĩa andũ mekũrwo nĩ mĩoyo nĩ tondũ wa thigithigi cia ithurano Mwathani Ngai. Ũyũ kawĩhonanie Mwathani, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai Mwathani, ona mahinda maya na kuma na gĩthurano kĩa karaũ harĩ o maũndũ tũrerutire, ũkoteithia bũrũri ũyũ tũrorete ithurano nene cia mwaka tũrorete. Gũtikanagie na ngũĩ, gũtikanagie na bunjo, andũ matikanathamio ciikaro ciao, andũ matikanoragwo, matikanagurario, matikanahatĩrĩrio, matikanamakio Mwathani. Ithurano icio itikanaiywo Mwathani, ũkagĩa atongoria arĩa magĩrĩire na arĩa mahotanĩte na mathĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkotũririkane na ũririkane bũrũri ũyũ, twaria thakame ya gatũrũme. We nĩwe tũkwĩhoka, ũke ũtũthamakĩre, ũke ũtũtongorie, ũke ũtũrũmbũiye, ũke ũtũnyamarũre, ũke ũtũrĩithie, ũke ũtũgitĩre Mwathani Ngai, ũke wĩgocithie na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi, turĩrie mbura, no turĩrie mbura ya kĩrathimo na ya gũtũigana, na nĩgetha Mwathani mĩmera na ũmbi waku wothe Mwathani Ngai ũgunĩke Ngai, na tuone maciaro na magetha, tũkũgoca na tũgũkumia na tũkwambararie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi. Mwathani, nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Mwathani Ngai, ũka na nĩgetha ũririkane andũ aku Ngai, ũka na nĩgetha ũrũmbũiye andũ aku Mwathani, ũka na nĩgetha ũtũtongorie na ũtwarane na ithuĩ Mwathani Ngai. Nĩtũgwetereire, nĩtwĩhocetie harĩ we Mwathani, nĩtũkwĩrĩgĩrĩire. Ũka rĩu Mwathani na nĩgetha wĩhonanie. Ririkana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega na ũhande wega, gwatona ndungata ciaku Mwathani Ngai. Ona toguo ningĩ ũhonokia na matahonokete na mahonokete, matũrie kĩhonoko kanitha waku Mwathani Ngai, wonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ririkana na menja wa bũrũri Mwathani, ũromarũmbũiya, ũromakinyĩria wega waku, ũromahotanĩra Mwathani, marona wega na magunĩkage na maũndũ macio mothe Ngai. Ũka Mwathani, nĩtũgwetereire nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Thengio Mwathani Ngai, nĩ tondũ wa tha na hinya waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ no gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ wega Ngai, nĩ ũgũtũhotanĩra. Nĩ wega Mwathani, ona twĩinoro nĩtũragũcokeria ngatho. Ona kambuni ĩno ya Royal Media nĩ mawĩko maku na hinya waku. Twaririkana chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Macharia na family yao, tũre Mwathani na mũmamenyei na mũmarĩithia, mũmagitĩri, mũmahe ũgima wa mwĩrĩ na hinya, ona ningĩ ũhotani. Twaririkana ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media, twaũneana na kũrũa na arĩa mahetwo Mwathani gũtongoria, ona aruti wĩra othe a Royal Media. Inoro FM
turagucokeria ngatho ni miaka 23 thie na mbere na gututongoria thie na mbere mwathani na ukorwo na ithuĩ gũtwe gwĩtĩkĩrĩka ũingĩ wa thikĩrĩria ũingĩ wa njorithia ũgacĩru gũkinyĩra andũ aingĩ andũ mahonoke na makũmenye mateithĩke na magunĩke mwathani twara kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũtwarĩte mwathani tũgagũcokeria ngatho na tũgakwambararia nĩguo na memerekia Inoro maririkane na bamĩrĩ ciao mwathani Ngai no marũmbũiye ũgĩka ũguo nani ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire thengio Ngai nĩ tondũ no gũthiĩ na mbere na gwĩka thengio Ngai nĩwe twehoka na nĩwe twetereire thengio Ngai nĩwe kĩrĩgĩrĩro na nĩwe hinya witũ thengio Ngai nĩwe gũteithia andũ aku thengio Ngai nĩwe kũhatũra andũ aku kwĩna andũ morĩte na matiũĩ kũrĩa marĩ marohũndũka na mĩciĩ mwathani no mateithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ marocoka na mĩciĩ no mateithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani andũ akuoka na nĩgetha mateithia yothe me mĩtambo-inĩ Ngai marũmbũiye ũka mwathani nĩtũgweteire nĩtũkwĩhokete ona kĩmeke mbere itũ twakĩneana na kũrĩ we mwathani Ngai na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na gũtuonekanĩra mwathani andũ aku nĩmatũmĩte mabataro kũgera SMS mwathani Ngai kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Blessed and Favored kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM kwĩna angĩ mwathani Silent Listen na kwĩna angĩ mena mabataro mahitharu mwathani ũkana nĩgetha ũteithie andũ aku ũkana nĩgetha ũtũrũmbũiye ũkana nĩgetha ũtũhotanĩre ũkana nĩgetha ũtũtongorie ũkana nĩgetha ũtũtongie ũkana nĩgetha mwathani Ngai ũtũringĩre kĩama ũkana nĩgetha ũtũrũĩrĩre ũkana nĩgetha wĩonanie ũkana nĩgetha ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka mwathani ũkana nĩgetha ũtwarane na ithuĩ ũka mwathani Ngai nĩkĩo tũragũkaĩra gĩtuonie maũndũ manene me hinya marĩa tũtoĩ mwathani tũkĩhoya na macio ũrotũtira gĩthithia kũgĩa thotũme tũgĩe na thayũ ona tũrathime ithuothe ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũhingĩria ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 uga amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na wamũkĩre kũhingĩrio mahoya maku na mabataro maku mothe Ngai akũigue na akũhingĩrie in Jesus name amen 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 ũkorwo hau na ndwaine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikairio mbere ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ wĩkĩre rĩĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ mwathani amen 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 rĩu ningĩ nĩ atĩ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ayothe mahonoka tũromamenyeire thakĩmayo kĩa ritho marũmbũyagie mwathani makinyĩrie wega waku no maiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru arĩa matahonoketio mahonokie na mahonokete matũrie kĩhonoko ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 ĩni na hatirĩ ũndũ ũngĩ we nawe wahonoka wĩtheme itindo ciarĩ atedi thiĩ ũkĩhoyaga na mandũkae gũkinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko ũthiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ mwathani na to ũguo ningĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama ona to ũguo ningĩ ũhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ na to ũguo ningĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ũthiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ mwathani agũtongoragie na akũrũmbũyagie in Jesus name we wothe nawe uma na ibataro ũrohingĩrio ũroĩkĩrwo nĩ mwathani o ta ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ceceni hakuhĩ nawe ĩĩ nĩ tũtanaringithia rwĩmbo mũhoreria wa makũmbĩ nĩ tuma kĩrĩko nĩ gũkorwo ngĩka draw ngũnengere mbia ciaku ciringi 50,000 oh yes tũrore thimũ kana nĩ ĩcokire na nakorwo ndicokete wacha tutapigana hii ingine iko hapa ĩni na nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega mũno mũno makĩria aya tũmũgerie rĩngĩ aya aretwo Joseph Kiarie namba yake ĩrĩkĩrĩirie na 20 Joseph Kiarie 20 nĩyo namba yake ĩrĩkĩrĩirie congratulations 50,000 Kenya shillings kũrĩa gwacheza mũthenya wothe ũtinde kuo star 779 hash ũrũmĩrĩre makinya no ciringi 99 na nĩ atĩ
weterere hotani na cheza ni hitukie nega telefoni BCLB license number BK 0000856 ni ohoro wana kinya hau hatirio dogere urege twete muhoreria wa Makobe atuhoreria Makobe na sinaki ario jira wa ithaka wa Thungururu my favorite Meri kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba Makobe uonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria Makobe aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria Makobe arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacimburicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria Makobe rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria Makobe ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona Makobe ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria Makobe arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacimburicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna
akamwambararia arianire na nene muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igawathikira arahoka uhorerie uho icinturigiceirie nawona twohotwo menya niwe wahotwo muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igawathikira arahoka uhorerie uho icinturigiceirie nawona twohotwo menya niwe wahotwo arahoka uhorerie huo icinturigiceirie wona wahotwo twahotwo menya niwe wahotwo mwathani na riothe maragerera moritũ marigicĩirio nĩ huo na makũmbĩ cia mũtũrĩre ũcio mũhoreria wa makũmbĩ aroka mũhorererie makũmbĩ aroka mahorererie na makanie matige ona kũmũtharĩkĩra na kũmũhovanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jeff Muna promise ni ndakuona Samika Wanjiru kuria kwa Facebook. Asante sana na mwatha Bobu wa Makombo kithekio muno. Nindona ona Wanjiru wa Munyware kuria Canada rajira kwina tornado Ngai ahorerie makombe macio na kanjira classmate yake Gideon iguthuo muthi aramurota oda kuria Rugire East Parish PCA Joseph Gwashe Church and all the best. Asante sana. Tugithii na mbere na kwambararia watheru Olivia Keva thegio muno gitawaro Ngai wira ni wira thegio muno na Miriam Wanyama kimathegio muno John KT thank you Sharwa Nyarivo asante sana ona mathegio wa Murago thegio muno makiria na pore family ya Kamode hamwe na members a Gaine PCA Church na Parish Minister Gura Parish Reverend Peterson Moreithi ne gutigwo ni umwe wa Mrs Agnes wa Moyo Derito mutumia Mesa Derito Kamode wa ithe Kauno Center poreni sana mũmĩrĩrio mwathani na Ngai amũhe thayũ no kae kũmũrora. Asante sana na wadura nĩ ndakuona ona nĩ ndona gatatu atu wa mũgoiri. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona mbũrũ matigari thengio mũno. Asante tũkĩhoka mwathani na Pastor Morris kama wokorodira etio rajira pore kũrĩ family ya Joseph Ndung'u wa Hiũhu tuwa mwiritu wake kakinya na Wanjoroge mathikoni Tuesday ni kazi ni yaku poreni tena sana mugie na thayo na mũmĩrĩrio nĩ mwathani. Jimmy Kiruhi Senator nĩ ndakuona thengio ũrathimwo nĩ mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega. Asante sana na mũndũ kũnyonera Reverend Joyce Matheka Mbogua geithĩke mũno na geithanie kũrĩa PCA Unity. Asante sana. Na ne guonete ng'ang'a wa Njoroge akĩnjĩra hena mũndũ ũrĩte family ya Samuel Mwaũrathu kuma mwena wa Karũnga Girigiri county ya Naikuru. Nĩ maroria mũndũ onete baba wa Samuel Mwaũrathu amateithĩrĩrie orire mweri ũyũ na mũico nekire kambĩ-inĩ ya Karũnga na nĩ mũthuri wa mĩaka 80 na ndarĩ thĩna wa meciria. Kĩũra ekĩrĩte mũbuto mũirũ na jampa njirũ na nĩ mũthuri wĩna kĩhara na njuĩrĩ yake na nderu nĩ cia white. Mũndũ ũkorwo amuonete no ahũrĩre mwana wake Charles Ng'ang'a wa Ng'ash Furniture Narok. Namba yake ni 0720 708 839 0720708839 kana urari 40 borithi ya Mawingu Girigiri kana borithi oro yothe hakuhĩ na tũkĩhoka mũthuri ũcio nĩ ekuonekana. Ũyũ nĩ Beatrice Wangũi aka Jorodani. Oh yes, no ngwetereire na ndagĩtarĩ bona Kĩmani thengio na atungatĩri othe mũgeithĩkia kanitha ciothe na cia kũndũ guothe.
no ngwetereire Ngai wakwa nĩ harĩ kĩndũ ngoro yakwa yetereire Mwathai no ngwetereire kana tiguo Mheshimiwa Jeremia Themendu aka Mofaya na ũgeithanĩrie kũrĩa Kayore Central na kũrĩa Embakasi Central guothe asanti sana tũgĩthiĩ na mbere ona Shiro wa Ciana na mũtungatĩri Mĩrĩ Mũringo wa Saints Kĩanyaga ACK Church asanti sana na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani kũmweterera na Inoro tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkaru mũgacĩru mũkinyanĩru Ngai arogathwo na thengio nĩwe wothe ũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na motugi na magegania na nze wa kĩgo nĩ ndakuona thengio mũno tũrathiĩ ũguo rĩu tũkĩingĩra irũngo rĩa kana na mbere ĩyo nĩ tuma na kĩrĩko nĩ tũkũigua Siraki ũrĩa aroiga na nĩ atĩ Siraki nĩ 21 Siraki 21 mũhari wa 25 andũ a mũhuhu maragia ũhoro wa maũndũ matamakoniĩ no andũ ogĩ nĩ mabaragĩrĩra ũrĩa maragia andũ a mũhuhu makoragwo makĩaria ũhoro wa maũndũ matamakoniĩ no mũndũ mũngĩ nĩ abaragĩrĩra ũrĩa araria andũ a ndeto cia nginyanĩrio nĩguo matithũrimaga ndeto icio nĩguo no gũciaria oro ũguo nĩguo matarĩ na breki cia kanua nĩguo no mũndũ mũngĩ nĩguo nĩ abacagĩrĩra ciugo ciake nĩ akinyaga nĩ ainagĩra kanua ithegĩ nĩ akoragwo arĩ mũndũ ũkindĩrĩkĩte nĩguo na nĩ mũndũ ũtatuhũkaga oh yes ciugo icio nĩ njega mũno cia Siraki rũcinĩ nĩguo na ngui cia ciugo icio rĩ irioka ũndũ iroiga nĩguo irioka ũndũ iroiga ũngĩũria andũ a Karaũ rĩ na matwĩkĩte wega andũ acio rĩ bũrũri-inĩ mũkenu na thĩ yothe nĩ matuonio roka ũndũ nĩguo na ndakũria rĩrĩa ndariguo nĩ manjĩririe atĩrĩrĩ manjĩririe ndige wasiwasi horere oro ũguo njeterere mweri 16 na nĩ ũhoro wa matondũ wa rĩrĩ ona ngũkũ iria twĩ nacio mũciĩ twacirekereria ikahuria rĩ mũico wa ũhoro rĩ ciathiĩ ciarĩa rĩ hwaĩ-inĩ rĩ irekagia gwitũ nĩmenye kũrekia kũ reketia icokaga ona mũciĩ nĩ hakũrekia nĩ hakũrĩa nĩ haĩni andũ a Karaũ once again asanteni sana twamũrutĩra ngũbia na mũrathimo thutha ũyũ mũrĩ andũ ogĩ mũrũgamĩte wega mũno tũtikamũconora ona ithuĩ ithuĩ gacĩra kau mũratuonirie nĩguo nĩ tũkũmuma thutha ona nginya anene thirikari-inĩ amwe kuma kĩrĩma-inĩ maigire ona ndaigua gĩtwĩra nĩwe ũtwĩrire atĩ maroiga atĩa woi andũ aitũ tũrehio na mwatuona tũrekerei nĩguo mbere ĩyo mehũra ithũri tũrehio na mwatuona nĩguo ĩtĩkĩrai gũtũrekera nĩguo ona he kavindio karathiũrũrũkaga ngathĩti ũmũthĩ wĩnayo ĩrĩkũ ndĩna Standard ĩroiga atĩa Standard ĩroiga atĩrĩrĩ break future nĩ kuga atĩrĩrĩ nduma nene nduma gũcingimana na ũrĩa ũcingimanĩirwo nĩyo rĩ nĩ deputy president Kithure Kindiki rĩu rĩ agereire igũrũ wa makorogoca ma matumbĩ ma kĩũteti hĩndĩ ĩno kwĩna wagagu kana nĩ egũthiĩ na mbere na gũikara kana gũikarĩra gĩtĩ kĩu o hĩndĩ ĩno igweta rĩake rĩracingimana na kũhorokera gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya ngojea iko by election pale Olkalau nĩ thaa 2 ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ũgathĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo gĩa Karaũ nĩ ũndũ wa gũtongeria wĩigĩrĩrĩki wao na kwagithia kĩnene ũteti wa kũheo mahaki moigĩte ona thengia wa iheo nyingĩ na imanjĩka ndungu cia mbeca kuma kũrĩ thirikari
Mũingĩ wa Karau ũrarũgamĩrĩra na kĩhoto na gũconorithia thirikari na ikinya moigĩte rĩgũcenjia ũteti wa Kenya na kũnina mũtugo wa ateti wa kwĩhoka mbeca ciao imarĩrĩrie kũrĩ mũingĩ handũ-inĩ ha gũkorwo mena wĩigĩrĩrĩki. Amwe na ũguo nĩ morĩtie minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũgacĩrithia kana kũgucia thogithi wĩra-inĩ wake na kũhũrana na ikundi cia mĩhũni iria cironekire ikĩrimũtha kũrĩa Karau. Sarume Mũrungi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Luka Maina na Sami Njuguna marauga atĩ aikari a gĩcigo mbunge kĩa Olkalau nĩ maronanirie gĩtĩo kĩnene kũrĩ atongoria ao tondũ ona thengia ya gũkorwo nĩ marahetwo indo nyingĩ nĩ thirikari iria nĩ hamwe na mĩtũngi ya ngasi, mĩkondoro na indo ingĩ nyingĩ, nĩ mararũgamire na mũrũgamo wao na marahota gũcagũra mũmbunge ũrĩa marendaga na njĩra ya thayũ. Wa mbere no njuge nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ gĩthurano gĩa Karau kĩrekirwo wega. Kenyans harĩa makinyĩte rĩ nĩ andũ mohĩgĩte, ona ũngĩmahe mbia ona ũmaheki na ndũramahingĩria ũrĩa marenda, ndagĩka ya mũico no magagwĩka thoni. Na tũgakiuga nĩ wega mũno na Ngai athi na mbere kũmũrathima andũ a Karau nĩ tondũ nĩ mũronanirie kumbe JM kĩrĩa gĩothe arũĩrĩire na gĩtĩo gĩake nĩ mũrakĩonanirie, na to JM mũraheithirie gĩtĩo, nĩ mũraheithirie nginya atongoria anyu a kĩrĩma gĩtĩo atĩ kuonania maũndũ marĩa mangĩ mothe no mekĩke, no gĩtĩo mbere. Na marautua itua na kayũ kamwe atĩo megũthura mũndũ wa mũng'ethanĩro arĩwe wa kĩama kĩa DCP. Nĩ ndũmĩrĩri maraheanire na kũmugĩrĩria na kũmĩanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ o nĩ mũng'ethanĩro ona thirikari ĩgeretie na njĩra nyingĩ atĩa kũmauha makorwo marĩ mwena wao. Andũ a Olkalau matinetĩkĩra. Ingĩenda kwĩra andũ a Olkalau atĩrĩrĩ, nĩ mwagocithia rũrĩrĩ, nĩ mwaheithia rũrĩrĩ gĩtĩo, nĩ mwaheithia kĩrĩma gĩtĩo na nĩ mwaria ithenya-inĩ rĩa kĩrĩma. Ona kũhana oro ũguo, aikari aya nĩ maroria minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gũtigĩrĩra atĩ ikundi cia andũ iria ironekire ikĩenda gũthararia thayũ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ciahota gũikio ngono na ihingũrĩrwo thitango nĩguo kũnina mũtugo ũcio mũno makĩria rĩrĩa twerekeire gĩthurano kĩnene. Minista witũ wa Interior Bwana Murkomen tutigũgũthaitha na tutigũgwĩkĩra ultimatum, no nĩ tũronire wega piũ tũkĩrorera TV nĩ tũrona atĩrĩ kũrĩ andũ marokire na ngari nene marenda gũthũkia thayũ wa Karau. Either nĩ borithi either no, tũtiũĩ nũ wagĩrĩirwo gũkorwo na mũcinga Kenya ũrĩa wĩna uwezo wa gũthiĩ kũratha andũ arĩa angĩ. Twakũhoya piũ Murkomen, andũ acio nĩgetha ngoro citũ ihorere rĩ ĩka kaũndũ, andũ acio reke manyitwo. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ kũrĩa nja ya bũrũri na tũgũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Labour kĩa nĩwe Andy Burnham atanyĩtwo kwambĩrĩria ũtungata wake ta Prime Minister mwerũ wa Ngeretha kumagia mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria ũcio egũthiĩ kana oigĩte nĩ hĩndĩ ararĩkĩrĩria gũthũrima maabitha arĩa akamũra gũtungata thirikari-inĩ yake ta mamĩnĩsta. Arĩũkia ũtongoria wa bũrũri ũcio kuma kũrĩ Keir Starmer ũrĩa watigire wĩra mũthia-inĩ wa mweri mũthiru thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ kĩama. Burnham akaroka mũciĩ-inĩ kwa mũthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatũ nĩguo kũmũhe rũtha ombe thirikari njerũ mbere ya ĩkinyĩte ofici-inĩ na kwanĩrĩra ndudi ya kĩama minista. Eranĩire kwarahũra ũtongo wa bũrũri ũcio na kũhingia ciĩranĩro iria kĩama kĩa Labour kĩeranĩire hĩndĩ ya ithurano nene mĩaka ĩrĩ mĩthiru bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha. On behalf of forgotten places everywhere up and down this country, for a return of the Labour they once knew. And now we answer that call. We will be that version of Labour again. We are united today, as Holly said, as Lucy said and Shabana said, and thank you so much for your words. We are united and we put the power that comes from that unity at the service of people and places who have been waiting too long for politics to let them hope again. And that's what we're going to do, everybody. We're going to give them hope back. This is a proud moment you have given me and my family today, and an emotional one. But it is one for which I am ready. I am ready. Ready to lead and to build on the foundation laid by one person more than any other. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka inyanya na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagosha Ngai live. Ngai nitagwo kuhote kuringa bore maorio ngiwairia riri tugathoma Silaki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kerimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ario ugi wa kerimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kurimo na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithĩria kwa Ngai no kwatwarathimĩirwo Inoro. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra dawa ya magego, no andũ aingĩ ũngĩmoria rĩ maugaga bora kĩrĩ dawa, bora githĩndia kinya magego. No aca, nĩ ũbatarĩte hĩndĩ yothe ũrarora dawa yaku kana ũragũra dawa yaku ya gũkinya magego na kana gũthambia kanua, ũgatigĩrĩra atĩ nĩ dawa ikinyanĩire ikĩro. Ona ningĩ nĩ dawa atĩrĩrĩ ndĩgũgũthũkĩra, na koguo nĩ ũgũkorwo to kũrora ũrarora dawa ya gũthambia magego, ĩndĩ nginya nĩ ũramenyerera ũgima mwega waku wa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina yujino irigiragĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra dawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria. Riu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kung'ethanira na KCB Bank Kiruguya. Ningi no warie na Martin Wachira kwitukira namba 0725887188. Nĩ bindi tura celebrate miaka 23 kuma Inoro yambĩrĩirie. Uyu ni patron wa mashabiki ma Inoro Kenya na diaspora, Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara, HSC OGW. Tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inoro, gũtuba Inoro, na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria Royal Media Services. Inoro rĩu tura celebrate miaka 23 nĩ thomithĩtie andũ aingĩ mũno biashara, demokrasia ya bũrũri, andũ makamenya haki ciao, bonjoria aini othe gũkũria. Koguo tũikorwo twĩ bau na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Inoro, na ithuothe bau Ngai ateithie Inoro na rĩthereme gũkĩra nĩ ithuĩ number 1 Kenya yothe Inoro, na macambĩki tũrũmie Inoro na Inoro bau nĩ bũtũrĩ na mũtikoma Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro.
aikari wa Murang'a matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rutũrĩo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550 Inoro ceceni hakuhĩ nawe Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ni na gũtangĩria ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũ irũngo rĩa kana no arahũkire tũgathe tũinĩre mwathani tũmwambararie tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make na hinya wake no hoti wake no nene wake aidi nĩ nduta nĩ ndĩrakuona na mũthaka waziri na by the way mũthenya wa mũthethini wa kanitha wa PCA JPRC Sunday and all the best ashirika othe ya PCA ona memba gĩkundi kia JPRC all the best na kwagĩra mũno makĩria ana Sajon wa kũrĩa wa brigade ugaithania kũrĩa Subukia PCA na Lang'ata PCA na Karen PCA na familia yote ya Batamba. Asanti sana. Thank you. Wageshika vyo kao garone da kuona ona Joan Shike wa mamake Taraji. Asanti sana. Tubarikiwe sisi zote na kuwagira muno makeria. Ona John Githugo GW National Police Service na mamua Nyurosi Githugo wakira mahiga. Ona jiro muthe atho makanitha wake muri. God bless you and do you good. Ona riothe mari mitambo-ini ya Inoro Asara Muthari Amiri wa Ithera Mwangi Monica wa Sunrise nĩ ndĩramuona thank you, may God bless you and do you good. Na Njoki wa Ndung'u kũrĩa Kabũnge Kĩmende ũgeithĩke mũno makĩria na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani rũgendo-inĩ na kũmwĩtĩkia na kũmweterera na kũmwĩhoka nĩ tondũ nĩ okaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotania. Na Mwangi wa Gacũa Mũnunga thengio mũno makĩria na sasa nĩtũgwĩtwo Jimmy Kĩrũhĩ ikara haha harĩa mũrĩ o haha tũkũrigithia rwĩ haha rwĩtagwo Nisi rwa Samikei. Asanti sana ona John wa Kaedimeni na mamu wanyu haha na Kaedimeni na kwa St Peter Gĩtuamba Catholic Church Gatundu North matogotio no andũ wa Mũnio mwena wa Mũtura. Asanti sana na ndothe ya kũrĩa Bũgiti Kariara kũrĩa othe Gatura na Gatanga kũu othe marathimwo mũno na Ines wa Kĩmarwa kanjĩra nyũmĩrĩrie na Kĩamboda kũrĩa kwa Nyunga Mwakabuta nĩ gũtigwo nĩ gĩthĩnji wa kuma kũrĩa Karafa mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mwathani. Ona geithĩrio the Fish Fraternity othe matogotio nĩ patron wa Bwana Joy from Mugai Musarimike sana the whole of Fish Fraternity. Joseph Wairia thengio na Wairimo wakago nĩ ndakuona na Shushi Miji thengio mũno makĩria na Jaji Mugo wa Kamau ajira muthe guthoma PCA kĩa mũbigeithania kuo. Santi sana na kwagira Sharoanya Rifo thengio na mwenda wa Neno Sako nĩ ndakuona ũkanjĩra ona wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũciĩ wotugi no tana na nĩ atĩ nĩ wega kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩrekereria mwathani na tondũ wa kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia na kũmwenda Ngai witũ no okaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na magi we kũrĩa Naikuru ũgeithĩke na ũgeithania Amazing Grace Children Home. Asanti sana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ngerekano na toguo nginya tũkũhunjĩrio nĩ Secretary General wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ. Ile mbere yo tutaanza na ngerekano nayo ĩni na hatirĩ ũndũ ũngĩ rũrũ Nisi rwa Samikei. Maria Vavaneto, Iria Onia Mokweo, Kidas Yakuru, Kirima Kamoria, Waheana Dorome, Ifuraemu, Awetire Chile, Owe Paretonisi, Eva Iraeroleaco, Eva Venderayo, Taniwapa, Osia Quasikewa, when I were no more, when I know.
ciarĩtwo kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no mũno enawe no kũnduga no ũhotani Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no mũno enawe no kũnduga no ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagi gwĩta yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no mũno enawe no kũnduga no ũhotani mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no mũno enawe no kũnduga no Oh yes, thank you. Niko gwĩta Nisi we nĩwe irahĩro nĩwe bendera ya ita niwe mũhotani maũndũ-inĩ marĩ mothe na uso wakumbuka noguo ndona na wa mũtonya wa Prats ona Miriani Iboro na ndota yake gwĩtwo Shikwe mũciĩ kũrĩa kwao Gĩtiha. Asante sana and God bless you and do you good. Asante sana. Tuthiĩte wega na mbere mũno na mbota wa gathekia gũithania kũrĩa kanitha wa ACK wa Kĩgumo na JM mengethekio mũno makĩria. We mũndũ wĩ haha wĩtagwo Haroni Mũrĩithi. Haroni Mũrĩithi reke ngoere. Oi, Haroni Mũrĩithi. Good live. Ndakwanyu mũiga mageithĩke. Haroni. Ke ngoere. Kwĩ maũndũ mokaga magakora andũ. Na Ngai akĩmaririkane na monekanĩre na ndona Engineer Steve akĩnjĩra hena mũrata wake ũgwĩtwo Zack arĩ kũrĩa arorete kũrĩa kana kũrĩa bũrũri wa India eteire gwĩkwo kidney transplant na nĩ atĩ nĩ agekwo operation Tuesday na nĩ tũkũmũhoera mũno Zack ũgĩthiĩ ta Tuesday gwĩkwo kidney transplant ona umekuona ũhotani nocokereria mũtũrĩre wa kawaida thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Na kwagĩra na twĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na tũmwĩtĩkie na tũmwĩhoke mĩtũrĩre-inĩ itũ. Sara Mũthare nĩ ndakuona thengio na Sara Mũthare na Ronji Sunday ũkĩte kũrĩa Kĩrwara Gatanga kuma thaa 7. All the best Sara Mũthare. Sunday ũkĩte ya mweri 26 Ngai agakuonekanĩra na kũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya
hena family ya muthuri gwitwo Joseph Ituika wa Njoroge ni baba wa Josephat Iboro wa Ituika mugie na thayo na your mom Magdalene wa Njiro wa Ituika na ni muracemania mucio muthenya na muthe waine kwena githomo kuma thaa 9 kwanyu Gicocho na gagithikwo Tuesday mithe gakorwo St Joseph Catholic Church Gicocho acokia thikwo gwake muciaro huruko horo mzee Joseph Ituika wa Njoroge na riu hatiri undu ungi tondu ritweta Jehova twamwita maritwa twamwita Jire muheani nisi ona muturuhiriri mutumia wetagwo Maritha mutumia gwetwo Maritha muturire ni wa muhinyiriirie na toguo ningi ona mathina akiri namo ona mwehubire-ini wake na muthenya umwe wa mithenya oretwo ni hinya muno makiria. Maritha nĩaingĩrire nduka na nduka ĩno yarĩ ya kwendio irio cia kũrĩo. Maritha akĩingĩra nduka agĩkora mwendia na gũgĩkinya atĩrĩ oh my Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Ũyũ nĩ Ruce Mwangi. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika ũke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe kwĩre no njĩra ĩmwe kĩhinga kũya no njĩra ĩngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga ngera mbecirwo wamu
oneo yalio njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yalio njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka kubarikiwa nayo nĩ gũcaika na gwĩtia raini ya matu-inĩ indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko ndahoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩnjora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩngũkwambararia na ngũkumie mwathani kana tiguo Ruce wa kũmbũka ona Josephine Kahora arĩ kũrĩa Doha Katara kanjĩra bamĩrĩ ya Kahora wa Waindo ameka matĩrĩ kũrĩa Mwago mageithĩke mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai ũrĩa mawĩko make nĩ makũgegania gũtirĩ ũngĩ ũhana ta Ngai nĩ mwega nĩ mũtugi nĩ mũigua tha nĩ ahotaga nĩ arũmbũyagia andũ ake ona mũtungatĩri Lawrence Rura nĩ ndakuona ũranjĩra congratulations kũrĩ Elder Charity Mwaura wa PCNU Gĩthũrai Parish akĩrita ũmũthĩ baraka sana Wachira wa Mĩthanga nĩ ndamuona akĩnjĩra njĩre brother yake ũrĩa mũnini ũgwĩtwo Jeremia Mwaura Mĩthanga congratulations agĩtuĩka church elder ũmũthĩ kũrĩa PCA Joseph Gwashe Memorial Church Rũngĩrĩ Kikuyu ajero mũrorete kũu mũkinye wega na mũthiĩ wega na mũrathimwo mũno mũno nĩ mwathani
tugotiganeire haria ha Maritha riu no aigua mathina maria namo ni imagara ni athie nduka ya kwendio indo cia kuria. Riu Maritha akiri rugendo-ini agikora mwene nduka-ini ho enyihitie muno ta mbegu ya karata yari, na akimuria ati okorwo no ende amukombithie tondu ona mbia ndari. Na Maritha akimutariria ati muthuri wakwa ni murwaru muno makiria na ndangihota kuruta wira, ona akimwira twina ciana 7 na ni tubataire irio. Na mwendia wa nduka akimurora na akirakara akimwira te utaima tatha nduthie no fuerie kimurora ndikwenda gukuona. No Maritha ndakuire ngoro akigeria kumuthaitha kimwira tafadhali munene ni ngakurehera mbia na ngukurehera na ihenya utoria nguhota utoria nguciona. Na mwendia wa indo cia kana wa ndukeno irio akimwira nie ndigukombithia ni tondu ona nduri wakorwo ukigura indo nduka-ini ino yakwa ona reke wethie tie tu reke tutige guthumburana. Ni wamenya ona economy ti njega. Ni hari na mundu wari hau we ni onekaga na tuindo weroragira akigua miario irathie na mbere gatagati ka mwendia wa nduka na mutumia wetagwo Maritha, na agithie na mbere na akimwira nie ni nguriha kiria giothe mutumia uyu ekwenda. Na mwendia wa nduka akioria mutumia uyu atiriri ona amakite na akirigagwo ni atia wina list ya indo irio kwendaga no andikite ni naki ukwendaga. Maritha akimucokeria akimwira indi nacio munene, akimwira atiriri igirira list ino ratiri-ini, na akimwira uritu uria list ino ya indo icio ciaku gukorwo naguo ni ngukuhe indo icio ciothe. Matha akiamba gutithia arigitwo ni atia, akiingira kamuko-ini gake akiruta karatathi andikite na akiongerera tundu tungi, agicoka akioya karatathi kau agikaigirira ratiri-ini atekuinamuka. Maitho ma mwendia wa nduka makigega muno mona ratiri ni ambia guikuruka na ndiambatire. Mwendia wa nduka akiambia kurigwo ati kare ratiri yakwa gwathie atia. Akirora mundu uria wamwirite munengere kiria giothe arenda ni nguriha, akimwira nie ndirete ratiri gaikorokio ni karatathi kahuthu uguo tondu niki kurathie kana ni atia kurathie. Mwendia wa nduka akirigwo ni atia. Mundu akihura mwendia wa nduka githimairo na akiambia gwikira indo mwana uria ungi wa ratiri. Ratiri ikiaga kuigana na ikiaga kubalance, agithi na mbere na gwikira indo nyingi nginya riu haikinya handu ratiri ikihura biu. Na mwendia wa nduka agikara hau agegete muno na agegearite, akaanza kuona na mdomo, akaanza kucheki na mdomo akiwa amefunga macho, ni kuhahuka, ni kuthitoka, ni kumaka, ni kuinaina, ni kuligwa. Na mwizo hari akiguthukira karatathi karia mwendia wa nduka na agikarora agegete muno. Akarora ari kumbe ona gatire kindu kandikitwo uhoro wa indo iria mutumia uyu endaga, kandikitwo ihoya, kandikitwo atiriri Ngai mwene hinya niwe mabataro makwa, mabataro maya ndamatiga moko-ini maku. Mwathani ndeithia, Mwathani ndorera thina wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maritha agicokeria mundu ucio ngatho na akiumagara. Kumbe mundu uyu waikarite haria ari Mwathani Jesu. Akinengera mwendia uria wa nduka mbia iria abataraga na akimwira mumbi wa thĩ na igũrũ nĩoĩ thogora wa mahoya na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Atĩ mũtumia athiĩte gũkomba akĩinũka na indo nyingĩ cia mbemba-inĩ nĩ tondũ Mwathani nĩ amũkĩire, nĩ tondũ Mwathani mũtumia agĩthiĩ ndandĩkĩte indo iria kũgũra tondũ athiaga gũkomba, andĩkĩte ihoya atĩ Mwathani nĩũĩ thĩna wakwa, ndorera thĩna wakwa, ndatiga thĩna wakwa moko-inĩ maku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ũrĩa watũmbire nĩoĩ mathĩna maitũ,
Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ na nĩ arĩ tũtongoragia. Nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ naguo? Ũtambũrũkie mbere ya Ngai, ũnengere Ngai ratirirĩ ĩiganane, ũgĩe na indo, wahonio, wĩkĩrwo hinya, ũhotanĩrwo, ũrũmbũiyo, ũnyamarũrwo, ũteithio, arutwo maĩke igeranio mahĩtũke, mũtũrĩre wagĩre, bũrũri wagĩre, biacara ciagĩre, ikonomi yagĩre, ng'endo tũgĩthiĩ na tũgĩcoka tuone wega, twĩkĩrwo hinya na tũmĩrĩrio na tũhotanĩrwo, tũtonge na tũtobore na tũteithĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na wamũkĩre. Tumia agĩthiĩ gũkomba akĩinũka arĩhĩirwo thogora wothe. O nĩguo noguo Mwathani atwĩkagĩra. Ona mehia maitũ noguo Jesu amoire akĩmakua, akĩmatwara harĩa Kaivari na tũkĩoherwo mehia maitũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩkĩ kĩritũ kĩremaga Mwathani? Gũtirĩ. Kana tiguo mũndũ gwĩtwo Samis Kelvin na kwagĩrĩo kwagĩra, nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? Oh yes. Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria na Keabu ni etereire Emmanueli omorohere wenewe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu wenewe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanĩrĩra ndĩkĩrĩ maine tondũ haha nĩho hotanagĩ nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nidanĩrĩra ndĩkĩrĩ maine tondũ haha nĩho hotanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na barathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maine tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa nidanĩrĩra ndĩkĩrĩ maine tondũ haha nĩho hotanagĩra Shidimini kupeni penite ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra
tondwaneo otanagera nikekerito ikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nindanirira ndikirimaine tondwaneo otanagera nikekerito ikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikirimaine tondwaneo otanagera nidanirira ndikirimaine nike kirito gikuremaga thegio Samis Kelvin asanti sana na mina wake fujora thimo muno gathoni wa Bosco kana wa B. God bless you and do you good na ugeithirie Fish Fraternity yothe. Asanti sana na family ya Dickson Dumia wapo kwa mare mathako-ini tetunyiri na kiziana mathako-ini mageithike muno muno makiria ucio ni gitahi 33 pipeline Nairobi. Asanti sana tukianira ni magai ni ahotaga ni ekaga Olivia Kevazia kajira ratame nao Peris wa irimo Jimmy na umu wa Jiromeja wa boy wa Jose Jerry wa Madhu na umu wa irimo Gasho Joki wa Kemanio the Kuma Javine kina Gofu wako mitamboni na mbarikiwe tena sana. Tugethi na mbere na kwira Ngai ni wega, tugethi na mbere na kwira Ngai ni mwihokeku, tugethi na mbere na kwira Ngai ni mwega. Miaka 33 ya Inoro FM Ngai arogathwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Miaka 23 yo memerekia wa Inoro FM nio turathi na mbere na gukungwira. To God be the glory. Asante sana mutungatiri Reverend Muthoi, asante sana na urathimwo muno no geithanirie Baraka Parish. Tugatari Muthoi ajira ati mweri 26 dirikane gakorwo kuria PCA Ngai Murunya Church nikuo ngahunjia ndarikia kanitha wake muri Sunday ukite ngahunjia kuria PCA Ngai Murunya. Watu wa Ngai Murunya na matura maria marigiceirie tukutane huko. Dr. Gachagua Kiongo wa MKU thengio ni ndakuona urathimwo ni mwathani ona toguo ningi Father Nicholas Kimani Njoroge wa St. Spirit Don Orthodox Church Uthiru ugeithike muno makiria. Tugithagathaga nigetha tunyitanire na Secretary General wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngugi nigetha tuhunjirie na nä ndona nginya må ndå gwä two Engineer Steve kä mothe barabara ciothe irorete gä tiha na wasami kana baba Sami akiririkane oguo asikosekana ikuria gwake ario wa Muni Welda. Tuko pamoja sana. Ng'ang'a wa Njoroge nä egåka ithaa rä kä handa maya nä mamwe ma marä a tå kå harä rä rie metha-inä itå ya mohoro å kä reherwo nä Cooperative Bank. Na nä atä kä ruru gä a gä conoko gå cingimanä ra thirikari thutha wa kuonio kanyoni wa ng'ethe gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkarau. Nĩ twerirĩte mehia maitũ ĩtĩkĩrai gũtuohera maabitha thirikari kuma gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kũhoya mũingĩ ũrekeri. Na Amerika kwĩhĩrĩria tharĩkĩra ciayo kũrĩ Iran thutha wa mbũtũ igĩrĩ cia ita cia Amerika kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Jordan. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩa handa na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Eni na gĩtao wa Rũngai atĩ ũngĩona wĩra kana ũkĩwage nĩ mũnyaka waku wĩra nĩ wĩra waicembe na wa karamu nĩ wĩra ũcio nĩ wĩra Gĩkũyũ oigire gũtirĩ mũrĩ otainia rũthĩ atagwo gĩtao wa Rũngai wĩra nĩ wĩra
tarute wĩra na maũndũ magĩre kwagĩra na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyerera. Rĩu mahinda maya ndĩra tũnyitanĩre na Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ atũhunjĩrie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na twĩhoke Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ikĩro-inĩ ciothe. Karibu Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ. Ndakugeithia na ngeithi ciothe wa Jesu Kristo muthikĩria mwendwa Inoro rũcinĩ rũrũ twaheo nĩ Mwathani nĩgetha tũcemanie tambo-inĩ ĩno ya Inoro. Ũrĩa mwĩnake njĩtagwo Robert Waihenya. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa, akĩngenia na akĩndongoria. Ciugo iria Mwathani arenda tũthome ũmũthĩ nĩ kuuma ibuku-inĩ rĩa Kũguũrio 3 kamũhari kau ka 8 cikauga atĩrĩrĩ: nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya mũnyini na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Rekei tũhoe. Mwathani aria na ngoro citũ, tũrĩ ahũthũ no nĩ tũkwenda Jesu Kristo ũtwĩre kahinya kanini karĩa twĩ nako nĩ kaiganu ũtũkinyia mũtharaba-inĩ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Mũthikĩria wakwa wa Inoro rũcinĩ rũrũ ngwenda twarie ũhoro wa kahinya o kanini kau tũhetwo nĩ Mwathani. Ciugo ici ciandĩkirwo nĩ Johana na ciandĩkagĩrwo kanitha wa Philadelphia ũrĩa ugĩte ũhoro wa wendo, na kanitha ũyũ nĩguo arĩ kanitha ũrĩa mũnini mũno harĩ makanitha marĩa mothe mũgwanja marĩa magwetetwo nĩ Johana. Warĩ kanitha warĩ na maũndũ maguo ũtegũtuĩka wa kũhurunjwo nĩ maũndũ na morutani marĩa marĩ kuo, na kanitha ũyũ noguo ũrĩa tu ũtahetwo ciugo cia mũkana kana cia kũruma nĩ tondũ wa wĩhokeku waguo. Kanitha ũyũ nĩguo wonanĩtie wĩhokeku ũrĩa wama, na onongorwo maũndũ maya nĩguo warĩ namo nĩ wageragĩra moritũ maingĩ na andũ mendaga kũũthũkia no ũkĩrũgama wega, ona andũ acio makĩgeragĩra magerio-inĩ macio. Na kanitha ũyũ ũrĩa ũĩkaine mũno wĩrĩtwo nĩ kanitha o warĩ na kahinya kanini, the Church of Little Faith. No ona kũrĩ ũguo kanitha ũyũ ũkĩrũgama na ũgĩkĩria makanitha macio mothe. Na rũcinĩ rũrũ Mwathani aratwĩra bata wa kahinya kanini, rĩmwe nĩgetha tũhote gũkinya mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo, ona tũcoke gũkinya harĩ we na kũmũkenia, ona tũgĩe na rĩtwa rĩega ta rĩrĩa rĩarĩ na kanitha ũyũ wa Philadelphia. Tũrarikoya kana tũrendekana o tũgĩe na kahinya o kanini tu ta kanitha ũyũ. Na rĩmwe andũ nĩ meriragĩria kũgĩa na hinya mũnene mũno, magĩe na marĩtwa manene mũno mekũgweteka, magĩe na mataito mekũmakania na mekũgwetwo, no ũgundo ũcio tiguo ũtũteithagia gũkinya he mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa tũkuoneka tũtarĩ na hinya na tũketagwo acio matarĩ na hinya, hinya ũcio mũingĩ, ũcio kahinya kau kanini nĩko gatũteithagia gũkinya harĩ Jesu Kristo. Kahinya gaka kanini ta karĩa karĩ na kanitha wa Philadelphia gatũteithagia maũndũ-inĩ maya andũ a Ngai, na nĩ kaba tũngĩrirĩria tũgĩe na kanitha na kahinya o kau kanini. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kahinya kau kanini o ta kanitha wa Philadelphia nĩ gatũteithagia kũrũa na kwaga gwĩtĩkia, gagatũteithia kũrũa na mahinya marĩa na maũndũ marĩa matũmaga rĩmwe tũremwo nĩ gwĩtĩkia Ngai. Gĩa na kahinya kau kanini nĩgetha gagũteithie kũhũrana na nganja na ũikarie ũthingu na ũtheru, nĩgetha ũkona Jesu Kristo na ũkinye mũtharaba-inĩ wake. Ũrarikwaya kũgĩa ona kahinya kanini mũno, ũrendekana o kahinya kau kanini, tiga hinya mũingĩ wa kũmomora irĩma na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ũrendwo o kahinya kau kanini ga gwĩtĩkia Jesu Kristo ta kanitha ũyũ wa Philadelphia, nĩgetha ũhote kũrũa na kwaga gwĩtĩkia. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgĩa na kahinya kanini nĩ gatũteithagia kũũmĩrĩria mathĩna ona ruo. Ũũ nĩguo hinya ũrĩa warĩ na andũ a Philadelphia kana kanitha ũyũ, nĩ tondũ wa kahinya kanini makĩũmĩrĩria kũhũrwo, makĩũmĩrĩria kũrumwo, makĩũmĩrĩria gũcambio. Kahinya o kanini nĩ kaiganĩte, kau kaumanĩte na kũrĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtwĩrĩte mũngĩkagĩa na kawĩtĩkio kanini ta kabegũ karĩa gakarĩ tarĩ, nĩ mũrĩhota kwĩra kĩrĩma gĩthenge na gĩthenge. O kahinya kau kanini andũ a Ngai, gaka nĩko tũraga, tondũ tũtirĩ nako nĩkĩo tũratuĩka a kũremwo nĩ kũũmĩrĩria magerio ona hĩndĩ ya maũndũ matũritũhĩra, tũgatuĩka a kũhotwo. Kanitha wa Philadelphia warĩ
urathi ona kahinya kanini no kirugama ugikira makanitha macio mangi manene maria matariirio na indo nyingi mari nacio ona hinya muingi mari naguo. Undu wa gatatu ri ni ati kahinya kanini ri ni gatuteithagia kugia na kioneki na kuiga kioneki kia mwathani witu Jesu Kristo, tukahota kumenya wega uria mwathani endaga o turia kanitha uyu watwikire wa kumenya uria mwathani endaga muturire-ini wao. O kahinya gaka kanini ni gatuteithagia kuiga kioneki kiu kia mutharaba na tutigatuike akurora na thutha. Andu a Ngai rekei twire mwathani he kahinya o gaka kanini nigetha tutuike a kuiga kioneki giki na tuhote guthii nginya mwisho. Kahinya gaka kanini ri ni gatumaga riu ningi undu uria ungi tuhote kuona murango uria tuhingurirwo ni mwathani. Rimwe ni tuonaga ta mirango yothe imihinge, no mwathani akira kanitha uyu wa Philadelphia uyu wa na kahinya kanini ni nguigire murango muhingure mbere yaku. Ndenda gukwira mundu wa Ngai rucine ruru itia kahinya gaka kanini. Kahinya gaka kanini ni gia gutuma ukurane murango uria mwathani akuhingurire mbere yaku. Murango waku tiguo wakwa, murango waku tiguo wa muru wa nyukwa, mugambo wa murango uria hingurirwo ni waku na niguo mwathani arakwira ni nguigire murango muhingure. Kahinya kanini gatuteithagia gukurana murango ucio. Undu uria ungi ni ati kahinya gaka kanini gatuteithagia kuguithia guoya wothe na tukahota kurugama tukaina rwimbo ruria inaga nguguithia guoya tiri-ini o ta nguo ndembuku nigetha nyone gikeno giaku. Kahinya gaka kanini karoguteithia kunina guoya wothe uria urakumakia rucine rwa mothe. Andu a Ngai, kahinya gaka kanini ni geguguteithia o kurekia minyororo yothe iria ngoma arakumakia nayo. Rekei tutuike andu mekwira mwathani ni ngwenda kahinya gaka kanini nigetha nduike wa gutwikania, nduike wa kuhotana. Tutirari kwaya hinya wa muingi ukugwetwo no kuinainia, no kahinya gaka kanini niko turenda rucine ruru nigetha tutuike a kuhota bara iria imbere itu. Mwathani aturathime na atuongerere witikio na atuongerere kahinya kau nigetha tuhote kurugama uria kwagiriire. Rekei tuhoe mwathani Ngai turathime no tuiguire tha, tuongerere kahinya o gaka kanini nigetha tuigue mugambo waku, nigetha tugukura, nigetha tukumenya, nigetha tuone mirango eno tuhote gutoria na tuhote shaitani. Tweneana na kuriwe twaguthaitha tuiguire tha ni undu wa Jesu Kristo ucio mwathani na muhonokia witu, amen. Uria muma nake ni Robert Waihenya. Jesu Kristo murathime na amuongerere o kahinya kau kanini muhote gutoria bara iria imbere yanyu, amen. Amen, amen. Thank you, Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngugi. Ni kiugo kiega, urathimwo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega na utorio ni mwathani. Utheri wa karima-ini, utheri wa karima-ini uyurite thi yothe, miruri imurikite kuria kururu wega, na utheri ucio noguo uyuire ngoro yakwa, tondu mwathani e thiini ta miruri ya riũa. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro,
Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Rwĩmbo rwega rwa ũtheri wa karĩma-inĩ ũmũrĩkĩte ngoro, tũgũithie kĩhatĩri-inĩ twĩhumbe, tũgũithie kĩhatĩri-inĩ ta nguo ndehu, twĩhumbe gĩkeno kĩa Mwathani tũhotage kũmũgoca. Ona magi nĩ njũĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa mwaka mũno kũrĩa Naikuru, na ũgeithanie kũrĩa Amazing Grace Children's Home kũrĩa mwena wa Naikuru. Blessings. Rĩu rĩ tũrorete irũngo rĩa kana na rĩa mũthia. Cũcũ arũhiũ kũrĩa Boston, asanti sana. Arĩa gatano na rĩa mũthia nĩ kũ-finish Kumaru gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ng'ang'a wa Njoroge arĩ o gũkũ. Thank you. Thank you. Everett. Eni. Rĩu ndĩrahoparĩtio guo mũthĩ haha. Wĩyũmie. Getha maũndũ maikare ũguo. Otherwise ikĩrĩ o haha. Gũtirĩ na ũru. Na nĩ ndaigua Secretary General hau. Nĩguo. Agĩtũhe kiugo. Nĩguo. Reverend Robert Waihenya. Nĩguo. Na ageithĩke sana. Kabisa. Na ona Mrs. Reverend. Nĩguo. Ona akĩamũgeithie mũno. Nĩguo. Na nĩ ũmwe wa atungatĩri arĩa mangenagia mũno. God bless. Maheanaga ũhoro ũrĩa ũbataire kũheanwo. Nĩguo. Mategũcunga. Nĩguo. Makaũheana ũrĩa ũbataire. Nĩguo. Na andũ makaũthikĩrĩria. Sure. Otherwise ndikĩrĩ na ũru. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩ ũgeithĩtio mũno. Nĩ Bishop Bogwa. Bishop Bogwa rĩ nĩwe bishop mwerũ mũno ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Afrika ya mũhuro na ya irathĩro. Nĩguo. Aramũrirwo mũthenya wa ira kũrĩa kanitha-inĩ wa Redeemed, no nĩ Redeemed kana nĩ Apostolic. Apostolic, sorry. Nĩguo. Kũrĩa mwena wa Mũmũi kũrĩa gwitũ Kĩnangobu. Nĩguo. Kaire na harĩa handũ he gwitwo Kĩbĩbĩri. Nĩguo. Nĩwe mũ bishop mwena ũcio. Nĩguo. Wa kanitha wa Apostolic. Nĩguo. Na tũkamwĩrĩrĩria mahinda mega agĩkĩambĩrĩria ũtungata ũcio. Kabisa. Na agĩtuonera Bishop Gatimu rĩ. Ndũ akĩmũmenya. Nĩndamuona Bishop Gatimu. Bishop Gatimu akĩmũgeithia mũno. Ũcio tuwe mũtongoria wa kanitha ũcio. Nĩguo. Ithe hau ti hega. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kenjaria na bũrũri-inĩ thaa ithatũ. Arĩrie biũ. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Kĩruru gĩa gĩconoko gũcingimanĩra thirikari thutha wa kuonio kanyoni wa ng'ethe kũrĩa Karaũ. Nĩ twerirĩte mĩhema itũ ĩtĩkĩraĩ gũtuohera maobitha thirikari kuma gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kũhoya mũingĩ ũrekeri na Amerika kwĩhĩrĩria tharĩkĩra ciayo kũrĩ Iran thutha wa mbũtũ igĩrĩ cia ita cia Amerika kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Jordan. Mũtuohere mũtwĩre nĩkĩ mũngĩenda twĩke wega, tondũ tũtingĩenda ithuĩ na CEOs aya othe, madirectors aya othe tume thirikari-inĩ. Please nĩtũcokie mbara nginyo twaranĩrie harĩa twaterire rwĩ mũkarũ twĩrĩndĩ kũhera. Nĩtũraigua andũ aitũ. In fact kithurano kia Olkarau gĩtirarĩ gũthura ngotho, kĩrarĩ kũingata Ruto. Simple as that. Olkarau nĩ ĩramuonirie wega ũrĩa Mũgĩkũyũ eyaragĩria na roho wake, na tũgakiuga nĩ wega mũno na Ngai athi na mbere kũmũrathima andũ a Karaũ nĩ tondũ nĩ mũronanirie kumbe JM kĩrĩa gĩothe arũĩrĩire na gĩtĩo gĩake nĩ mũrakĩonanirie. Na Mũthee Jomo Kenyatta na Mũthee Jaramogi Odinga makiuga no mũhaka tũkanyitanĩra, na twahota kũnyitanĩra nĩ twahotire gũteithania mũno ũhoro wa kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ.
Ithaa ithatu cia rucine guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobitha a thirikari kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ nĩ mathaithĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũmarekera angĩkorwo harĩ mahĩtia mekĩte. Matongoretio nĩ andĩki a Karu Salome Biako, Alex Wachira na mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura morĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kuma thirikari-inĩ ĩno ya gatano. Atongoria acio moigĩte nĩ meharĩrĩirie kũrũga mahĩtia mao marĩa macũngĩrĩirie mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ gũthiĩ na mbere kũhutatĩra thirikari ĩno ya President William Ruto. Marĩtie ndukũ nini thutha wa thirikari gũconorithio harĩ gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau ona thengia wa gũitĩrĩra tabarĩra cia mabirioni ma mbeca. Mutuohere mutwire niki mungienda twike wega tondu tutingienda ithwe na CEOs ayothe ma directors ayothe na ma chairs ayothe tume thirikari-ini. Please nitucokie baranginyo twaranirie haria twaterire rwi mukaru twirinde kuhera na turaigua andu aitu twirinde kuhera tondu njikana njika itire ki nigetha tukuhiririe thirikari iturehere maendeleo. Kenya ni nene twa haitu ni ndirari Githumo yamwe ndirari Western Kenya ndirari Mombatha ndirari kundu gwitagwo Habaswein, and I can tell you what we are saying here, it is not what the entire Kenya is saying. Let us avoid to be isolated as a community. Ũhotani mũnene wa kĩama kĩa DCP gĩcigo-inĩ gĩa Karau nĩ ũrurumũrĩte werũ ng'ethanĩri mũnene wa kĩama kĩa UDA rungu rwa President William Ruto. Athathauria maũndũ ma ũteti moigĩte moimĩrĩra macio maronanirie mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ nĩ ũrĩkĩtie gũthama kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩarĩ na ngumo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Amwe naguo ningĩ moigĩte gĩthurano kĩu nĩ kĩronanirie ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩtete thaha thutha wa kũremwo ona nĩ gũkinyia kura cirahinga 200. Jathani Kamau nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Ikinya rĩa aikia kura makĩria ma 35,000 ũcio nĩ kĩambunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua gũcagũra Samuel Douglas Kamau Gotho ta mũmbunge wao na kũmũhota Samuel Muchina wa UDA ũrĩa ũrarĩ namba 2 na kura 5,000 gũtuthũrĩte ndereti ya mwerekera wa kĩũteti wa Kĩrĩma. Kũringana Mũngai Gĩcini mũthathaũria maũndũ megiĩ ũteti arauga gĩthurano kĩu kĩnini gĩa kũihũria gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa ikuũ kĩa mũmbunge David Kĩaraho mweri 3 mwaka ũyũ kĩrarĩ gĩa gũthima na icoka gatagatĩ ka President Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Gachagua arĩa macokire kũmenana na gũtigana ta thĩ na igũrũ. DCP nĩ andũ a UDA nĩ mũrengo wa UDA ongorwo hurubaru ya mwena wa Ruto nĩ erũ-rĩ ya Gachagua nĩ DCP ya green tondu nĩo maracindana nĩ akĩama kĩmwe nĩkĩo no gĩthurano gĩkĩ gĩkĩrĩirwo mũno ti kĩa nanja nĩ andũ amwe rĩ. Wakiri Macharia Njerũ na Iku wa Potera nĩ athathaũria maũndũ megiĩ ũteti marauga mwahũ wa thirikari ũratongirio igũtha inene kuma na gũthũka kwa wonjoria wa bũrũri ũrũmwe na atongoria mwahũ wa thirikari gwĩkũrwo gwĩkuruhania na kũhũthĩra nyanake kwagagia mũng'ethanĩro. Gĩthurano gĩa 2027 gĩtigakorwo gĩ gĩthurano atĩ gĩa thirikari tũkwenda twĩkĩrwo, gĩakorwo gĩ gĩthurano kĩa tũkwenda thirikari bũrũri wambe wagĩre, bũrũri wambe ũcokie ũtonga waguo, ciana cicoke thukuru, thibitarĩ igĩe ndawa, foreign exchanges cianjie gũtrade. Rĩrĩa gĩthurano gĩakinya gako kwĩna by election atĩ nĩ wambire gwĩka atĩa ũka na kanyamũ atĩ kwambie kũheneria andũ nako, rĩu ũgakorwo andũ makoretwo mena mathĩna ũgacoka rĩu gũka nĩ tarĩ matharau atĩ wiko nĩ gwĩka atĩ nĩ kũmahaka. Maũte kuma na maũndũ maya gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩaheire Ruto makĩria ma kura 300 nĩkĩrĩkĩtie kuma moko-inĩ make. In fact gĩthurano kĩa Olkalau gĩtirarĩ gũthura Gotho, kĩrarĩ kũingata Ruto. Simple as that. Olkalau nĩ ĩramuonirie wega ũrĩa Mũgĩkũyũ eyaragĩria na roho wake na ũrĩa aragĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩ na itua rĩake rĩa ngoro na itua rĩu rĩho-rĩ nĩ rĩkoneka 2027. Nakĩo kĩama kĩa Jubilee nĩkĩonekanĩte gũthiĩ na mbere gũthingitha kũrĩa rĩu kĩũrĩtwo nĩ iturwa igĩrĩ cia ũmbunge kĩa Olkalau na Isiolo ya mũhuro kũrĩa kĩremetwo nĩ gũcitetera. Ũyũ nĩ Gĩcini na David Gĩtahi. Kĩama kĩa Jubilee kĩna thĩna ũmwe ti thĩna nĩ gĩathanire na gĩkĩrĩkia thĩna ũrĩa ndĩrona wĩho-rĩ matirĩ maraiguithania atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩrũgamaga kĩama wona gĩa kũnengera tigiti kuma hau, you are not for your own, you belong to that party. Mũndũ ũyũ witũ nĩ okire akĩheo tigiti agĩcoka akĩrekererio. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau.
Kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ yũrĩtio gũthuthuria ciĩko cia kũhaka aikia kura iria ciragomeire gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ. Mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ugĩte thirikari nĩ ĩratongoririe harĩ kuuna watho wa ithurano thutha wa gũtwara iheo cia kũhaka aikia kura. Oho no matetetie honge cia ũgitĩri nĩ kundĩra maitho mĩhũni ĩrĩa yonekire mĩkwa-inĩ ya video ĩkĩagagia aikia kura ĩkĩhũthĩra mĩtoka ya riri. Moigĩte marenda kuona borithi magĩikia ngono mũmbunge ũmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa wonekire arĩ na batoni ya mĩhũni mũthĩ ũcio wa gĩthurano. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau kĩragomeirwo nĩ ũteti mũingĩ harĩa mĩahũ ya thirikari na wa mũng'ethanĩro ĩrathimanaga hinya. Ateti a mĩena yerĩ makĩhũrĩra ndebe arĩa marahũranagĩra gĩturwa kĩu. No na gũkĩrĩ ũguo gĩthurano kĩu kĩragomeirwo nĩ ũitangi wa mbeca, thirikari ĩgĩtũma maabitha anene ayo gũtwarĩra aikari a Olkalau tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na imanjika cia mbeca. Mwaho wa mũng'ethanĩro ũkiuga aikia kura nĩ kũhakwo marahakagwo. The two boats that we have been able to support the communities and of course the cages and the fingerlings is close to around the boats themselves are 5 million. So the cages is 500,000 each and we have been able to support them with 4 cages. The way William Ruto is dealing with the people of Olkalau, you eat his beans, you eat his rice, you sleep on his mattress, you cover yourself with his blanket, you wake up and buy bread with his money, and then you go and vote for Sami Douglas Kamau Waweru. Ĩndĩ mwena wayo thirikari ĩgĩtetera na kuga tabarĩra icio irakinyanagĩrio o ta icigo ingĩ cia bũrũri na citiratanyĩte gũkorwo ikĩhaka aikia kura. Atongoria matiganĩte a thirikari makiuga no cigũthiĩ na mbere ona thengia wa gũtirĩhwo gwa gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau, harĩa Sami Douglas Waweru wa kĩama kĩa DCP araiyũkirie ũhotani na kũhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Samuel Muchina wa kĩama kĩa UDA. Akenya makiuga ona thengia wa thirikari kũgeria njĩra ciothe kuha aikari a Olkalau nĩ maratuire matua mao ma bata na kuonania kwaga gũcenjio nĩ imanjika cia mbeca iria marathukĩirwo hamwe na iheo ingĩ. Karaũ nĩ ĩronanirie njĩra njega mũno na ĩronania ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Matinakorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩ-lose focus kana gũkorwo magĩthura mũndũ na matarenda. Niĩ njĩtagwo Kimani wa Kiriri kuma Naikuru, ni chairman wa DCP Nakuru County. Na maũndũ macio mothe matirekaga rĩrĩa Kĩaraho ararĩ muoyo, marokire gwĩka kuhenereria andũ hĩndĩ ya election. Nayo yothe nĩ bribery tondũ maũndũ macio mothe matibatiĩ gwĩkwo rĩrĩa kwĩna gĩthurano, marabatiĩ gwĩkwo rĩrĩa Kĩaraho ararĩ muoyo. Oho kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩkĩorotwo nĩ ũndũ wa gũkira rĩrĩa ciĩko cia kũhaka aikia kura irathiaga na mbere nginyagia kĩng'ang'a-inĩ, ĩkĩũrio kũgathagatha mawatho mayo nĩ ũndũ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Tukauga no twende gĩthurano gĩkorwo gĩa thayũ, gĩtakũingĩrĩrwo, thirikari ĩtakũingĩrĩra nigetha andũ makahota gũthura mũndũ ũrĩa mekwenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũharũrũke Kajiado kũrĩa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ nĩ gĩtũgĩrĩtie kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ ũndũ wa gũtabarĩra mĩhang'o ya gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ na njĩra ĩgwete nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ mũingĩ kũrĩa Kajiado ya rũgongo kabi-inĩ, ona gũtuĩka nĩ morotete kamĩtĩ ĩyo nĩ kũndũra maitho ciĩko cia wagarari wa watho hĩndĩ ya kambeini. Hamwe na ũguo moigĩte gĩthurano kĩu nĩ kĩraheanire mwerekera wa kĩũteti kũrĩ namba nene ya mũingĩ rĩrĩ twerekeire ithurano nene cia mwaka ũkĩte kuma kũrĩa Kajiado. Lea Wacuka wa Kĩaria nĩ aratarĩria. Gĩthurano gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kiumia-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrathamakire tũnua-inĩ twa aingĩ na kũringana na aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩratanyĩtwo kũheana mwerekera ũrĩa kambeini na ithurano cia mwaka ũkĩte ikoya. Mary Nasoro kuma Kajiado North, gĩtũmi kĩrĩa gĩthurano kĩa Olkalau kĩra attract attention mũno bũrũri mũgima nĩ ũndũ mbere ĩyo nĩyo by election ya mũico kamũiria wa general elections, koguo nĩyo tũngiuga ĩkũheana direction ya siasa cia bũrũri ũrĩa cigũikara. Ũhoro wa kerĩ ningĩ nĩ ĩrarĩ na gwĩthima hinya kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, tondũ ĩyo nĩyo by election ĩrĩa ya mbere stronghold-inĩ yake. Gatagatĩ-inĩ ka marĩa mũingĩ matũgĩrĩtie nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ
bururi-ini IEBC makiuga ni maranyitira itemi inene hari gutigirira githurano giki kirari na uma na waragania indi kuri ona maundu maria moritio kurumbuia riri twerekeire kambeni-ini cia githurano kia mwaka wa 2027. Twetagwo Njukes, the youth mobilizer gukololwa. I think in terms of counting ni marakire wega no kurekereria andu marute kambeni na biacho ciothe, it was a wastage of time, and IBC mabatie makarora uria bia cia muingi cirakorwo mishandle sana sana ambapo tunaenda kwa hii campaign twakorwo ni bia cia muingi cirahũthĩrwo na hiyo itaeneza corruption sana. Njuge IEBC outdid itself tondu kila kindu ungiona parties ciothe aria maratekire part in that election othe ni uraiguire makegathiriria IEBC na kuga the process was flawless na hatiragirire na major complaints kuhusu IEBC. Koguo no njuge IEBC ni ramitire expectation cia Kenya othe na tukahoya magathie na mbere o uguo githurano kiria twerekeire kia mwaka wa 2027. Hari maya mothe ruhonge rwa ugitiri onaruo ni rutugiritio indi muingi wa Olkarao makirikana gukorwo ni maranyitire itemi inene hari urangiri wa kura ciao. Askari ni mandugu zetu na madada zetu. Kitu ile wanafaa kufanya, wanafaa ku maintain total security. Hawafai ku intimidate, wasikubali kutumika for the purpose of intimidation. Agiko na mundu wene reciria ya kura mwaka tuthiete ena wira munene wa kuruta tondu thaici andu ni marakarite muno na andu mena uhoti na mena nguvu ya kugitira kura na thaici andu merada muno. Mothe kenda wa 10 riu muingi marorereirie maitho mao ithurano-ini cia mwaka ukite magitariria makenda ithurano iri na uma na waragania na muno makiria kuiga thayu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tũharũrũke kaunti na mbere ĩno nĩ kaunti ya gĩcũa-inĩ Mombatha kũrĩa ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Thirikari hamwe na atongoria nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra iheo na taranda cia mbeũ njĩthĩ. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ aciari na arutani mwena wa Mombatha hĩndĩ ya monanio ma taranda ma cia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kisauni. Nĩ mwerekero ũtanyĩtwo kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩkuruhanio na andũ ethĩ arĩa matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Riboti nĩ ya mwandĩki witũ Francis Madi ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja bũrũri kũrĩa bũrũri wa Amerika kana Amerika ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria tharĩkĩra ciayo kũrĩ Iran na makĩria kũrĩ mbũtũ cia ita cia maĩ-inĩ cia Iran. Nĩ tharĩkĩra cierekeirwo gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Strait of Hormuz. Nyũmba ya mohoro ya Iran ĩkiuga meri nene ciao nĩ irĩkĩtie gũthũkangio hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo. Amerika ĩtabanĩtie tharĩkĩra ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya kwĩrĩhanĩria thutha wa Iran gũtharĩkĩra kambĩ yao ya jeshi bũrũri-inĩ wa Jordan na kũraga mbirarũ igĩrĩ cia Amerika. Ndeto makĩria yugĩte Iran nĩyo ĩracogothire Amerika na gũtharĩkĩra kambĩ ingĩ igĩrĩ ciayo iria cirĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kuwait. Riboti yo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muciĩ wa Tuginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa bore maũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ tugathoma ciraki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhono komita geretie gũkua Bible mariganĩrwo
makaigayitie no thomi kwenda kuremu na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nerema kitheria kwa Ngai no kwatwarathimirwo Inoro miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23 Inoro ceceni hakuhĩ nawe Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatũ ya Kiambu tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Jabi Kiambu karibu mũciĩ ũyũ wa Tugi Notana Niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte irai mũheani mutugani niĩ njĩtagwo Sami Irongo nĩ ngwenda kũruta ngatho ciakwa cia mwanya ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengio hĩndĩ ĩno Inoro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo nĩ tondũ ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩkĩ nini makĩndera niĩ njugaga Inoro nĩ ta my mom nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ njoe mweke ũyũ njĩre Inoro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23 na inyuĩ athikĩrĩria a Inoro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Mũciĩ wa Tuginotana. Mũikari wa Kagio na matũra marĩa marigicĩirie Inoro FM rũtwe na wabici kũu kwanyu Nyamwaguo building thutha wa Ndia Hardware office number 21 barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Kutus wakinya kũu Ariana Johnson Mũrĩithi namba ciake nĩ 0722324944 Kagio twĩ kwanyu rĩu Kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irungo rĩa gatano na rĩa muthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kia Inoro Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana tũrĩ irũngo rĩa gatano na rĩa muthia nĩ kũ-finish Kumaro nĩ kũrĩkĩrĩria wega mũno makĩria na kũrĩkio wega Ngai witũ agĩtwaranĩte na ithuĩ na agakorwo na ithuĩ na agaikara na ithuĩ na agathiĩ na ithuĩ na agatwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe amarũĩrie kanganjĩra atĩ athiĩ kanitha ya IPC iria-inĩ church hawa maina mũkawa-inĩ Gĩthũngũri rendianĩrĩirie Inoro arathimwo mũno wa maina na andũ marĩa kira kitu mũkawa-inĩ na ũrathimwo nĩ mwathani ona Esther Karanja wĩrũirwo gwa Kairũ ũranjĩra happy birthday Inoro 23
ritwa ria mwathairi rogoco turathi na mbere na gukungwira miaka 23 ya memerekia mukaru na mugaciru wa Inoro FM mukiririkana mweri 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003 niguo twambiririe Inoro FM na Ngai ni akoretwo ari mwihokeku na agatwarana na ithuĩ na agathie na ithuĩ na agaikarania na ithuĩ na agaturumbuia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na mwatha Bob wa Makomboki ona rimiro kingori wa magumu akakenjera sakeja kuma kuharaka na murimi mwai wa magumu thegio muno makeria tugithie na mbere na hena family ya muthuri wekaine ta Bukinya tagwo Mr. Boro Muthombe family yothe ya Bukinya niwe mwene bathi cia Bukinya ni tondu ni ahurukite muthuri ugwitwo Mr. Boro Muthombe family yothe mugie na thayo akarogwa njira ndimwire pore thayo wa Ngai ona ndota yake mwe ugwitwo etagwo Monica Bukinya konagwo kuria Denver Colorado pore sana Monica Bukinya na family yanyu mahinda maya mutigitwo ni your dad mugie na thayo na mumirerio ni mwathani na thayo cio wa mwathani umukinyere riu na hingo ciothe na muthuri uyu tugutura tumuririkanaga ona nĩ itemi ũhoro wa ũkui ona ningĩ gũkorwo arĩ mũthuri wa bata na mũthuri mwega arohurũka ũhoro mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mr. Mboro Muthombe Bukinya Nanza Muge nĩ ndakuona na mbeũ ya Ngai Eriki nĩ ndakuona na Monica wa Sunrise nĩ ndĩrakuona tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wake Mũrĩkia Inoro na mũtungatĩri Mbũrũ wa Shang'arĩ ajira happy birthday Inoro FM thegio muno makiria ona Bigwa Msafiri Charles Gitonganya ge ni ndakuona ndona madamu etagwo Faith Kimemi akejera nyumiririe Mr. and Mrs. Ari John Nganga ni akori arogere matigetwo ni mwanake wa Orathe Shiro gwitwo Defkin Kefi Kamau athecwo akayokori ajuja na gathi ko Tuesday Ngai omiririe family ona ari angi maragira mahinda maritu na Ngai aririkane andu ethe na turirikane ithuothe na tukinyerie wega wake na tuhotanire na turumbuie maundu-ini mari mothe DJ award winning DJ Maki George Musapiri in the Akodakas Amedojo. Oh, what a mix, what a DJ. Inoro's finest DJ Maki George Musapiri.
George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix, oh yes, mitambo-ini ya Inoro FM, asante sana. Ona Mugirisi original wa Subukia. Akoria Subukia kiada sana, gathimage itheke muno makeria, asante sana. Ona mudogo wetu Elizabeth Majena koyu wake Mura na Philip kama anajeshi yothe anduthi ya Korea zima, asante sana. Muthoni wa munoni nenda kuona na kansora Muiga, happy birthday Inoro, mwada gureti, asante sana, happy birthday Inoro, tugithie na mbere. Ona ni Donna Mine wa Kifuja koragwo kuria California, ajira happy 23rd birthday to Inoro FM.
founded by Dr. SK Macharia wa Dakaine kwa Mine wa Kivuja. Mine wa Kivuja imeta kuria Dakaine. Arajira chairman Dr. SK Macharia RP teacher wake miaka ya hau kavere yake abiriria ya 60s, early 60s. Thank you. Mine wa Kivuja gaithani ya California. Asante. Na mutugateri Moinami wajera kagwe haga kuru hotel Inoro Irauden kiria thegio edio the amekamaria mwikirete mitambo ya Inoro haria hothe wiki we mitambo ine ginya kansoma moke marena maudu magire ona sharo anya rifoga itheke muno na ario the arwaru haria hothe oranyamukira wamukire ohonio theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Na tugathi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani ona kimotho wage cukini ndamuona njira nda kwishira JPRC APC muthowaini Uthiru Parish aria matogoragio ni Baba Samuel Chiama na timu yake ni kuma gwike motho gicuki wa Iva thegio nake Joera happy 23rd birthday ya Inoro FM. Asante sana we wothe we mitambo-ini ya Martin Kauka mani ndiramono the ini na ni atene kwihoka mwathani na sharwanya rivogeithagia kuria kanitha wa King'ong'o AIP ota uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gugatuika igo ciothe tene na tene. Amen. Njiguaga andu moiga atiriri tugucamania barabara-ini na ukaigua mundu akiuga na githwe twakutana barabara fulani na githungu akoiga we shall meet along this and this road. Riu ukiigua mbeu njithi moiga mzeya tuna meet baroda gani, waigua mundu iga baroda gani ukamenya ni bara. Riu aga wakimenya maroiga megucamania bara fulani ona ni kwirira atiriri simaze tukae kwa baronda ya Sagod tuikare barabara-ini na njira-ini cia Ngai nigetha maundu magire. Ngegwira rurwimbo andu ni makanyuireire meciini na hiko-ini ruru rwa handiko rwa Kamau Karongo Kamau Karongo atamba yes handiko yes handiko haha inyuothe mwi haha ni mwi uhoro wa kanyumba kaihiga uria wambagiriria uthiaga Kware ukagira handiko ugacoka ukamirekania hau nja umutaro-ini handiko ugate handiko ugaikia mutaro ugacoka ukagira thuri mena hinya imakamianura na kibui ugacoka ukoya tumahiga tungi twitagwo ndarugu tuu tutirekanagio hau nja twigagwo na mibango twitagwo ndarugu twitagwo ugani ni kuri andu angi haha matuire atumia ao matua handiko ugani handiko acio ni aria mamagirire kwao gutire mundu umenyaga ni maria atumia thako makimarekania hau nja no kwanura oi ugani handiko gutire mundu umenyaga uria kairetu kau kageretwo kwao na neti ni kwanurwo ni kuria thuri acio no kuria nyama choma makainokia mahu ui metago handiko ni kuria atumia angi matuire athuri ao makimatua handiko atumia acio ni aici acio ni aria mokaga makaia mbeca cia muthuri utuku na ni muhonoku makaiga rari muri ui ni handiko acio nao moyaga mbeca magathondekithia indo
cia ngiri ithatũ gĩtenge ugani gĩtenge gĩa ithatũ mũcibi wa ithatũ na wigi ya ithatũ kĩratũ ya ithatũ kĩbeti ya ithatũ makeup ya ithatũ na chain ya ithatũ magacoka makagĩrĩra kamũzai ui kagoti kaende ya emergency na thogithi cia ciringi 30 metagwo handiko ati nĩ mbathide thogithi cia 30 ui nĩ handiko metagwo handiko metagwo atumia acio nĩ ahonoku mũno mathiaga kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday makarehera mũthuri wa kanitha kana mũtungatĩri tũmaĩ twa ndimũ mũthuri agatigwo mũciĩ na ng'ombe metagwo handiko metagwo handiko metagwo acio nĩ arĩa mahagaga atungatĩri na matingĩrĩ mahagia tuthuri ao metagwo handiko metagwo ate magĩraga tũindo special makarehera atungatĩri no kamũzai gatirĩ kona kĩndũ getagwo handiko ona thuri agĩcagi mamũroraga makona ahana handiko tua mũtumia waku tua mũthuri waku ta mahiga maya metagwo ndarugo macio mekĩragwo na ki matirekanagio hau nja matithikanagio norimũ matirekanagio norimũ metagwo ndarugo athuri acio nĩ arĩa matũraga atumia acio ao out gagũrĩra pizza onakorwo matiahota kuga to nĩ akũrũ maramĩta pitha metagwo ndarugo magathondekithĩrio tũkuo makatwarwo out nginya harĩa KICC makona Nyairobi metagwo ndarugo magetĩra atumia acio angĩ metagwo na atumia acio nĩ arĩa matavaga tuthuri ao na gĩtĩo tigũikanĩrio indo wĩyoere hau indo wĩyoere hau ndiro wĩhiũhĩrie hau oi acio nĩ atumia arĩa ega mahana arĩa ona gũkũ Uganda mokaga menyihĩtie kamũzai gagasavo nĩkĩo kamũzai kainũkaga tene na nyama ĩrĩa njega no ti kũinũkia mara no korwo nĩcio mbeca iria mũthuri ũcio nacio mũheage gĩtĩo tondũ ũcio nĩ arenda gwĩtua ndarugo tigani handiko tigani matharau tigani gwĩtua ririkana harĩa muoyanire ona ũtuĩka thaa ici mũtirĩ na magego handiko tigani gwĩtua handiko tuĩkani ndarugo twende natuo twana twao twera mũzai twĩna trip mũzai akaruta akaneana mbeca mũzai tigakũria atĩ ithuĩ tũtiathiĩte kũndũ ta kũndũ nĩkĩ mũrathiĩ kuona nyamũ na kwĩna nyamũ haha haitũ nja tigani handiko twana tũu tũtuĩkaga handiko thutha-inĩ tũtikwaragĩria nengerana twana mbeca tugathiĩ tũkarĩa chipo na tugathiĩ out twĩtagwo ndarugo ĩyo nĩyo ki twĩtagwo ndarugo twĩtagwo aya handiko tigaga tigaga handiko tigaga
Kegwire Kamau Karongo ajohoraga kunjohora tigaga indarugo athengio muno makiria ona Jimmy Kiruhire ndamuona ajire ati no thoni mweri 22 na kuria kangi marwathia megucamanio muthe Cheers Hafedu Dan Wandu niwe chairman thengio no gitige Njoki Wandu gutigana ina maundu macio ati naigua kinya Kamau Karongo handu raiga ati atumia acio matura kanitho inde ciothe maya atungatiri agi no athuri ao matire mamahe ano ni waro wa maba ithe we ati tigai handiko eni tugithii na mbere na ukugwira miaka 23 ya Inoro FM yo memerekia mukaru na mugacio na tugacokeria Ngai ngatho tugacokeria ngatho nayo tuthikagirio na mojo ithagiria guku na ramati othe ya Inoro hata wewe pia ubarikiwe sana tugithii na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwirekereria mwathani maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ni tondu ni aritha na ni mahandiko ni nyingi riu hatiri undu ungi Muthee Mwangi Njogo wa Icagaci Rutetu koiga rwimbo ruu ni rwega muno makiria ni honokete Jesu ni mwathani na matu-ini ngathie na Jesu ndakandiga ni twakinya ihinda ringi riega ihinda ria kihonokomita ria kihonokomita eni wite kamucemanio na withuthurie eni thiko ici ona mihaka ni athirire andu matiaga miaka yao gitio athuri atumia andu maikangitie matuko matiroera tumwana tunini na tuiretu tunini maretwo wa mamaze na mibabas andu ona toguo maticonokagira ona ciana ciao na Ngai thina uyu ona hindi ya Jusufu ari kuwe ukurikana mutumia wa Potifaru amana tithero akamereria Jusufu matanageciria uria gwibanga nake no Jusufu akiumeria kiura woi mwathani tuiguire tha ihinda ria kihonokomita ati mama Kibinya kwa heri mbae wetwire saviu jigananie ta mihaka ukioya kaviru ukinja katacia mahiga mama Kibinya nyenjera cere mama Kibinya nyenjera cere miaka yaku nĩa rega tuikaranie miaka yaku nĩa rega tuikaranie nawe ave mucunge eni ihinda ria kihonokomita wite kamucemanio na withuthurie mama Kibinya kwa heri bye wetire sabeo njigananie ta miaka ukiaka viro kenja katacia maiga mama Kibinya kenjera cere mama Kibinya kenjera cere miaka yaku nĩa rega tuikaranie miaka yaku nĩa rega tuikaranie nawe wite kamucemanio na withuthurie oende ndarekia kĩrathi gĩa form 4 kĩnjĩra ngũteithie gũikaraga nduka-inĩ mami no kĩenereria thomage gwaku no kĩenereria thomage gwaku nĩguo ngũteithagie gwĩkaga ithabu nĩguo ngũteithagie gwĩkaga ithabu rĩa wendo mama Kibinya nĩũnyonetie mapenzi makũngũrũkia ona gũtuĩka ndioĩ kũhuha coro kĩnjĩkĩra mĩwani ndikanone mbere sami ndorĩtie wĩra ndiorĩtie wendo ndorĩtie wĩra ndiorĩtie wendo mama Kibinya kenjera cere mama Kibinya kenjera cere mama wathukirie mũtwe na kũheaga mbeca ndakwĩra ngane aciari akwa ndũngĩtĩkĩra kaĩ waikirie na ndũgĩtware rũracio mami gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnyĩtĩkĩra gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnyĩtĩkĩra
Tondo nĩ moĩ mĩtugo yaku, tondo nĩ moĩ mĩtugo yaku we. Ihinda rĩa kĩhonoko mita. Mama Kiwinga Njera Shere Neka kuna kwana mawewe maito Ona gũtuĩka we nĩ ongoreire ngari. Ciana ciaku ciauma mũrĩmo cikauga atĩa Sami. Thiĩ na magũrũ, thiĩ mbaĩ buti, thiĩ na magũrũ, thiĩ mbaĩ buti. Ngĩhũraga nũgũ, wĩna maiga, ngĩhũraga nũgũ, wĩna maiga Kiwinya. Wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Ndothio gethe makanika Garaji ciaku kanoke inge ciothe. Mũthoni mũgĩ aikagia maitho na kamere. Etha mũthuri wa rika rĩaku, etha mũthuri wa rika rĩaku. Jethe kairĩtu ka rika rĩakwa, jethe kairĩtu ka rika rĩakwa ikie. Na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, ndigwĩte matu-inĩ ngathiĩ na Jesu, na Jesu ndakandiga. Na manatitherwo andũ maikare me iguĩte. Ĩni rĩu tũhoe nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthomo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop wa Rũkĩmĩnyinyi wote na waona, mbarikiwe sana tena sana. Na andũ othe maraimwona mwenda wa neno sako thengio mũno makĩria. Reke ngũhoere tũgũgũtĩa, tũkũgoca, tũgũkumia, tũkwambararie Ngai, tũgũcokerie ngatho gũtwenda, gũtũririkana, gũtũmenyerera, gũikarania na ithuĩ, gũtwarĩria ona ningĩ gũtwĩkĩra hinya. Thengio mwathani marĩa mothe ũtwĩkĩire. Thengio nĩ cia morathi na mbere na kũringa. Thengio mwathani tondũ nĩ wĩkaga, waneka, nĩ wĩkĩte na nĩ ũgeka. Rĩu gĩthiĩ na mbere na gũtũtoranĩria na kũrũmbũyania na andũ aku mwathani, gũtũtongoria, gũtũrũĩra mbara ciothe na magerio, gũtũgitĩra, gũtũrangĩra, gũtwarana na ithuĩ na gũthiĩ na ithuĩ na gũikarania na ithuĩ. Twehere mehia na mahĩtia maitũ, angĩkorwo andũ tũimanje ũhoro waku twahoya kũrekerwo. Mwathani rĩu andũ aya aku othe marũmbũiye kũrĩa guothe marĩ kũraya na gũkuhĩ, ng'endo-inĩ ciao, mĩtũrĩre-inĩ yao, ona arutwo othe tũmaneane na kũrĩ we makĩambia igeranio rũciũ, na angĩ nĩ mambĩtie cia kũrĩkia tamu ĩno. Ũkorwo hamwe nao na ũririkanie arutani na aciari na areri mwathani. Gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikarwo tũririkane nacio, na ũturĩrie mbura mwathani Ngai. Ona toguo ningĩ ũmĩrĩria arĩa mena kĩeha na maithori mwathani Ngai, na ũhonia arĩa arwaru. Ũkĩra andũ aku na njĩra ya mwanya mwathani, tũririkane mĩciĩ, bamĩrĩ ona arĩa single, atumia arĩa aritũ, mohoke wega arĩa matarĩ ciana marathime nacio. Mwathani nĩ tũkũgatha mũno na tũkwĩhokia ona igũrũ rĩa bũrũri, na gũthiĩ na mbere ũkĩonanagia mwathani Ngai. Magwati nĩ maingĩ, no nĩ ũgũtũnyitĩra na guoko gwaku kwĩ hinya, no tũhotanie, no tũrũĩrĩre, no tũrũmbũiye. Mwathani ũka na ũikare na ithuĩ. Mwathani ũka na nĩgetha ũtũmenyerere. Mwathani ũka na ũgomane na mabataro maitũ. Ũka na nĩgetha rũe mbara citũ ciothe. Ũka ũtũteithie mũrĩithi mwega. Ũka ũtũrũmbũiye Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũka ũtũiguĩre tha mwathani. Kĩmeke mbere itũ, twarana na ithuĩ mwathani Ngai. Ririkana andũ aku othe kũrĩa guothe manyaganĩte mwathani Ngai, no mokĩre. Arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ mwathani ũmakũre. Arĩa mahatĩrĩrio nĩ mũtũrĩre mwathani Ngai ũmahatũre. Mwathani Ngai mwega na mũtũgigomana na mabataro ma andũ aku. Tũkĩre na njĩra cia mwanya, tũrũĩrĩre mwathani, tũhe gwĩtĩkĩrĩka na tũteithie mũno makĩria Ngai, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Thengio nĩ inoro mwathani, ona mĩaka ĩno 23 tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũmemerekia, ũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega, gũtuonekanĩra, kũrathima arĩa matũthikagĩrĩria na monjorithagia gũkũ, na wongerere angĩ aingĩ gũtũthikĩrĩria na kuonjorithĩria gũkũ mwathani Ngai, na ũgomanage na mabataro maitũ ithuothe, ona memerekia inoro na othe makuruhaine narĩo mwathani Ngai, na ũgĩka ũguo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Rĩu kuma arĩa nyinyi, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa nini, ona ciana cia ngenge mwathani, twetiganĩria moko-inĩ maku, atĩ nĩ ũgũtuonekanĩra, nĩ ũgũtũtongoria, nĩ ũgũtũmenyerera, nĩ ũgũtũrĩithia, nĩ ũgũtwambararia, nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũgũtũthondekera njĩra, nĩ ũgũtũgitĩra, nĩ ũgũtũrũĩrĩra, nĩ ũgũtuonekanĩra, nĩ ũgũtũtuga, nĩ ũgũtũtungata mwathani Ngai, ona nĩ ũgũtũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha, ona ũtũme tũgĩe na thayũ, ona nĩ ũgũtũrathima gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Tũiguĩre tha, tũririkane, tũmenyerere mwathani, ũhonokie andũ aku, no tũrie kanitha waku na ndungata ciaku, twĩ moko-inĩ maku mwathani Ngai, tũrũmbũiyo ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũkĩgocaga mwathani, tũkĩmwambararagia, tũkĩmwĩraga nĩ mana ti itherũ, nĩ mwega na nĩ mũtugi,
na nĩ mũigua tha na arogathwo na nĩgetha twĩthagathage njuke nĩgetha ndacoka ngũhe kĩrathimo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ambĩrĩria ũira mwerũ, andũ matigagwethe harĩa maragũtigĩte ira, nĩ tondũ Ngai nĩ okĩte. Sami Rungu ndũkanjethe. Mwathani nyarateririe era ndwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru o muthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru thina waira niguo wira wa umuthi naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio ndigeraga njira ya muthiũrũrũko umuthi nĩũ na rucio gũgakĩũngĩ no ikinya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Oh yes, na Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha nĩwe ndakũneana moko-inĩ make. Ngai ũcio arokũmenyerera, arokũrĩithia, arokũgitĩra, arokũrangĩra, arokuonekanĩra, arokũrũmbũiya, arokuohera mehia na mahĩtia maku waumbũra na wahera na wamwĩhoka, agomanage na mabataro maku na atwarane nawe na athiĩ nawe na ikarage nawe. Ona ningĩ thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani ona ũmwende ona mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe, kĩgĩe nawe, gĩtwane nawe, gĩtũrage nawe kũrĩ ũtukũ, kũrĩ mũthenya, wĩ wĩra-inĩ, wĩ kanitha-inĩ, wĩ rũgendo-inĩ, ũrĩ kũrĩa guothe ũrĩkoragwo rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Ndakena nĩ gũikarania nawe, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Na nĩ atĩ ikĩhanda thaa 4 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro rũcinĩ ma thaa 4 na njĩra nguhĩ, na mbere ĩyo tũnyite ũgeni Simon Kamode na timu ya Praise in Worship. Yes. Eni. Wethayo gwitũ kũrĩa Wangora. Tondũ ngiumĩra mũciĩ tene. Nĩ rĩu gwĩthayo gũkũ. No nĩ ũgĩtigire gwĩthayo. Nĩ gũtigĩte gwĩthayo, rĩu we nĩ ũngĩtwĩra atĩ na kũu njarĩ watiga kũhana atĩa. Nĩ kwega mũno. No kariũa. Aya nĩ kwarire? Nĩ kwarire kidogo. Ngai arogathwo. Mwĩ haha na ithe wa kana. Twĩ harĩa na kazini yaku. Ũyũ nĩ kazini. Nĩ kazini. Nĩ tũrakwarĩria kuzo ya Kamode nĩkĩ we? Nderĩgĩte gũikia kĩndũ. Tũkwĩkĩrĩte oni. Arenda ndaraigua nĩ ũraria ndakora feedback ũrahoria hanini rĩu nĩ ũraigua nĩ ndĩraigua ndauga igũrũ na gũkũ mũno gwaku rĩu nĩ kwenda rorere voice icio ciaku ndauga atĩrĩrĩ yakwa ngũrire 0 na ĩra operate at 0 decibel na tũtirakũigua haha rĩu tũrakũigua wĩ kũraihu nĩ tondũ rĩu ndingĩakia microphone yanĩrĩre tondũ nĩ hega nĩ wageithio nĩ Kuzo kwana atĩa Kuzo hai
Kana uraigua nĩ mbarĩ citũ ũtarenda kũnyitana na cianyu. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩmũranjigua? Nĩ ũrakĩigua. Nyamũ yakwa ti njaga haha ĩno ya gũthikĩrĩria. Mũgambo wa igũrũ mũno, he handũ harathũkirio hau. Rĩu ndekĩra microphone no ĩrakorwo ĩna feedback. Nĩ ũratũigua? Niĩ nĩndĩramũigua mũigũrũ mũno kwanja gũkũ kũhana tarĩ kĩrĩa. Nĩkĩo ũragĩka na mbarĩ cianyu Kamonde nĩguo arakũria. Kamonde nĩ witũ, nĩ wa bamĩrĩ itũ. Nĩ twĩtainwo. Rĩu tũkwenda tũikare thĩ nawe tũbange bamĩrĩ ĩyo itũ. Nĩ tũbangĩte gĩikaro. Tũtigakĩhikania twĩke cross breeding na ti wega. Kamonde nĩ wa bamĩrĩ itũ. Na nĩndĩrakwĩrĩte, nĩ ũrarorire andũ acio ndĩrakwĩrĩte? Nĩgeretie kũhũrahũra tũthimo. Na nĩ maroka manyitanĩte. Nĩ maranyitana? Yoete kuoya. Yoete raidie. Rĩu rĩ, Karumia nũ harĩ we? Karumia rĩu ndĩbatiĩ kũmwĩta Anko. Anko. Tondũ akĩhikĩtie rĩu ahikĩtie tata witũ. Tata wanyu. Ũguo nĩ yua Anko. Haya rĩu naniĩ Karumia rĩ, nĩ mwana wa guka. Ũguo ingĩmwĩta ũ? Ingĩmwĩta oro wa Anko. Tondũ rĩu Karumia nĩ cousin ya mami. Rĩu ithuĩ twĩna makazini. Rĩu niĩ nawe rĩ, tũtikĩrĩ makazini. Tũkũharũrũka maĩ mahiũ. Rĩu tũharũrũke maĩ mahiũ. Tũrore andũ aitũ. Rĩu by the way rĩu mamu wanyu ingĩmwĩta atĩa? Tata. Tata. By the way. Alafu nĩ micĩte tata rĩu mamu wanyu. Rĩu na guka agaithĩke mũno. Na cũcũ me harĩa Rongonoti. Magaithĩke mũno mũno. Nyina na ithe wa Karumia. Magaithĩke kĩ? Mũno mũno. Magaithĩke mũno. Nĩngũikũrũka na kũu wiki. Na magaithie tata harĩa maĩ mahiũ. Rĩu tũbange gĩikaro. Tũmenya tũkũharũrũka kũrĩa maĩ mahiũ na Rongonoti. Tũgeithie andũ acio itũ. Mbarĩ-inĩ itũ nĩ kwandĩkĩtwo andũ erĩ Inooro. Andũ erĩ. Mũgĩtinda wega wagui Kamonde na wagui Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu we are a family. Na nĩtũrakenera Ngai ũhoro ũcio mũno. Anybody ũngĩgeria kũbreak wendo wa family ĩno, mũndũ ũcio nĩ egũkorwo ũgwati-inĩ mũno ta ũrĩa thirikari ĩronire kũrĩa Karau. Yes. Gũtikanagie mũndũ ũkaingĩra. Gũtikanagie mũndũ ũgatonya thĩinĩ wa family ĩno. Oh yes. Thoma mohoro my cousin. Thank you my cousin. Angĩona ndakena mũno mũno nĩ kũigua atĩ family yanyu nĩ mũndũ wĩtagwo Gacagu Kanini. Gacagu nĩ Kĩrumia, Njogu nene nĩ Kĩrumia, rĩu Karumia rĩu. Rĩu rakĩmũtiga moko-inĩ ma Irumia. Tinda wega mũrata mwende tuonane rũciũ tũkĩrikĩria. Gĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mwĩrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Good morning. Kũmenyithio ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbũrũka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra, thirikari hamwe na atongoria nĩ morĩtie kũnyitanĩrĩra kana kũnyitĩrĩra iheo na taranda cia mbeũ njĩthĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aciari na arutani mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya monanio ma taranda cia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kisauni. Nĩ mwerekero ũtanyĩtwo kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikuruhanio na andũ ethĩ arĩa matarĩ na mĩeke ya mawĩra kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Madi nĩ aratarĩria. Nĩ mbeũ njĩthĩ kuma mĩena ngũrani kaunti-inĩ ya Mombatha arĩa magomanĩte mwena wa Freetown Kisauni kuonania taranda ciao.
Aikari na arutani makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria taranda cia mbeũ njĩthĩ, makiuga taranda ici hamwe na kũgacĩrithia mũtaratara wa mathomo wa CBE nĩ kĩguni kĩnene harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Iheo ici cia taranta nĩ itwaraga andũ kũraihu mũno. Ta ikundi ta icio kona nĩ cithire na nja, angĩ nĩ maraheo mbeca nyingĩ mũno na makahota gwĩteithia ikundi-inĩ ici. Tũkũria andũ othe manyitanĩre toguo tũnyitanĩire gũkũ Mombatha, kũnyitanĩra na ikundi ici, tũgacicagũra, tũgacitwara handũ na igateithĩka. Okorwo mwana ena kĩheo enakĩo, mũciari akahe mwana ũcio kahinda ga kwĩonania tondu iheo nĩ iratwara andũ kũndũ kũnene mũno. CBE is all about embracing the students' talent, and that is why we are here. I brought my students, my girls and boys, so that they can be able to showcase what they have and at the same time also showcase their culture. Aikari aya makĩũria thirikari ĩhĩmbĩrie na ĩyũkie taranda cia mbeũ njĩthĩ ĩta njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kũnyihia wĩkinaĩ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Vipaji ni kazi na vipaji ni muhimu sana. Hapa sote tunapotuona tuna watoto na tuna family na tunalea, tunalisha na tunavisha. Wazazi wote tunawaomba, tunawasisitiza, tunataka tushirikiane ili kuendeleza kukuza hivi vipaji vya watoto wetu, kwa sababu vipaji vinaweza kupeleka watoto mbali. Amwe ya mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie nao makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo matiganĩirie gwa kahinda karaya, ũndũ ũrĩa maroiga ũcũngĩrĩirie ayuthi aingĩ kwĩingĩrania na wĩkinaĩ. Kusema kweli, wacha rais, hata gavana wetu hatutambui, na sisi ni watu ambao tumeamua tuwe mambo ya kwenda kupiga watu mapanga, kuibia watu. Tunaamua kutoa jasho letu, lakini jasho letu tunang'ang'ana sana kulipata. Tupatia sehemu ambayo tutakuwa na wepesi wa kufanya mazoezi na kuongeza skills zaidi na kuongeza vipaji vya watoto wale ambao wamaliza skuli, wale ambao wako majumbani pia waweze kuwa na talent ambao wanazo, tukazidi kuziendelesha zaidi. Aciari nao makĩũria matikakunĩkĩrie iheo cia ciana ciao nĩguo gũcihe hinya wa gũkũria taranda ciao mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa cirĩ mathomo-inĩ. Ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na ũrĩa thĩ ĩrathiĩ, mwana o wothe ũrĩa wĩna kĩheo nĩ aheo kanya, nĩ tondũ kĩheo kĩu mwana no atũre arĩrĩire maica-inĩ make mothe. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ĩtũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa bũrũri wa Amerika kana Amerika ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria tharĩkĩra ciayo kũrĩa Iran na makĩria kũrĩ mbũtũ cia ita cia maĩ-inĩ cia Iran. Nĩ tharĩkĩra cierekeirwo gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Strait of Hormuz. Nyũmba ya mohoro ya Iran ĩkiuga meri nene ciao nĩ irĩkĩtie gũthũkangio hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩrĩa ĩtabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Amerika ĩtabanirie tharĩkĩra ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya kwĩrĩhanĩria thutha wa Iran gũtharĩkĩra kambĩ yao ya jeshi bũrũri-inĩ wa Jordan na kũraga mbirarũ igĩrĩ cia Amerika. Ndeto makĩria ciugĩte Iran no ĩracogothirie Amerika na njĩra gũtharĩkĩra kambĩ igĩrĩ ingĩ cia jeshi cia Amerika iria ikoragwo bũrũri-inĩ wa Kuwait. Thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Simon Kamode na John Praise wa Werũ, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Jitagwo Josephat Macharia. Zahura selfie na nienda ishi turonana. Nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndona. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩngai wako koragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na njĩtagwo John Praise wa Werũ. Thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca, tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship. Kumuna ũgocira gũcokerera
nĩ kwandĩke atĩ twarega kũmũinĩra maiga nĩ makamũinĩra kĩoe indarama na inanda iria ng'ambi wega tũmũgoce na tũmũthathaiye. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nima maisha maya nĩ maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ. Amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũprocesserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu. Toyota ikoretwo gĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra e-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Simon Kamonde, Teacher Beatrice, Josephat Masharia na John Praise Waweru magikombatia kĩrĩma-inĩ gĩa kũgoca na gũthathaiya watheru. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ twarahũke ithuothe mũnini na mũnene, mwethe na mũkũrũ, tuonerere tũinĩre Ngai nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmũthathaiya. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Rĩu ũhoro wa kũgitana mabati matakinyanĩire ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro, gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Ngai witũ nĩ akĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nĩ tũmũgoce na tũmũthathaiye. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngai cia mbali nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki. Rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe. Nĩmĩonaga nĩkwĩigananio
andũ kũrĩa maathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga ngai cia ndagoni ciaunĩkangire icu nĩguo Nebukadineza ethondekeire mũhianano wake agĩatha andũ mawĩinamĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyekio ta nyamũ nĩwe kayũrĩa mũnene Kayoyo tutungataga nĩ Ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ Ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwangoma makaunĩkanga nĩ kwanĩra nĩkũria mũnjokerie gutire na mehianano ĩngĩigananio na mwathani gutire na mehianano gutire ngai o yothe ĩngĩũka ĩhanana na mwathani witũ ona ngai cia ndagoni cioinĩkangire icunjĩ hĩndĩ ĩrĩa ciacemanirie na ithandũkũ rĩa maathani ona maũndũ marĩa mothe tũcemanagia namo moritũ mothe ma mĩtũrĩre ngoro citũ ikainama gũtirĩ ona mamwe mangĩtiria hinya wa ngai angĩcera gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka weherie gĩtĩ-inĩ mwathani ũrĩa tũtungataga ona Nebukadinezaru hĩndĩ ĩrĩa ethondekeire mũhianano wake na agĩatha andũ mawĩinamĩrĩre gũtirĩ ona ũmwe wahotire gwĩtiria hinya wa mwathani witũ ũhoti wa mwathani nĩ mũnene hinya wake nĩ wenyenyagia irĩma nĩ agayũkanagia maaĩ makehanda na hĩba andũ ake makagerera nĩ tondũ nĩ wa ma na nĩ wa kwĩhokeka mũno gũtirĩ na hinya ona ũrĩkũ ũngĩigananio na ngai wa ma
muthikiriria ndirenda gukonyita ugani thiini wa tabarira praise and worship muthikare kiumia ya tariki 19 mweri-ini wa 7 mwaka wa 2026 nayo thaa ni thaa 4:21 cia rucini. Kiumia kiega, kiumia kieru, kirathimo kieru, gitumi kiiganu gia kwira mwathani ni wega na kumuraha na kumucokeria ngatho ona kugoca ritwa riake. Kuria guothe uri we muthikiriria wewe bururi-ini wa Kenya na wewe nja wa bururi, bata ni uraigua rũthiomi rũrũ raturumira kuma nenda-ini citu cia kinyanĩria kuria mwena wa Facebook Inoro FM na kuria mwena wa Instagram, kuria YouTube na kwetwekua na twira mwena ucio na wewe uratwandikira message kuria 22989. Karibu sana. Kuria Facebook itwetagwa Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni @Inoro FM, X ni @Inoro KE, YouTube ni Inoro FM. Koguothe tukinyira na njira imwe kwa imwe. Wena wewe matatu-ine na niwekereirwo Inoro, wanĩrĩirio Inoro, Ngai witũ akũrathime na ũke nĩgetha tũtwarane wega. We ũtekũhota gũthiĩ kanitha, we ũkorwo hurũkĩte mũciĩ, mwathani witũ arogũteithia nĩgetha ũteithĩke tũgĩteithĩka. We wega tuthine gaku wĩ stage ũgĩtega wetereire customer na ũthikĩrĩirie Inoro. Ngonyite ogani ngwĩra karibu sana, ngwĩra atĩ tabarĩra ĩrĩa wendete, tabarĩra ĩrĩa kuongagĩrĩra hinya, tabarĩra ĩrĩa kũheaga hinya na mwĩhoko mwerũ. Rĩu ĩrorete kwambĩrĩria, Ngai witũ arogũteithia nĩgetha twambanĩrĩrie hamwe nawe. We ngoro yaku ĩinamĩte, we ũtarĩ na mwĩhoko, we ũrarigwo gwĩka atĩa, we ũtarĩ na mũndũ ũngĩhe kĩande gĩa kũrĩrĩra, ũngĩkũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra, we ũtarĩ na mwĩhoko, we ũtarĩ na mũndũ ũngiumbũrĩra mathĩna maku. Twĩ haha nĩgetha watwandĩkĩra mwathani witũ akũhũtheria mũtũrĩre. We nawe wĩna igongona rĩa ngatho na ndũnahota gũthiĩ kanitha, ũkatũcokie ngatho nawe gũkũ kwa Inoro. Nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe Ngai witũ atwĩkĩire. Maũndũ nĩ matũritũhĩire, onokorwo mũtũrĩre no ũritũhĩte mũno, tũramũcokeria ngatho gwĩ kwega na gũtarĩ kwega, nĩ tondũ nĩ wa ma na nĩ mũthingu. Na tondu ni twakura muthikiriria ni ngwira njitagwo Simon Kamode na twegoko na team ya Praise and Worship ni mari kugeithia ndagika ingi. Ni ndĩrona andũ aingĩ mũno, Brandon Njoroge, ndĩrona Irene Aquina, ni ndĩrona Mary Shiro, ni ndĩrona andũ aingĩ mũno, Judy, ni ndĩrakuona Joseph Mwangi. Inyuothe karibuni sana. DJ Serious na ndĩrakuona Echo Junior, mũndũ gwĩtwo Stadhathi Rasta Girl, Joki Murege Stadua na inyone ndĩramuona, Joseph Gathua na ndĩrakuona, Jerry Hassan na ndĩrakuona. Ngai witũ amũrathima, karibuni sana. Afilistini matahire ithandũkũ rĩa maathani, makĩrĩtwara hema-inĩ ciao, makĩrĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga. Ngai cia ndagoni ciaunĩkangire icunjĩ, nĩguo gutire ingĩigananio nawe itirie hinya waku. Ngai cia ndagoni cionekangaga icunjĩ, nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gutire ingĩigananio nawe itirie hinya waku. Ngai cia ndagoni cionekangaga icunjĩ.
Oni gai ne meya na noere kwegeiga nio nawe gutire egeiga nio nawe tire hinya waku gai shatago nishene kagaishu Afiristine matahire ithanduku ria mathani makiritwara hema-inĩ ciao makiriga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga ngai cia ndagoni ciunĩkangire icunjĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ingĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia ndagoni ciunĩkangaga icunjĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ingĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia ndagoni ciunĩkangaga icunjĩ. Mwathani twĩ mbere yaku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ti itherũ gũtirĩ ngai ingĩ cingĩigananio nawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ũngĩringithanio na waku Ngai witũ. Na nĩkĩo tũkaga mbere yaku Mwathani twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, watona twĩna thayũ mũingĩ Jehovah God, and as we have a lot of confidence in your presence, oh God. Mwathani atĩ maũndũ maitũ marĩa matwagithagia hinya Ngai witũ nĩ ũmoĩ, maũndũ marĩa Mwathani matumaga thayũ Ngai witũ nĩ ũmoĩ. Twakũhoya Jehova Ngai twĩ mbere yaku atĩ Mwathani ũngĩtuĩka Ngai witũ mahinda marĩ mothe Jehova Ngai, tũtongoragie hĩndĩ ciothe Mwathani, no thiage na mbere na gũtwĩka wega, nĩ tondũ we nĩwe twĩhokaga, we nĩwe twĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ciainama, hĩndĩ ĩrĩa ona maũndũ memega biũ Jehova Ngai, we nowe twĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe. Gĩtĩkĩre Mwathani gũtwarana hamwe na ithuĩ, gĩtĩkĩre Mwathani gũtũheaga roho waku mũtheru Ngai witũ nĩgetha tũtongoragie na twĩkĩrage hinya hĩndĩ ciothe. Ngai witũ twahoera mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ Mwathani, mwĩke wega mũtuge na ũtugi waku wa magegania. Ngai witũ nĩ kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria me gũkũ bũrũri-inĩ Jehova Ngai, magĩthiĩ na njĩra, amwe me mawĩra-inĩ na arĩa angĩ me mĩhang'o-inĩ ngũrani, othe twamaneana kũrĩ we. Meke wega Mwathani witũ. Nĩ kũrĩ arĩa ningĩ maratũthikĩrĩria me nja ya bũrũri ũyũ witũ Jehova Ngai, ona Mwathani twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, o kĩu gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Mwathani twahoya ithuothe twĩrekereirie kũrĩ we Jehova Ngai, tũĩ atĩ Mwathani we nĩwe ũteithio witũ wa hakuhĩ mũno, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova Ngai, we nĩwe hinya witũ. Twĩke wega no tũrathime nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Twaneana show ĩno ya praise and worship mbere yaku Jehova Ngai, every praise song, every worship song that you are going to render to you Jehovah God, twahoya thauti citũ cingĩtuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we. Maũndũ mothe Mwathani mangĩgirĩrĩrio tũigue, maũndũ mothe mangĩtũma nyĩmbo iria tũngĩina harĩ we Jehova Ngai tuĩke inegene kũrĩ we Mwathani, nĩ twahera Ngai witũ, nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Jehova Ngai. Theria ngoro citũ, mĩĩrĩ ona meciria Mwathani, nĩgetha nyĩmbo ici tũkũina Ngai cikorwo cihana ta maguta manungi wega mbere yaku. Na wona ũguo Jehova Ngai, ũtũrathime na kĩrathimo gĩaku. Twenena kũrĩ we niĩ Teacher Beatrice na Josephat, twenena kũrĩ we Mwathani, reke ngoro citũ Mwathani cikũrongorio we wiki rũcinĩ rwega Mwathani. Ona our host Jehovah Lord Kamonde Ngai witũ, twamuneana kũrĩ we, tongoria ngoro yake, tongoria meciria make, tongoria Jehova Ngai ona mwĩrĩ wake Jehova Ngai. Maũndũ mothe tũgwĩka thĩinĩ wa show ĩno makorwo marĩ ma gũkũgocithia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu. Amen. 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 Wow. Karibuni. Asante once again, karibuni sana. Thank you sir. You people are blessed. Amen. Na nidona ni mwakinya Ngai witũ mutongoretie. How have you people been since last Sunday? Mukoretwo muhana atia? Tukoretwo twi fine, thank you. Ehe. Ngai ni aturathimete tutingiuga ati
ati ndaturathimite amen no atuongerere tondu niwe muheani amen tugagicokeria Ngai ngatho muno especially ningi ni undu wa muthikiriria tondu ko ti muthikiriria ri no tuke asa tutingioka tiga ni kumenya ati hena muthikiriria wi hau na ni atwendete na ni atuthikagiriria na ni agocaga na ithu koguo muthikiriria geithika muno umenye ni tukwendete umenye ni tukenaga niwe na ni undu wa gwitikira gutuni hindi ria tuoka Ngai akurathime muno na gukinyanirie iroto ciaku kana meririria magoro ciao meririria magoro cianyu athikiriria mwathani aroci hikia amen karibu teacher Beatrice ni njitagwo teacher Beatrice and you look amazing thank you so much how are you chairman I'm good sir Daigua waria githungu hau kiambiriria hakuhi uitwo ni matha by the way I'm so much educated and learned ni harite da kumuonia tondu by the way ingiambia ku expose githomo giakwa ri ni ngurutwo guku ndwarwo hot 96 na dikwenda ndenda guku kwa humbleness it is not your wedding tiweti wako guku tita guku kuma by the way I'm capable of presenting in Citizen FM Radio Citizen and I'm also capable of presenting in Hot 96 Hot 96 but I'm humble. I'm a very humble man rekeji karegu kogwage koyo nindakena muno kamonde ni gukuona ona ndakena gukuona na nindacokeria Ngai ngatho ni gutuma tuonane amen guthie kwirigana na kuonana ni kirathimo gia baba amen riu koguo na muthikiriria witu onake nindakena muno ni tondu ni aingirire maingirire tene muno ni ndona muthuri uria witu guraga nyama witagwo PMM auga neigirire and say hi to the team na agakiuga ena twins mara celebrate birthday omuthi mundu witagwo yes Natalie Wanjiru and Natasha Wangoi they have a birthday today they are turning 13 happiest birthday to the twins. Birthday to Natalie and Natasha Natasha si Natasha ni Natalie ule reigira na ukanya muingi wena ukanya so happy birthday to you to both of you nejo ine tukumainira happy birthday are they twins yes they are twins Natalie and Natasha Natasha and Natasha tusabithie just pati horo wako ni mwega Jehova ni munene na nikihoti amen ndona kuria gutahana tagwisawa ri nijui no ariuka kanoe guthondeka njira muthikiriria Ngai ni aheanaga kindu ona kira ni mwenyewe itari yes no njire mundu Ngai ni aheanaga itoka tumwambararie tuge ni mwega na gutiri Ngai yohana take amen ira ndirari mwena wa Nyeri na ndirari mwena wa kure gwitagwo Mukuru-ini na ndirenda gu confirm andu ni mamwendete because I found so many people na ni marajira kamonde rocio utugeithirie team ya praise and worship ndi tondu ni team very wonderful ati ni mamarutaga thi mukamonia ni kuri mwihoko na mukamahe kirigiriro na mugatuma titheru meriririe gutikagiriria inoro na ni guga icio ni ciugo ciao cia hwaĩ nĩ harĩ tangĩ magweta na marĩtwa but nĩ mũrathiĩ mũno nĩ mũrahunja mũno nĩ mũtũmĩte Ngai amenyekane mũno nĩ ũndũ ũrĩa umakĩtie mũno nĩ a friend I would call them friends there is a team in Uganda that listens to us ni maranyita Gikuyu matinyitaga no ni maigua melody na wanajua hiyo ni nini ya gospel melody na wabamba yes so God bless you all na twina new team ya TikTok ni kuri andu maratunire tukiina TikTok na marauga ni marithikagiriria so team ya TikTok wale walitupata TikTok na wakasema they would like to listen na moka Ngai marathime muno netumendete so karibuni sana ni getha tukorwo tunengire muthikiriria kiria arenda kuigua ri Ngai twambiririe ona ngwenda kwira muthikiriria atiriri uhoro wa riboti yo watuheri no Ngai tu tuheaga hinya amen ni roho wa Ngai tutongoragia amen
agathia na mbere na gutuhoera na gutwenda na kwenda Ngai makiria. Amen. Maundu mothe makagirira. Amen. Timu ino niturariri Kamonde niturari thukuru witagwo Faith Ventures Christian Academy na turatwaritwo ku courtesy of Mr. Bishop Kamata ni baba wa Teacher Beatrice na twathie ku Ngai ni arahuthikire na njira nene muno. It's an international school. Yes. Faith Ventures. Tutiugite korwo ndi timu ine. Gutirabataraga MC. No next time. Geinaga. Hakuina. It's an international. Mero turare totatu. We tigate ati it's an international. Goromwega. Gorogo deroko. Tigano yo. Mureke jetaga isia guku. We that one is not our statement. It's an international school na nituratumirwo ngeithi. Ni international school. Marauga ni mathikagiririo nao Inoro. Ugo ni thikagiririo. Tondo Inoro ni international. Yes. Yes. Na ni marakugeithirie. Ni ndageithika. Mwakiona wira rokore. I think my point is home. Sure. Aria mukwenera wira wa roko munjire. Seria ni arikirire. Karibu muthikereria. Niye ndiriganira no ningwe rutaniria ngone andu ange maroka na makona magathie marenda gikeno ndikaba utie gicuri giaku gukira uhituke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩngũkuona nĩ kaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio ni kunyihirwo gwakwa ni njũĩ ni ũkũnjerera nĩngũkuona ni kaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio ni kunyihirwo gwakwa ni njũĩ ni ũkũnjerera nĩ njũĩ niĩ ndiriganĩire no nĩ ngwĩrutanĩria ngone andũ angĩ maroka na makona magathiĩ marenda gĩkeno nĩ kaba utie gĩcũri gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩngũkuona nĩ kaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩ njũĩ nĩ ũkũnjerera nĩngũkuona nĩ kaba hambe mũtĩ igũrũ wahutio ni kunyihirwo gwakwa ni njũĩ ni ũkũnjerera andũ angĩ maraigua niĩ ngĩgwĩta makauga nĩ ndĩranegena makauga no kwa ihinda
ndanoga ate ningukira we Ngai waiguire Batimayo ona nie nejowe niukuigua o hingo remaya maitho makwa nigetha gituike wa kuona Ngai ningukwana nikafa abe muti iguru wahutio nikonyihirwo gwakwa nijui niukujerera ningukwana nikafa abe muti iguru wahutio nikonyihirwo gwakwa nijui niukujerera nigukwana wewe iguaga nugashokia mahoya digweterera muraikarenge aujuge mae niguone gwenda tu uge okiugo kemwe jowe fare niende tware koetokera metonda yaku ona thakamewe waitirwo waritho gora wamehia makwa nigetha muoyo ndwike waguo ningukwana nikafa habe muti iguru wahutio nikonyihirwo gwakwa nijui niukujerera ningukwana nikafa habe muti iguru wahutio nikonyihirwo gwakwa nijui niukujerera Ngai mwega ningukwana nikafa habe muti iguru wahutio nikonyihirwo gwakwa nijui niukujerera wahutio nikonyihirwo gwakwa nijui niukujerera Ngai wakwa wahutio nikonyihirwo gwakwa nijui niukujerera digweterera muraikarenge aujuge mae niguone wenda tu uge okiugo kemwe joeke fare niende tware koetokera metonda yaku ona thakamewe waitirwo waritho gora wamehia makwa nigetha muoyo ndwike waguo ningukwana nikafa habe muti iguru wahutio
nikonyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona ndĩkaba hambe mũtĩ igũrũ wawe wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera. Muciĩ wa Tuginotana. Mwokozi wangu na kuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nikakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Over power all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen. Yebo, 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 Jesu, yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, ningelewe, yebo, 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 ningelewe. Mungu nitumikishe katika faida za mbingu, nisimamishwe vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu. Nijaze nguvu nipambane, udhaifu wangu ondoa, nidharau mishale ya adui anayonipiga. Wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina. Wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina. Wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina. Wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Over power all of me the way you truly desire.
amen. Yebo, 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 mingino, yebo, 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 mingino, yebo, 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 Jesu, yebo, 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 mingino, mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa, najua kwamba najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe, najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale, nitawale sasa, na hata milele Bwana. Power over me, the way you truly. Natamani, natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Pressure into my heart, amen. Nitawale sasa, nitawale sasa, na hata milele. Overpower all of me, the way you truly. Natamani, natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your pressure into my heart, amen. Pressure into my heart, amen. Hey, yebo, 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 Jesu, yebo, yebo, Jesu, yebo, yebo, mingine, yebo, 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 Jesu, yebo, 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 mingine, yebo, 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 Jesu, yebo, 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 mingine, yebo, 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 yebo. Yebo, yebo, mingine wewe, najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe, najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Oh, hallelujah. Menyaga wega ni gorosha ndware thigu, matego shaga na makanitha mathino, mwirigerero wao no guthie matuine, othabiborea wahadirwo ni mwathani, menyaga wega ni gorosha
andũ arĩa thiku matengũcaga na makanitha mathĩno mwĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ Yũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Yũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Karebu Musa na mũrũ wa nyina Harũni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao eni magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ Yũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa ndũiga Yũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Yũha Mwathani makinya marĩa makinyirwo nĩ kinaĩ ndeithia Mwathani ndikanakuhĩrĩrie ho ndikananyitwo nĩ ũru wa mangũ mao ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka kahanani yaku makinya marĩa makinyirwo nĩ kinaĩ ndeithia Mwathani ndikanakuhĩrĩrie ho ndikananyitwo nĩ ũru wa mangũ mao ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka kanani yaku Yũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa ndũiga Yũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa ngurunga-inĩ ndirĩ na maitho na ndirĩ na mũtirima kũnyita Bible ĩndongorie rũgendo-inĩ ĩndongoragie ngĩũka kahanani yaku
rũgendo rũrũ tondũ nĩ rũngunga-inĩ. Ndirĩ na maitho na ndirĩ na mũtirima, kũnyita Bible ĩndongorie rũgendo-inĩ, ĩndongoragie gĩũka kana niakuo, kĩoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, kĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ririkanaage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. You people are blessed. Na ithaa rĩa mbere nĩ rĩathira tamenyai. Mũrĩ arathime. Niĩ mũngenagia. Tunashukuru Mungu. Niĩ njingĩraga iratũ-inĩ cia mũthikĩrĩria. Mwĩgũkũ ngoragwo ndĩ mũthikĩrĩria. Na nĩ mũndeithagia mũno, nĩ mũnyongagĩrĩra hinya. You people are blessed. Mũtiũkaga kũgeria, Ngai nĩ amũhete. Na mũtirĩ wĩiri wa kũheana. Ngai witũ amũrathime. Olivia Kefas nĩ ahũra ũhoro ũcio mũkonde. Ona Shiro wa Uhuru Market. Thank you very much. Ona mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga na ndĩramũgeithirie family yao na Sombi Sport Mo ona kĩanjĩra ndĩmũgeithie mũno na nĩ mahũra mũhũri ũhoro ũcio. Ona John Shikigwa Market Araji na mũndũ gwĩtwo Steve Touch nĩtũgũka kũmatambũra ndagĩka ĩyo ĩngĩ na Rachel Jenga aranjĩra tũgeithie family yao baba na family yao yothe me mwena ũrĩa wakwa mũciĩ Njeri wa Gathuri kuma Ndeia ona mũndũ gwĩtwo Mrs Wajakoya mũratonge witũ gwĩtwo etagwo atĩ ũyũ wana gũkũ Thika etagwo Olivia Kefas othe maranjĩra ndĩmũgeithie sana mũthikĩrĩria nĩ thaa 5 cia rũcinĩ twambe tũthomerwo maya na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge my cousin akĩrĩkĩrĩria nĩ tũracokera nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Ithione Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ngwatanĩro ya arutwo a college na university kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩcagũrĩte atongoria erũ arĩa mekũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya ngwatanĩro ĩyo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Simon Njuguna Kũrũria no ũcagũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ, nake General Mathenge agĩcagũrwo ta mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo, na arutwo arĩa maracagũrirwo nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na honge na ikundi ingĩ gũtetera ihoto cia arutwo acio ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩgucĩrĩirie ũcindani mũnene arutwo a college na university arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩthura atongoria erũ arĩa mekũmatirithia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Simon Njuguna Kũrũria marĩ na mũtirithia wake Sase Mugure maiyũkĩtie kura 345 na gũthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ thutha wa kũhota Samuel Maina na mũnini wake Tabitha Mwangi arĩa maraiganĩire na kura 35. General Mathenge acagũrĩtwo ta mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno akĩiyũkia kura 275. Rĩrĩ nake James K Munjanja agĩcagũrwo ta mũigi kĩgĩna mwerũ. I want to thank you all of you guys. We have election fiti. Hakukuwa na fights. Kila mtu ameparticipate vizuri na hakukuwa na wizi kwa elections. So thank you very much. Muno ngwenda gucokeria Ngai ngatho nondu wa hotani uyu atuhe muthenya wa umuthi. Wa keri ngwenda gucokeria arutwo othe a Nyandarua ngatho kuma icigo ciothe cia umbunge 5 nondu wa kwiyumiria na njira nene na magũtuĩka agũtwĩhokera utongoria. Undu ucio ngĩ nĩ ngwenda gucokeria komiti ya ithurano ngatho nondu wa gwĩkithia gĩthurano kĩna wama na waragania na gũtindania na ithuĩ muthenya wothe. Maabitha arĩa marũgamĩrĩire gĩthurano gĩkĩ nĩ magathĩrĩirie arutwo a ngwatanĩro ĩno nĩ gũtabania
githurano kiri na thayu na waragania. The returning officer of the NCTSA election that was held today, and I want to announce the result of the candidates because we had a very good and very genuine election. Ngumucokeria ngatho muno ni uria mweji conduct. You have conducted yourself very well na mucokerie ngatho ningi ni kuma muri aingi uka gucagura atongoria anyu mwendete na ni honania wendo uria mukoragwo naguo kuri atongoria anyu. Ngwenda kwirira arutwo othe a Nyandarua ni tugwikira kio nigetha tuhinganirie ciraniro iria ciothe turamereire. Undu othe turamereire ndeta murugamiriri wa maundu ma bursary, internship na maundu ma welfare thiini wa county government thiini wa Nyandarua County Tertiary Student Association. Ni ngurwira ihoto ciao na gutire mundu ugutigwo na thutha. Tugutwara thabari no turi hamwe nigetha tukuranie tunyitanirire na Nyandarua ithereme. Ndumiriri-ini yake gavana wa kaunti ya Nyandarua Dagitari Moses Kiarie Badirisha uria niwe patron wa ngwataniro ino ni agathiriria atongoria aria marariho ni wirutiri wao wa kunyitirania arutwo aria maumite kaunti-ini ino na oho kwiranira gukinyukuthania na atongoria eru aria macaguritwo niguo gutigirira mabataro mao ni marumbuio wega. Ngiriboti Inooro FM kuma Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Tũingĩre Kiambu kũrĩa thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi iria cirĩ na mĩeke ya mawĩra ma bũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ mũbango ũkuruhanĩtie ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri, ministry ya gĩthomo hamwe na rũhonge rwa kothi cia moko rwa TVET. Mũbango ũyũ wanjĩrĩirie thukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa KIST kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Arutwo 31 makiumagario gũthiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Jerumani. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire harĩ andũ anyinyi gũthoma kothi cia moko na gũkorwo mekĩrĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũthomithia kothi ici macukuru-inĩ marĩa manjĩrĩirio matũra-inĩ, rĩu manyitithĩtie thing'a gwethera arĩa marĩkia gũthoma kothi ici mawĩra. Nĩ tũkũmoca tũcoke tũma upskill tũcoke tũma train into that international space nĩgetha mavote kũthiĩ. Mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Labour Mobility, arutwo marĩthomithagio kothi iria irĩ na mĩeke ya mawĩra ĩmwe kwa ĩmwe mabũrũri-inĩ marĩa marabatara aruti wĩra kuma Kenya, arutani makiuma mabũrũri-inĩ macio. Nĩ kũ-polish rĩu kũrĩkĩrĩria kĩ-Germany kĩao wega na kosi ĩrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra nayo. No rĩu rĩ wathiĩ Germany tondũ Germany ti Kenya rĩ maũndũ mekagwo atĩa, ũinteractaga atĩa na ageni, waragia atĩa, the nitty-gritties rĩu cia Germany. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũramata Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri Roslyn Njogu augĩte mekĩte kũgitĩra Kenya arĩa marahenio na gũtunywo mbeca makĩrĩrwo mĩeke ya mawĩra no makaga gũkinyanĩra. Mtu gatirimana na mtu anybody atena on the list of licensed agents agakwira kwena ngugi somewhere agagwikia monka Myanmar kana agagwikia Russia or places like that. So uria thirikari thithĩtie very serious gukwira ugwe mtu mwethe ugichwa ngugi tonya ki website yo tegethura kwina mtu gukwa ngugi na license. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa KIST Sami Waititũ, kũrĩ na mabũrũri marĩte raini makĩenda Kenya makamarutĩre wĩra mabũrũri-inĩ mao, rĩu akĩũria arutwo kũingĩra thukuru gũthoma kothi iria irendeka. Employer ũrĩa ũrathiĩ gũkwandĩka nĩo maroka na makamũrecruit. Inyuĩ mũgatugatigĩrwo ithuĩ tũkamũthomithia rĩu maũndũ ma German na magatũmwo na arimũ akuma German. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ũbarũthi wa Jeremani gũkũ Kenya akiuga nĩ megũtigĩrĩra arĩa mathiĩ kũruta wĩra kwao nĩ makinyanĩria kĩoneki kĩao gĩa kũruta wĩra kũraya na Kenya. The German market also needs young skilled people keeping up the economic development as we have an aging population, and we saw there is a win-win opportunities, and these two, and we hope to gradually, slowly, but also expand on that and build on that. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrekereria arutwo 31 arĩa marĩkĩtie gũthoma kothi ya ũrugi na mĩbango ya mũkawa hamwe na ya ũhandi na ũgemia wa nja cia nyũmba arĩa maharĩrĩirio gũthiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Jerumani. Remittances chiraitiria by $1 billion in those 4 years. Kwa one omenya antu baingi sana bagweta ome na bakuona ngugeji na ibagutuma mbia nja. Handũ-inĩ ha
Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise wa Werũ, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nĩguo gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Njĩtagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na niĩ thaa ici tũronana nĩ nyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndona. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wako ũkoragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo. Na niĩ njĩtagwo John Praise wa Werũ. Thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumona ũgocira gũcokerera wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitu ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ watu ginotana. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Ngai witũ nĩ akĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nĩtũmũgoce na tũmũthathaiye. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ukai tugoce na tuthathaiye Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Yeni na nĩtwacokereria mũthikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere na ithaa rĩa kerĩ rĩa Praise and Worship. Nĩ ndĩrona Kazaya na mũndũ ũgwĩtwo Jim Jam, nĩ ndĩramuona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Simon wa Thitima Thĩka, Rosemary na ndĩrakuona sana, Esther Thathi Rastega na ndĩrakuona, na mũratonge witũ ũgwĩtwo Moses Kanyago wa kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Murang'a University, na nĩ ndĩrona timu nene mũno ĩtongoretio nĩ Recho Njenga, Olivia Kevas, Steve Touch nyandĩkĩra register nene mũno haha nga Mrs Wajakoya Aruse wa Karogo Esther Karajori gwa Kairo John Shikegwa Market Saraji Su wa Kuriako Monyi wa Brian na Darren Key Diragwa Famco Baba Jao Joyce D Kemotha Lefty Robert Ware Kenothia MC Peter Waga Shosho Steve Touch Jogu wa Trench Coat Lydia Charles Marceline Joroge Wageshika Fiyoko wa Ugala mũndũ gwĩtwo Gĩcoro wa Raini Blessed Karo wa Jiko Jerry wa Gathuri Kumadeya arauga sote tunasema
amen amen. Na tuko karibu sana na tuko ndani ya Inoro FM. Jacob Gethuka, mundu ungi ugwitwo Mary Cyrus na yegeitheka sana, mundu ugwitwo Sam Kush official, Frank Kimani ona kiarajira ko ndani sana. Geithiai andu eri nigetha tucokerire rwimbo-ini. Teacher Beatrice geithia andu eri. Ni mwageithio muno ni andu megwitwo Mbare ya Kamata. Ni twageithika sana. Na Mbare ya Kamore nao ni mamugeithia muno. Na Mbare ya Kahoro. Mbare ingi etagwo Jogo family. Yes. Ona ni mamugeithia muno. Macoka mwageithio ni my uncle. Etagwo Uncle Kerich. Yes. Rauga good morning praise and worship Gitonga. Ani atuthikagira iga thank you for the good work. Yes. Agacoka kauga I would like to pass my greetings to all the Kirimas, Gateros, the Kamatas, and wherever they are tuned, may God bless them so much. Amen, amen, amen. Yes. Namrathe geithio ni Ruth Watts. Ucio ni mwana wa Facebook, Sherry and Sherry, Mustafa wa Garariga, mundu gwitwo Joki Murige, Estadu, Olivia Kefas, Mr. Man, all the manajira mugeithie sana na mwarimu Kemitu wa Murigo na kirajira kodani sana. Yes, mundu gwitwo Elijah Kimani wa kuria mwena wa Kandara, arauga tuned. Na mundu gwitwo Muithiga, Muithiga Gatundu North, here, ucio ni wa Weru and Gashege. Marauga me tuned. Thank you so much mundu gwitwo Olivia Kefas, ata wewe nimekuona. Niye hena mundu uradanga muno. Mundu gwitwo Joanshi Kigwa, arauga Esiaro, but I can't confirm that. Arauga Esiaro, I can't we are being listened by somebody. Siado. Siado. Yeah. We are being sent by don't get confused. Nturage mundu gwitwo Betty ekuria mukundu gwitagwo Houston, Texas. Sawa. Texas. Betty sawa. Mugeithia sana. Tumia hitagia. Betty akire sawa. Houston. Kana ndari sawa. Sawa. Betty sawa. Nyuhitagia kamodo. Ona tukena Betty ugia na arajire ona kesa. Kuria kwa Kawaru, ndrona mundu gwitwo Mwatha Bobo wa Makomboki na mundu gwitwo Kinyozi na wateja. My dad etagwo John Kinyozi, arauga ndimugeithie muno haria Juja Farm na adwa Mbare ya Masharia wa Dogo Megefishoi na wateja wake wote wakiwa pale Juja Farm wasalimike sana. Wageithike sana na wetu mwena ule wa Josephat Masharia. Na niye kani kunya bararia hanini. Turage kuigwa tutige kwa bararia. Masharia. Tutige we cannot serve two. Nake tichari munyakatu na ticha ko ndari guku igiona thina ugiona ruo kuna mwena wa Facebook Josephat Masharia Ibrahimu ndio na mundu letwo Shomba wa Kagio Rubia wa Njerinda muona ngona mundu letwo Mustafa Magarariga Jimmy Bushman Albert Boroni ndamuona ngona Bunda wa Mae Abigail Wajiro Kagenyi Malimali Jimmy Kerohi An Kaniaru yengi fio ani kwenda galiri nikwenda gutambura family imwe ya mwanya wandi ndamageithia ona matira expected mageithio muthi my late grad pale etagwo Daniel Gashokiri ni ari na sister sister yori etagwo Hana na keri ni akorwo na family yo yothe mageithike ni umuthi riuga ndimageithie jana nilifikiria nikaona family ni ikoragwo inene fiyo na ndimonaga ni macera gwito umuthi na njira ya mwanya ndiuga ndimageithie na ona my father etagupita Mushiri nije ndageithania on behalf of him na family yothe ya Gashoki yes wanga wa Pasenga nera mugeithia ona maina wa Cheri Tasha Estadhathira Stagao na mundu gwitwo Soro Karofia na mundu gwitwo riri muiruri wa Mutheigei
na Maina wa Nyeri Gateyo wa Rugudi ucio ni murata wakwa muno na muratoge uitwo gwitwa Wango wa Pasenga ndamuona Kelvin K othe manajira wako ndani sana na muna wa Facebook ni ndirona mundu gwitwa Esiwambol arajira na buda wa My Pauline Kariko Lucy Kariza na mundu gwitwa Shege Masharia arajira mwena wa Kiruguya onake ni ithui athikiriirie Moro wa Manchester ni akugeithia muno arauga tuhe pole andu kindly hera pole andu akiriko Gatundu North ni gutigwo ni njamba marendete muno itagwo Elias Joroge kuri family ya Joroge na andu akiriko Gatundu poleni sana kure gwa 2989 ndirona andu manyandikirie Modern Prison Worship Team geithika yose ni Tarubo wa Tarubo ati Kamode tuhende to cia tuhe Girirado na Girirado Gatirango MCA wa Wanjohi arajira araiga kuria mwena wa IPCA mahigaine arajira mugeithie sana mundu gwitwo Gatirango ni wandika message nyingi muno Githurai tuko tuned sana nitwaigirania na inywe tunyoteire nyimbo cianyu ucietagwo Cui wa Githurai ucio nake mundu gwitwo John wa Muthoga wa Kiamatheri onake arajira mugeithie Mustafa wa Garariga mundu gwitwo ucio ndanauga ritwa riake akiwa naturahisha sana usietagwo Shi kuma mwena wa Kemede watu tuwabariki sana mnatubariki sana salimia Shi kutoka Kemede geithika sana geithika mwana wito Ruido gwa Kairo tuned sana senesta Karaja Ruido gwa Kairo gari KCU 846X ya GMT Sacco mitambo ine nderetagwo Erija Mahinda nake koda etagwo KK ucio ni mwatha Bob wa Makombo kiajira mugeithie sana kurathimwo na njira nene ma Reverend Patrick Father Patrick Waweru Joroge ucio no akora missionary of Christ the King MCK arajira mugeithie sana na mundu ungi gwitwo Ng'ang'a Susan arajira mugeithie sana Joroge mtetezi wa Kiamatogo Kamode happy birthday to Inora FM at 23 jitago Michael Degwa aka Waruwaru kuma farafaraine Irugro Mote Nyamashaki Primary School wa Dorae Kagema onakirije mugeithie sana Ngai witu amurathime sana Make Jaden onaendera kuona sana Bishop Samuel Murege onakirije mugeithie sana kuni gwa 22989 ngwenda gariri githi andu oeri tu na mundu all the way from Washington DC neto Esther Sirani na haria Gĩvĩrĩgwĩ ni kuri shabiki utatutigaga etagwo Michael Njogu wa Gĩvĩrĩgwĩ yes wa Weston Choir ya murathime arajire mitambo-ini twende sana okay Engineer Mark Adams, thank you very much.
rĩa kaingĩma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo wendaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Rũthondeke twambĩrĩrie rĩngĩ rwĩmbo rũu. Wow, a very powerful one. Wow. Ruto Montes, Kenya, thank you very much. Yes. Tidheru twimurata utahana tariange Jesu neryo rĩtwa rĩake nowe mũtũũri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu o mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ githĩ to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesu ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesu ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene
cia mitino kanake tũngĩmakĩone ũrirũ ithe to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagĩtĩkĩra gũtũte nginya tene arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagĩtĩkĩra gũtũte nginya tene no Jesũ ndagĩtĩkĩra gũtũte nginya tene no Jesũ ndagĩtĩkĩra gũtũte nginya tene Ushi watu Mary Cyrus ndirakuona sana mamake Jayden ajira mugaithiria ciana ciake Ademera ni amendete sana Segoga kapoine nyina ono ne moiretu muthamaki oriria ndaraga maine endo wagai no wamwethaga wetho mundu akumwokithagia umwendie kirema miwa musa igwereire kwa jetheru kuria kiiga kiahirire mwathani ndakakuga nĩ wega tondu tumanetie kũraihu endo witũ ndũnambia ongereire kĩhingo mwathani ndakakuga nĩ wega tondu tumanetie kũraihu endo witũ ndũnambia ongereire kĩhingo kĩaya Segoga kapoine nyina ono ne moiretu muthamaki oriria ndaraga maine wendo wagai no wamwethaga wetho mundu akumwokithagia umwendie kirema miwa musa igwereire kwa jetheru kuria kiiga kiahirire mwathani ndakakuga nĩ wega tondu tumanetie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mwathani ndakakuga nĩ wega tondu tumanetie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩ mekĩkaga ĩgakwendwo arĩa mehokete Ngai no kuoneke mũtino ũrĩa Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki mũcona mũndũ wao akĩhũrwo akĩũraga na tene gwĩthĩrie amenyeka kĩũrĩra Midiani nĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire mwathani ndakakuga nĩ wega tondu tumanetie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga mwathani ndakakuga nĩ wega tondu tumanetie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga mwathani ndakakuga nĩ wega tondu tumanetie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mundu ehana monanĩire na Ngai jakubakĩra indo ciothe njaboku
iria mutumia kena indo ciothe atigwe nyiki mwira ikake mukora agikiana tuko mugima amukiria inyake mucenjia ritwa kiiga giake kiahereire hau kuma hindi agitwa Isiraeli mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Tugodu twajetherwo akiona kĩimba kĩambia kũhĩa akuhĩrĩria mũgambo kiumaho ruta iratũ hahanĩra theru kwendana na Ngai hau na magerio moka nĩmenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga megakondwo arĩa mehokete Ngai ndũkuoneke mũtino ũrie Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki Musa na mũndũ wao akĩhũrwo akĩragana tene gwererie amenyeka kĩũrĩra Midiani nĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Bushi wako vinota Okone kwara mugikiraria okabera thimero taigwama Elishatiro ni mutumia wale watigwa hena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wethire wũindĩri kĩndũ angĩmũheire nĩgetha ahote kũrĩha thirĩ tondũ ciana ciake itirĩ wĩra nake mũthuri wake nĩ akuĩte shuka Okera. Okay, moradimo. I love this one. Okone kwega we. Nei noro.
Alishetirwo nĩ mũtumia warĩ wandigwa hena maithori, endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wethire. Wũi ndarĩ kĩndũ akĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo, tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra nake mũthuri wake nĩakuĩte. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha kĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ enake ndiarĩhe thirĩ. Elisha kĩmwĩra no tũguta tũnini twarĩ ndigithũ-inĩ mwe. Kabuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa, thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta tũwona tũnini. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhorithanie maita, akuongerere na akwĩhũrĩrĩrie wendi ũrĩhe thirĩ na ũkombanĩre. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhorithanie maita, akuongerere na akwĩhũrĩrĩrie ũrĩhe mathirĩ na ũkombanĩre. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita, akuongerere na akwĩhũrĩrĩrie wendi ũrĩhe thirĩ na ũkombanĩre. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita, akuongerere na akwĩhũrĩrĩrie ũrĩhe mathirĩ na ũkombanĩre. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Atĩ Jehova aroria nĩkĩ wĩnakĩo manĩguo, tondũ ndũngĩkorwo nawe ndũrĩ kĩndũ. Ĩtiguo kĩndũ akĩhorithania maita, nĩkĩo wĩnakĩo nĩkĩo Ngai ekũhorithania maita. Nakenate kambuni ya mbere ya maguta yonekire kwa mũtumia wa ndigwa ũrĩa wararagĩra, ũrĩa watigĩtie kamũtu ehokeire Ngai tũguta tuwona twĩ tũnini nĩguo, na ndatigĩrire gũtunywo, ndatigĩrire gũthira, ndatigĩrire cithirĩte hau. Kambuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa, thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta tuwona twĩ tũnini. Kambuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa, thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta tuwona twĩ tũnini. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Gaka nĩko karanjoya kamwe karauga atĩrĩrĩ atĩ Jehova aroria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha akĩhũrithanie maita, akuongerere na akwĩihũrĩrĩrie ũrĩhe thirĩ na ũkombanĩre. Atĩa nawe ndũgetigĩre gũkĩruta. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita, akuongerere na akwĩihũrĩrĩrie ũrĩhe thirĩ na ũkombanĩre. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita. Sikia tena.
Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita akuongerere na kũihũrĩrĩrie ũrĩhe mathirĩ no kũmbanĩre Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita ũrĩhe mathirĩ no kũmbanĩre Elisha tumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra tuge Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra Elisha tirwo nĩ mũtumia warĩ wandigwa hena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wethire wui ndarĩ kĩndũ angĩmũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo tondũ ciana ciake itiarĩ thomu nake mũthuri wake nĩ akuĩte wui ndarĩ kĩndũ angĩmũheire nĩgetha ahote kũrĩha thirĩ tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra nake mũthuri wake nĩ orĩte Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra ndũ no akorwo tigũkua kuĩte nĩ kũrorire Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ wui ndarĩ kĩndũ angĩmũheire ahote kũrĩha thirĩ nake tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra nake mũthuri wake nĩ akuĩte wui ndarĩ kĩndũ angĩmũheire ahote kũrĩha thirĩ nake tondũ ciana ciake itiarĩ thomu nake mũthuri wake nĩ orĩte Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ tuge Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ twende aya oko nĩ kwagĩrĩire mũthikĩrĩria kĩũria gĩkĩ tũkũria mũthikĩrĩria rĩa mũico no kwenda kũnyita nĩ kwenda kũrio ona haha Jehova arakũria nĩ kĩ wĩna kĩ Jehova arakũria nĩ kĩ wĩna kĩ nĩgetha akĩhũrithanie maita nĩ kĩ wĩna kĩ nĩgetha akuongerere angĩkorwo kũmenete atĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩhũrithanio maita kamorie igua morie Jehova roria nĩ kĩ wĩna kĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita akuongerere na akũihũrĩrĩrie wendi ũrĩhe thirĩ no kũmbanĩre Jehova roria nĩ kĩ wĩna kĩo nĩgetha kĩhũrithanie maita ongerere na kũihũrĩrĩrie wendi ũrĩhe thirĩ no kũmbanĩre Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ wow Pastor makiuga rĩtwa Elisha rĩ wa Elisha wow it's very powerful umenya atiriri ona tokinya muthuri akorwo akuite nĩ oraga na no hore kwĩna andũ maragerera maũndũ maingĩ na nĩ akoragwo atiriri ona tokwaga no akorwo tokura na togukua no akorwo ona ndarĩ onake arĩ one no akorwo mwĩ nake no ndarĩ mana kĩndũ ndarĩ ona nĩ atĩa no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atiriri kĩu wĩna kĩo kĩrĩa ũrabatara no gũkorwo kĩu wĩna kĩo ndũranyitia ũreke mwathani oke akĩhũrithanie maita tondũ kwa mũtumia ũyũ nĩ aregire na kĩo nĩ tondũ wa wendo wa mwana auga we mũthuri ndĩrakũne nĩkĩ nĩgetha ciana na ithuĩ tũrarĩra na mwana wakwa kĩu wĩna kĩo kĩnini wĩhokere mwathani oke akĩongerere ũrĩhe thirĩ na ũthereme rwĩmbo rũu nĩ rwega mũndũ wĩtwo Kamau wa Maspika arauga Mũrang'a nĩ tuned thank you very much sir mama ake Jaden Mary Cyrus mwagithio nĩ rĩrĩ mwarimũ Kairũ wa Iganja
kuri muthuri areto Koine Patrick wa ihonero butchery hare matangi twende sana yes agira negutitie ngai ni okaga sawa Baba Njau, thank you very much kuma kuria Heho Shopping Center. Asante. Leo mbonikereria nyitithania ruru na riu tukoinete. Ogwo mutumia wa ndigwa tare na gia koigana atigetie mwihoko wa muico thire. Othikereria ruru waigue ngai ni okaga tondu no okeire mutumia ucio wa ndigwa. Ukihokera ngai kiuge nini we na kiugue. We hokera mwathani kiuge nini we na kio. Ni okaga kiorithania maita. Agatigira no watherema agatigira no ikara wega murata ngai ni okaga kuria gutawekera okaga njira murata ngai ni okaga igwema ngai ni okaga kuria gutari na njira okaga njira gukwera ngai ni okaga ngai ni okaga kuria gutari na njira Ukagya njera murata ngai ni okaga ngai ni okaga korea gutare na njera ukagya njera gukwera ngai ni okaga korea gutare na njera ukagya njera kuma ndamenya Jehova ni ngai munene ngoro ino yakwa ni yagi Rena kehuru kwa githereria maitho mamwe Rimatara mona operation yeria reka Thiri nene murata ngai ni okaga Ngai ni okaga korea gutare na njira Naguo ukagya njira gukwera ngai ni okaga Ngai ni okaga korea gutare na njira Naguo ukagya njira kuigwa atereirio ugakinya mwisho wiye ya ndugakwe ngoro ndugate mwihoko menya Jehova ni aragia gukagĩa na njĩra tũrekeire Isiraeli iria-inĩ itune mũrata Ngai nĩ okaga Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra nakuo gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩ okaga Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa na njĩra gũkagĩa njĩra nĩ okaga Time viboshaindu agereire ruo nginya hende mwakelingi Dania nangu wingu norere njavokire Ushutale magu kionje ambaralirio Ake humboliri murata Ngai nĩ okaga Kwire Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩ okaga Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra Kionje time viboshaindu agereire ruo nginya hĩndĩ mwakelingi Dania nangu wingu norere njavokire Ushutare magu kionje ambaralirio Ake humboliri murata Ngai nĩ okaga Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩ okaga Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra Ngai andũ a thĩ ĩno marage gũkũigua no menya gũtũkwa Ngai gũtikĩrĩ njĩka ĩrute ikinya nawe ige ndarama riũa-inĩ nguona rwĩmbo rwa maithori rũgĩthiĩ gũthira mũrata Ngai nĩ okaga Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩ okaga Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa na njĩra gũkagĩa njĩra mũrata Ngai nĩ okaga
Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Akamonde ndirakuiga matu-inĩ Gũkaga njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga. Tukanyime mũgambo ũcio waku. Taina. Mũrata Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũkagĩa na njĩra. Gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũkagĩa njĩra. Njeti Mefiboshethu agereire ruo nginya hĩndĩ mwake ringi. Dania na ngui nguo rĩrĩa Jehova okire. Ucio tarema gũkĩonje ambararĩrio akĩhumbwo riri. Mũrata Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũkagĩa na njĩra. Gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũkagĩa njĩra. We mũrwaru wĩrĩtwo ndũngĩtũra Ngai nĩokaga. We na wĩrorete gũtahwo ũtigĩtie thikũ igĩrĩ tahwo thikĩrĩria. Kũigua atĩrĩirio ũgakinya mũico mũiye ndũgakue ngoro. Ndũgate mwĩhoko menya Jehova nĩaragia. Gũkagĩa na njĩra tũrĩkĩire Isiraeli iria-inĩ itune. Mũrata Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũkagĩa njĩra. Mũrata Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũkagĩa njĩra. Mwagithĩ nĩ Naomi Nyambura. Asante sana Naomi. Mwalimu kũrĩa mwana wa Embu. Ngai nĩokaga. Waithĩra Nyambura Ngai nĩokaga. We ũmenetwo Kanyararo. We wagĩirwo kĩene. We mathĩna magũtindĩkĩte mĩrimũ gũtindĩka. We ũrũmagĩrĩrwo nĩ marĩtwa ma kwanyu. Menya Ngai nĩokaga. Ngai nĩokaga. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanamererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe ngoragwo nyitanĩte. Kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11 hour. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanamererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe ngoragwo nyitanĩte. Kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11 hour. 11 hour. Oh, 11 hour. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11 hour. Nĩgũkũrathima. 11 hour. Nĩguo mũthia waku. 11 hour. Ngai nĩareka rĩngĩ. 11 hour. 11 hour. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11 hour. Nĩgũkũrathima. 11 hour. Nĩguo mũthia waku. 11 hour. Ngai nĩareka rĩngĩ. Na hinya wakuhingũrana ona kũmũhe mwana rĩkia nĩ muni.
no niguo penine rute nawe ndiwagayo hinge onena ukurucio kimuhe Samueli Ngai nĩarĩ na hinya wa kũhingũra ana ona kũmũhe mwana arĩkia nĩ mumi no nĩguo penine rute nawe ndiwagayo hinge onena ũkũrũ ũcio kĩmũhe Samueli 11 hour 11 hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11 hour nĩegũkũrathima 11 hour nĩguo mũthia waku 11 hour Ngai nĩareka rĩngĩ 11 hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11 hour nĩegũkũrathima 11 hour nĩguo mũthia waku 11 hour Ngai nĩareka rĩngĩ. Wow. Hey, umuthi muthikiriria, we are forcing you to get satisfied. Umuthi gutire na sore. No kinya urathimo. Lazima na no kinya uteithike. Hatina shortcut. Lazima ubarikiwe. Ilo kinya urathimo, no kinya uteithike, no kinya wina mukengoro, no kinya ugie na hinya mweru. Nikio tutumirwo guko ni mwathani. Amina. Muthikiriria ne thaa thita cia miaraho. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Ng'othi gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrokire gũtũngwo nĩ kĩeha thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtiganĩirio mĩgũnda-inĩ ya mũcere nĩyo maĩka mwĩrĩ ũcio ũgũtiganĩirio mũtaro-inĩ wa kwerekeria maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere na uma na ndihangio njũru cia mũtwe na ikari marenda borithi matabania ũthuthuria nĩguo kũmenya mwĩrĩ ũcio nĩ wao na oho ningĩ maikie ngono ageri ngero yo toria mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ twokĩra twakora mwĩrĩ ũtetwo thĩinĩ wa itũũra ritũ. Tũtikuga nĩ gũteo no nĩ twakora mwĩrĩ ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamu. Njĩra onayo tangĩenda kũrũthia mwĩrĩ ũcio maita merĩ. Nĩ mũingĩ wa matũũra ma Ng'othi Kandongu Kĩanjogu na matũũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa matanakorwo magĩũkĩra gũthiĩ kanitha kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũragĩtwo na ũgacoka gũikio bakuhĩ na mĩgũnda ya mũcere mwena wa Ng'othi. Amarĩtwa njĩtagwo Ngiri Peterson. Harĩa ũragĩirwo oragĩirwo gatagatĩ ka maeka na kuma harĩa ũragĩirwo nginya harĩa mĩciĩ ĩrĩ mũciĩ ũrĩa ũhakuhĩ mũno ũkĩndũ kilomita 1 nĩ ũndũ gũkũ nĩ mĩgũnda ya mĩcere, gũkũ nĩ kũrĩa tũrĩmaga mĩcere, koguo ũgakora atetwo gatagatĩ ka mĩgũnda ya mĩcere. Mũingĩ ũtongoretio nĩ karani wa Mũcaba Peterson Ngiri o vamwe na Patrick Kariuki nĩ ugĩte ũtirĩ wona mũndũ oragĩtwo ũrĩa kũragĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ito Patrick Kariuki ndĩ mũikari wa Ng'othi unit ya mũcere na twagire gũthiĩ kanitha tondũ tũkorirwo kĩmao kĩnene mũno rũcinĩ ndĩkũigua atĩ he mũndũ oragĩirwo gatagatĩ ka mĩgũnda itũ ya mĩcere na oka atĩ gũkũ ũguo tũtirĩ tũramenya nginya ihinda rĩrĩ kinyĩte. Tũtima tũhote kũigua atakorwo nĩ kiugire mbu tondũ nĩ kũraihu mũno na mĩciĩ tondũ oragĩirwo gatagatĩ ka maeka gũkũ tũrĩma mũcere nĩ kũnene mũno, nĩ kũraihu mũno na mĩciĩ tingĩhota kũigua atakorwo nĩ akaire. Njĩtagwo Karani wa Mũcaba na tũtinahota gũthiĩ korwo tũthiĩte kanitha tondũ nĩ tũiguire hena mũndũ ũragĩirwo bũrũri kũrĩa tũrĩmagĩra mũcere na nĩkĩo nĩ tũkire tondũ ona no akorwo mũndũ waku
na hĩndĩ ĩyo no ũkĩthire gũkĩgoca mwathani na mũndũ waku no ũmũsave for the 11th hour. Ni wasifu thĩinĩ wa sub-location ĩno ya Kĩanjogu nĩwe Nyaga Kuonga o hamwe na mbũtũ ya borithi nĩvotire gwĩkinyia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ng'othi mĩgũnda-inĩ ya Mũcere na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũrĩa kĩongo gĩgũtinangĩtio wacoka gũtwarwo thĩinĩ wa mocarĩ ya Kĩrũgũya gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũria ũngĩkorwo kwĩna mũndũ atonete mũndũ wake akorwo akĩvũra riboti. Mũndũ ũyũ ndaramenyekana nĩ wanakũ tondũ kĩongo gĩake nĩ kĩnyarire piu ũguo nĩ mũndũ ataimenyeka. Borithi nĩ bĩndĩ makinya na nĩ wega nĩ ũndũ nĩ marespondi wega. Rĩu in fact no okorwo nĩ maĩkĩmũgarũra tondũ rĩu maĩkĩgarũrĩka no okorwo nĩ ekũmenyeka na might be no akorwo no mũndũ wa itũra rĩrĩ lakini atumũnjui. Ngĩribotera Inooro FM kuma maĩka-inĩ ma mĩgũnda ya Ng'othi thĩinĩ wa ward ĩno ya Mũtithi ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Ĩmwe ingĩ kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ yũrĩtio kwaga kũhũthĩrĩria ũtungata wa ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Na rĩtana rĩkĩtio nĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi mwena wa Mikindani. Marauga andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũũrwo nĩ mĩoyo yao ta ũrĩa Francis Madi aratũmenyithia. Mimi naitwa Nyamai Mathano, mkaji wa Mikindani hapa. Na nimetoka kwangu saa 12:30. Ndio maana nimetia TV wa kitambo nikiwa na umwana mbabu. Yes, hajua mwezi wa 7 ndio wazee wanakufa. Ni umwe wa ikari ya Mikindani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Jomvu kaunti-inĩ ya Mombatha na ũrĩa wĩkinyĩtie gwetha ũtungata wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũtabanĩtio nĩ thibitarĩ ĩmwe ya Miceni. Nimeona matibabu si mbaya sababu nimepimwa kila kitu nikaambiwa kiumwi kwanza, wakapata kitovu ya mkojo ndio sijui na nini, wakaniandikia madawa. Wajua mzee sio kwa mzee umri huu ni wakati wa kupata matibabu haraka sababu usipoharakisha waenda. Endekithia mũbango ũyũ makiuga matabanĩtie mũbango ũyũ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ kũremererwo nĩ gwetha ũtungata wa ũrigiti nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko. Njĩtagwo Sister Veronica Wanjirũ. Andũ nĩ mokĩte nĩ ũndũ wa kwenda matibabu tondũ nĩ tũronete the community nĩ ĩracaba na mĩrimũ mĩingĩ na nĩ ũndũ wa hihi thĩna wa kwaga mbeca. Tũrona nĩ wega tũhote kũmarehera huduma. Community nĩ ĩracaba na mĩrimũ mĩingĩ na muno mũrimũ wa hypertension, diabetes na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũgathiaga thibitarĩ nĩguo kamenya mathĩna marĩa ũragerera harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Anne wa Kamau. No njũrie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ona andũ arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo maũndũ maingĩ ta pressure kana sukari. Andũ aingĩ matikorwo makĩmenya menacio, no ũngĩũka thibitarĩ ũke gwĩkwo screening nĩ ũkũhota kwĩrwo kana wĩnayo kana ndũrĩ, na angĩkorwo wĩna pressure kana sukari ũkahota gũteithĩrĩrio. Mĩrimũ ya magego nayo ĩkuo mĩingĩ na thikũ ici to gũkũrwo magego, nĩ kũrĩ gũthingwo magego, nĩ kũrĩ kuongererwo gũthondekwo nginya mĩri ya magego kũrĩa angĩkorwo ĩthũkĩte nĩguo ndũgakũrwo igego. Marauga hena ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wahũthĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ. Ũgwati ũrĩa andũ makoragwo naguo ũkĩhũthĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ mũno ta andũ a sukari na pressure. Sukari no ũhaice mũno na ũhote wa gũkorwo wa gũtũma ũtekũhota kwĩigua. Pressure no ĩngĩhaica mũno na ndũrathiĩ thibitarĩ no ũhote gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo stroke, rĩngĩ no ũgĩe na stroke tondũ nĩ haicire mũno. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thathitera ĩtukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ukai tugoce na tũthathaiye Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
Ngai witũ nĩ ekĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nitumugoshe na tumuthathaie. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro. Mushi watu ginotana. Tuangalia na gutherereka muserere. Inoro ene Inoro. Mushi wa thori Inoro ndo tuangia tuyo. Uringeria na kuyoria eno kwa Inoro. Inoro ene Inoro. Mushi wa thori Inoro ndo tuangia tuyo. Shua na gukera no kwa Inoro. Inoro ene Inoro. Mushi wa thori Inoro ndo tuangia tuyo. Urashuria na kigoco iruri-ine. Inoro ene Inoro. Mushi wa thori Inoro ndo tuangia tuyo. Yeni masa muciĩ wa Inoro ndutuhagia tuhio na riu ndirenda gukwira muthikiriria miaka 23 ti thikũ 2 warahukaga ugatinda ugathikiriria na ukarara ukiereria andu na matinogeniwe na matinogio niwe ti thikũ 2 icio miaka 23 ukimenya ti thikũ 2 uguo niguo session ya Inoro FM tukoretwo tugika kwa ihinda ria miaka 23 riu kugerera tabarĩra-inĩ citũ ngũrani tukoretwo tugikuhutia ngoro ona meciria na njira ya gukuhigia gugucanjamũra ona gugwika ona gukwegeka ugaikara we mukenu tukoretwo twi muruna waku hakuhi miaka iyo yothe na nikio utwitaga sesheni hakuhi nawe ona weriria kiondo gitu kina kindu ona kio no tuguikagiria kindu ni undu kugerera maundu maria mothe tukoretwo tugika guku Inoro tugakuhigia tugucanjamũra ugacemania na memereki aria wendete magoka magagucanjamũra magagukenia magagwegeka ngoro yaku igikara injangamuku ugakorwo guku muturire-ini waku hindi iria waritoha wahingũrĩra Inoro nama ugakorwo maundu maria megukuritoheire ni manyiha na ni mahutha nikio turakwira Inoro FM at 23 turenda kuga ati ni happy birthday Inoro FM na tondu twina team Praise and Worship most talented tuko hapa most talented andu aria njui mainaga thikainaina hau ha most ri ni most hau ha most ri na hahinyagiriria tondu riri it is according to me but we appreciate kuri munabii ugire atiriri tarora Jehova no ni munabii waku wama kiro atiriri pole ndina gukatisha na uru Simon ni ndanyita akirwa hi eldo kuri na aigana akimegana mugwanja matari methahia matari mainamirira riu ri mihianano no niguga nigugatha Ngai tondu this very moment guku turehaga aria most oh yes na opinion cia nyuri cia riri ni njaga ndinda igwa John yekete mediation ringi opinion cia nyuri cia riri umuthi na niguo ya gasaidi ciothe gutire njuru niguo ya gasaidi ni horocio turakungwira wiki na turakungwira birthday ya Inoro tondu riza ina miaka 20 ni hinde kana karia kari karia Inoro ri mwana uria waciarirwo rika ria Inoro tambugua ri uria watengereire hanini kidogo ena mwana rika ria Inoro ri na mwana ona mbugua na ringi ni kuhika rirahika ona mbugua ringi ni ku graduate riragraduate ona mbugua ri ona mbugua ngia ndungimenya kwaja ungithikorana na guku ringi gicagi-ini ugucamania ringi tumuru tuhana mbugua samania na jarumi ino oga kana kararu hana ya mbugua ino iyo kwa ni mbugua uri uguo ti undu muhuthu by the way 23 years ni arugire na ringi ni arugire. By the way, akikorwo we age mate na Inoro, feel appreciated, feel loved, and a happy birthday as we celebrate Inoro FM at 23.
Happy birthday, Noro. Happy birthday. The best radio station. Inoro ni station yako ya maisha. Era shina mo. Inoro ni station yako ya maisha. Igoro no era shina mo. Kurudo John yaranjira. Anjira wana lile hanini. Wapatie kio. Okay. Twende. Happy birthday, Noro FM. The biggest. The best. Inoro ni station yako ya maisha. Igoro no era shina mo. Inoro ni station yako ya maisha. Igoro no era shina mo. Inoro ni station yako ya maisha. Igoro no era shina mo. Inoro Inoro ni station yako ya maisha. Igoro no era shina mo. Inoro ni station yako ya maisha. Igoro no era shina mo. Inoro Inoro FM. Mbugu arakwira atiriri. Aya mbugu atwire 1 2 3. Inoro FM. Mugene motare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Inoro FM. Mugene motare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Noro FM. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Noro FM. Happy birthday to you. And to all July babies, we wish you a happy birthday as you celebrate this birthday together with Inoro FM. Feel appreciated, feel loved, and feel amazing because you are all amazing souls. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, July babies. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, July babies. Happy birthday to you. To Natalie Wanjiro and Natasha Wangoi and all other July babies. Wote tunawatakia kila raheli wakati huu wa kusherekea kuzaliwa kwenyu. Yes. Happy Mlazimwe. Mlazimwe. Muongeswa. Na mtule. Mupanulwe. Mpanuliwe. Mtule. Mtule tena na tena. Happy birthday. Mbona niwe tagia? Etagwo
rũkũngũ-inĩ akamatwa thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa thamaki. Atũire kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki, akĩhithũria hitho mũthamaki akĩenda kũragwo. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa thamaki. Rĩarĩ na thũ ĩmwe rĩtwa rĩayo nĩ Hamani, yarĩ ndĩe mũno hakuhĩ ta mũthamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa thamaki. Thamaki, thamaki. Hĩndĩ mũcio Hamani akĩenda kũragithia ũndũ ũcio Moridekai, Ngai nake akĩmũhonokia. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa thamaki. Hamani nĩ akĩte handũ gwake akamũitĩre, Ngai akĩgarũrania Hamani agĩitĩrwo ho. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa thamaki. Wonire ndũkadiga, no gĩcũkũ kiuga ndũkadirika, ona ndũthe mangĩtuĩka nĩ maheni, wendũana mũndũ ndũhenanagia.
ndikĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe kwĩhĩndĩ ndanona ta wandigire ona ndanaigua kayo ta nyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njiguirwo nĩ wendo kũrĩ wa tũhũ no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie gĩtũmi kĩa nyende kũna mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe andũ a Karatu nĩ ndamuona karibuni sana mũtongoretio nĩ Gathama wa Kuria ona andũ mwena wa Kamba nĩ ndamuona mũtongoretio nĩ VDJ karibu sana akĩrĩguo no ngũgweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũngirie maithori baba ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe Ngai ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũthengerie gĩconoko ũkana rua ũngirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa baba ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũthengerie gĩconoko ũkana rua ũngirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa Ngai ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe ũtũra
kagera na kwareka gukioga turingaringa kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo utumaga mbura yure ikagunya theno yothe kimbo giothe Murungu gigakugosha utumaga nyeki ikure irio ni nyamo ugakuririo irio ireagwo ni andu aku kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Shesheni hakuwe nawe Bushi watu binotana muthenya waheire riua riaragire andu aku theri utuko mweri ukigayania na njata maria maria manene makigeire na undu waku ukimathano kemaigira mihaka kuma irathiro ria riua ukinya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Shesheni hakuwe nawe Bushi watu binotana muthenya waheire riua riaragire andu aku theri utuko mweri ukigayania na njata maria maria manene makigeire na undu waku ukimathano kemaigira mihaka kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai ni kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo kuma irathiro ria riua onginya ithoero riario ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. MC Magi Ayub Kamau KDR 816 Q Masako. God bless you so much. Wekereire aria maraimagara Inora wajotha fugeithika sana. MC Magi atasalimika sana githua kaina waka macharia dereva mugo ekore mwana wakajira wasubukie. God bless you. Munene wa Ayahudi wetagwo Nikodemu yathire kwĩ Jesu tuko akĩmwĩra Rabi maũndũ marĩa wekaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ waumĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu itũ nĩ ahotanĩte. Twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie twahunjie injiri tũtarĩ na guoya. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga Jesu itũ nĩ ahotanĩte. Twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie
twahunjia injiri tutari na guoya. Well, good morning. Muno ni mundu witwa Mwangi Dason. Arauga mugeithike muno. Mwira ni good afternoon ikinyire. Ni good afternoon. Mary Cyrus. Arauga murauma moto fire. Tugoce twi hamwe rucini ruru ni arauga. Murauma wa blue. Arauga murauma wa blue. Rada Shika. Liz Mambo. Taigua. Urithi mutheru Jesu ni acirithio ni afarisai na thuri na ndikimarua othe mamurigiceirie mamutegete akĩaria Jesu akĩmahota no thingu na ũhoro wa ma. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Ũmũthĩ ti Nikodemu ũraria na Mwathani, nĩ mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu ciarwo rĩngĩ ũgarũrũke ũgĩe na mwĩrĩ mwerũ nĩgetha ũkagaĩrwo ũthamaki wa igũrũ. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Inyuĩ mũrirĩirie muoyo taiguai mũgambo oro mũrũmie na mũnyihie mwathĩke. Ngai witũ nĩaregaga gwĩtĩkia atĩ wega wake itagĩrĩria ngoro iria horeri. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Hallelujah. Neguo baba. Niĩ ingĩkiuga tiario na rĩa baba no tũgarĩthĩrie rĩtwa rĩu rĩa Jehova. We nĩoĩ kũhonokania ona gũtũria nĩoĩ na ndagarũrũkaga ta mũrũ wa Adamu. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Mũnene wa Ayahudi wetagwo Nikodemu nĩathire kwĩ Jesu tuko akĩmwĩra Rabii, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ waumĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya. Campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie twahunjia injiri tũtarĩ na guoya.
to be noted. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Moyo kimodo ni murume na neguo moyo kimodo no agaconoka no uria wothe okanga murugu gutire ndakoima kanwa-inĩ ka Ngai tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Matiraigua magekora nĩ manyarirĩkire mũno no magũkaĩra we Ngai ũkamaigua ti-itherũ nĩ harĩ ũndũ ũhĩ tũtoĩ tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Shesheni hakuhe nawe. Wanaria andũ aya magatwa matiraigua magekora nĩ manyarirũkire mũno no magũkaĩra we Ngai ũkamaigua ti-itherũ nĩ harĩ ũndũ ũhĩ tũtoĩ tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Kareketwo wĩkire mamũgĩkiraki nĩkĩtwa gwĩkire kĩrora na kũngĩ ĩtĩkĩra kũhũgũra ũthiũ waku ndũgakire ũguo ciana ikĩnyarirĩka tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Kareketwo gwĩkire mamũgĩkiraki nĩkĩtwa gwĩkire kĩrora na kũngĩ ĩtĩkĩra tukũhũgũra ũthiũ waku ndũgakire ũguo ciana ikĩnyarirĩka tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Kareketwo gwĩkire mamũgĩkiraki nĩkĩtwa gwĩkire kĩrora na kũngĩ ĩtĩkĩra kũhũgũra ũthiũ waku ndũgakire ũguo ciana ikĩnyarirĩka
tũtũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana ni tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tarĩkĩ twagwĩkire thayũ gĩkira ki nĩkĩ twagwĩkire ũkĩrora na kũngĩ ĩtĩkĩra kũgũra ũthiũ waku ndũgakire ũguo ciana ikĩnyarirĩka karĩkĩ twagwĩkire baba ũgĩkira ni nĩkĩ twagwĩkire ũkĩrora na kũngĩ ndagũthaitha gũre ũthiũ waku ndũgakire ũguo ciana ikĩnyarirĩka ni tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana mwathani ndũgatũneane moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana oye tũtitũraga muoyo nĩ tondũ wa witũ kwenda atĩ kana tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ tondũ wa tha cia Ngai mũthuri ũcio wĩinĩte rwĩmbo rũu rĩ etagwo Pastor Sammy Muhea mũthuri wa bata nĩ mũrata wakwa agĩithĩke mũno nĩ ndaigua wega mũthikĩrĩria nĩ thaa thita na ndagĩka 47 twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũharĩrĩirio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge tũgĩcokereria na ndagĩka 5 kana 6 nĩ tũrathiĩ na mbere na praise in worship. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ Gachagua kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩrogo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kũhithũkio mũgũnda-inĩ wa mũcere mwe ya Kĩrĩnyaga ũtinangĩtwo icunjĩ na onjoria thoko-inĩ ya wakulima gũkũ Nairobi gũcakaya kũrengerwo hinya wa thitima nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega nyitanĩra na niĩ baba Wayne Woza wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
muciĩ wa tuginotana. Ni ndagĩka cia kũrekereria mũthikĩrĩria ndirona John C, ndirona Ezekiel arajĩra kũrĩa harĩa Jiro ACK, ona mũgeithania hau Jiro AIPCA, a very great church, mũmageithie sana. Na ndĩna mwana ndĩrenda gũtambũra haha hetagwo Benedict Waweru, ono kĩaracĩa mwaka wa gũciarwo na Inoro. Ucio nĩ mwana wa Josephine wa Technical, ucio nĩ ũtũthondekagĩra mĩtambo gũkũ macini ndĩraigua nĩ cia overpeak rĩrĩa cirarega kũruta wĩra. Ucio uma haha ena mwana wa birthday Inoro. Mwaka ena mwana maraci mambĩrĩirio gũkũ mambĩrĩirio gũkũ endo kũingata to kiuga kaũndũ nĩkĩ rĩgatũ mũndũ ũcio oneke wĩ serious. Just what you mwarutire umete kũgĩũka gũkũ. By the way, Waweru, that reminds me of my dad. Etagwo James Waweru Ashege, na nĩ arutaga wĩra wa fundi, na nĩ arutaga wĩra wa welding bado. Nĩ akoragwo na welding shop harĩa Juja Farm Wĩreri. Mũthuri ũcio ageithĩke mũno. Ũguo ngoragwo hana ndĩ kĩrĩa copyright. Benedict Waweru, happy birthday. Happy birthday son to Josephine. Inoro riokire na magikungwira. Josephine geitheka sana. Salimia baba yangu Peter Moyo, usiane Joan Shi ageitheka sana. Sarah wa USA, God bless you so much. Gaitwa kurathime Juke ona geitheka salimia, anasema salimia hiyo crew. God bless you, God bless you, God bless you. Nenda ikasi atigara ithato ni uria mugucihũthĩra nie niguo ni inyo mukwenda ate nacio ndagĩka cianyu nĩ ithatũ muma na mathaa matatũ uria mutaneka mathaa-inĩ mau matatũ ndiramenya kana nĩ mũkũhota gwĩka. Ona tiga kũiruta atĩ timu-inĩ onawe wĩ timu-inĩ no niĩ ndithia corporate jeterire mwĩtwa roko ũrĩa ũtanageithia ndagĩka-inĩ icio rĩ tũgeci atĩ nĩ ũkũmũgeithia thaa ici. Niĩ ngakĩmũgeithia rũciũ inye no Sunday. Nĩ mwageithio nĩ Joseph Wairia. Nĩ twageithĩka. Mwĩthi Gatũndũ North, ngeithĩria cũcũ witũ etagwo nyina wa Waweru wa Gacege. Nĩ mwageithio mũno nĩ Masidi James araiga hi teacher huwa ninawasikiza sana. Andũ acio me mwena wakwa wa Facebook page geithĩkai mũno. Remember TikTok geithĩkai mũno, my social media platforms ciothe cikoragwo ci Teacher Beatrice. Karibuni sana. God mwarimu also wa music. Mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma music no ahũrĩre thimũ ni 0723 335686. Thank you muno muthikiriria, see you next Sunday same time same place. God bless you. Nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ wĩtwo Jacqueline Nyawĩra. Ũcio nĩ mũtumia wakwa. Aranjĩra nĩ arathimwo mũno. Yes, anasema amebarikiwa sana. Amen. Na nikwendaga kugeithia mũndũ wĩtwo Moses Mũrĩmi wa taxi kũrĩa Kĩrũgũya na bwana Alex Mwai wa Karombo Sacco. Acio nĩ my big brothers. Nĩ harĩ angĩ aingĩ no ndagweta acio tondũ rĩrĩ ona nĩ andũ very special na manarũgama nani kuma ndĩ mũnini mageithĩke mũno na ngai atũrĩa marathimĩte. Ndagĩka yaku nĩ yathira. Twageithia Jackie. Ndagĩka yaku nĩ yathira. Acio tũtambũrĩte tuonane Sunday. Na rĩrĩ no nĩngĩanĩra namba na ihenya. Namba yakwa nĩ 0711 837 462 0711 837 462. Na wĩna rwĩmbo rwakwa. Andũ aya maugaga mawĩra marĩa mekaga. Ũyũ nĩ producer na ũrĩa nĩ mwarimũ. Ndĩmere na niĩ ngoragwo ndĩ realtor. Realtor nĩ mwendia wa mĩgũnda. Na mwendia wa mĩgũnda na mwendia wa nyũmba. Nyendagia kae mũtongu atĩa na no ngoragwo ndĩ surveyor. Ndĩrenda kũrũngĩrwo mĩhaka. Hena namba. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. No ndũngĩterwo ndaciũrege gũthiĩ to nĩ mbeca. Aca ndingĩthiĩ. Ndingĩthiĩ. Ndonongerehwo wega corporate. Nĩ mũrũgamo ũcio ndingĩthiĩ. Tuhe namba ndagĩka yaku nĩ mwetigarĩte tiga gũthiĩ. 07 namba yakwa nĩ 07 na no ndũgamĩrĩire group ĩno na band ũhoro wĩgiĩ kũina anjĩtagwo mohikinĩ na international schools kũrĩa Kamonde atanathiĩ. Bandi ĩno ũngĩenda kũmenyita kana ũtwĩtĩre event yaku na please mũtũhũragĩre tondũ nĩguo gũbatiĩ. 0717 733 984 0717 733
984 jitagwo John Chris wa Weru na ni ndakena muno ni unyitianiri gwa kumuthikiriria. God bless you so much. Na nie leo na hede na hingo cia tene na tene jitagwo Simon Kamonde ni nie nyuma na timu ya Praise and Worship. Leo tukacamania nawe kuma rucio thaa 4 nginya thaa 7 tweco-ini athirikanie na wakarinde nginya hindi igakinya thaa 7 kuma Monday nginya Friday na Sunday tukacamania hana timu ya Praise in Worship. Na rĩu tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na ndĩrona governor